Mushiri fundi wa Nduthi, mwaniki fundi wa Maera, Githua wa Koine, Kimani Manki, Baba Njao, Steven Gamba kuma Kiregero Subukia, na muthuri ogwitwo Michael Jogu wa Kiverigwe. Roiro Dam, thank you very very much. Ne William Kafugi, Gakunyi Kawa Jane, thank you very very much. Asante sana. Na mudo ogwitwo Tito Waitito, Mwalimu Giteru wa Koniara, kwa harakaniara, mudo ogwitwo wa kuharakaniara hokete. Evergreen Brothers mokiro ne Jathi Makani Kapanina Muthoni na Mugo wa Bidani Rohio wa kwa Hoiti Bishop Jenga na Jogo Ishagashiro Kevin Gwandaru Kariuki Mushumbi wakamano wake Renano wake Hara wake Gada na Tony asante sana Mujiristi na Joseph Gathu Sun City wa Matara othe marajira ne mareketie kwarahuka asante sana ne tha thinashara hetoketie wega dagika 13 na mamatha kwa Inoro FM tukaririkanio ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Mbegu cia mbembe cia haraka WH301 kuma kambuni ya Western Seed Company ni cietiragia mirimu ya mbaa ikoraga gatagati-ini ga thikũ 90 nginya 120 na ukagetha ngunia 25 nginya 30 harĩ ĩka ugatara faida makiria. View sasa riu marakurehera ibindi cia guku bururi-ini, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na riu no wihotanire kimanjika kia mbeca kugerera Jipange na View sasa. Kwina kimanjika gia ciringi 50,000 gia kwihotanirwo o muthenya, ciringi 500,000 cia kwihotanirwo o kiumia na kiheo kiria kinene gia ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu ni account number yaku, ucoke wikire ciringi 50 wirorere content na wamukira point 60 na wahota gutuika muhotani. Subscribe maita maingĩ ũtoria kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩuthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩa telefoni BCLB license number 0000276. Bas, reke turore ũrĩa gũgũtinda kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Na to bũrũri wa Kenya nĩ kũrĩa ũkoragwo nĩgetha ũkamenya ona nĩkĩ ũgwĩka nĩkĩ ũkũhanda ũkuma wĩharĩrĩirie atĩa. Kũrĩa gwitũ nĩ kwĩrĩgĩte kura kabura na rĩu nĩtakambĩtie kana nĩtakambĩte gũcenia oro hanini. Urathi wa rĩera ukireherwo ni Inoro FM. Umuthi ni muthenya wa keri tariki 14 mweri wa 10 na umuthi urugari wa rĩera ni ukwambatĩra nginya 26 uricoka ugwe nginya 14 kundu kuingi ni gutanyitwo gukorwo kuri na riũa. Guku ni muciĩ munene wa Nairobi, Kenya, Kiambu, Orodo mwena wa Kajiado, uguo niguo gukorwo guikarite. Ugithi Nyandarua County, urugari wa rĩera haruruke nginya 25, uricoka uthie the piu nginya 11 degrees Celsius, mwena wa Nyeri 25 na kugwa nginya 13 degrees Celsius, na nikuri kundu ta mienere ya Mount Narumoro na kuria kungi igukorwo kiharuruka nginya 9-10 degrees Celsius, miena ya Embu na kuria kungi 26 na kugwa nginya 13 degrees Celsius. Noguo niguo gũtinda muthikiriria agia na muthenya mwega. Rĩerekana yure Inoro FM tũrĩ o mbere. Ũyũ nĩ mũkana kũrĩ arĩmi. Kũrĩ na ndawa cia ũrĩmi itakinyanĩirie ikĩro thoko-inĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ na iria ingĩthũkia magetha maku, tĩri ona kũiga ũgima waku wa mwĩrĩ ũgwati-inĩ. Ndũkahenio nĩ mathogora ma thĩ. Ririkana thogora wa thĩ wa ndawa cia ũrĩmi no ũgũtwarĩrĩrie hathara-inĩ nene. Rĩrĩa rĩothe ũragũra ndawa cia kũrĩma, tigĩrĩra atĩ nĩ wathoma na mbere yandĩkĩtwo kuma kwa rũhonge rwa Pest Control and Products Board nĩyo PCPB na ũcigũre kuma Grovet-inĩ ĩrĩa hĩtũkie. Nĩ ũhũthũ mũno makĩria amu namba ĩyo no ũhote kũmĩkũrana wega kugerera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cia PCPB. Wacagũra ndawa njega ũkũgitĩra magetha maku, ũgĩe na magetha mega na ũgitĩre rũciũ rwaku. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ AAK Grow/CropLife Kenya ũnyitanĩri-inĩ na PCPB. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0710447777 kana ũcerere www.aakgrow.com.
nĩ ngatho mũthikĩrĩria, reke rĩu twambe tũthiĩ moja kwa moja nginya kũrĩa maũndũ-inĩ megiĩ gũkorwo tũgĩbanga na njĩra njega, na twathiĩ rĩu bengi-inĩ ya Equity Bank. Twauga ũngĩenda gũkorwo ũkĩhingũra account yaku we wĩ mũndũ kĩũmbe, mweke ũcio wĩnaguo na wĩ mũhe. To ũguo tu mũthikĩrĩria, ũngĩenda gũkorwo atĩ nĩũrenda gũkorwo ũgĩikara wega maũndũ-inĩ maku ma biashara, kana mũndũ kĩũmbe wĩ mũrũmbũiye, nĩ kwenda gũtũma mbeca for free wĩna Equity, gũtũmĩra arata aku mbeca na andũ a nyũmba yaku nĩ free, nĩ *247#. nĩ kwenda ngombo cia kwandandũra biashara yaku, kũgũra ngari kana kũhũthĩra mbeca ici *247*6#, na no ũhũthĩre Equity mobile app, Equitel line, na ningĩ no ũcerere Equity branch ĩrĩ hakuhĩ nawe. Nĩ ũkwenda till number Equity till for free, wamũkĩre marĩhi ũtekũrĩhio commission oro na hanini. Aria na Equity wamũkĩre nginya motaro megiĩ biashara. Mũkoragwo thĩinĩ wa chama kana mũkoragwo thĩinĩ wa grupu, na tũkoragwo na Equity pamoja banking, nĩ kũhonokia mbeca na gũkũra twĩ hamwe nawe, mũtumia kana atumia na mbeũ njĩthĩ. Karibuni Equity, na tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ motungata kũrĩ a customers aitũ. Tũrakũririkania atĩ Equity nĩ heanaga motungata mega, na no tũhote gũkorwo tũgĩgũcokeria maũndũ marĩa ũrenda haraka. No twandĩkĩre ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra WhatsApp, no ũthiĩ kũrĩa kwa Equity mobile app, ningĩ no ũhũre namba ĩno 0763000000. Equity, you are listening, caring partner. Ũyũ nĩ mũkana kũrĩ arĩmi, kũrĩ na ndawa cia ũrĩmi itakinyanĩire ikĩro thoko-inĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ, na iria ingĩthũkia magetha maku, ithũkie tĩri na cige ũgima waku wa mwĩrĩ ũgwati-inĩ. Ndũkahenio nĩ mathogora ma thĩ. Ririkana thogora wa thĩ wa ndawa cia ũrĩmi no gũtwarĩrĩria hathara nene. Rĩrĩa rĩothe ũragũra ndawa cia kũrĩma, tigĩrĩra nĩ wathoma namba ĩrĩa yandĩkĩtwo ya kuma rũhonge rwa Pest Control and Products Board PCPB. No ũcigũre kuma Grovet-inĩ ĩrĩa hĩtũkie. Nĩ ũhũthũ makĩria mu namba ĩyo no ũhote kũmĩhũthĩra na kũmĩkũrana wega kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria cia PCPB. Wacagũra ndawa njega, ũkagitĩra magetha maku, ũkagĩa na magetha mega, na ũkagitĩra rũciũ rwaku. Regana na ndawa cia maigĩrĩra cia ũrĩmi. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ AA Kenya-Grow/CropLife Kenya, ũnyitanĩrĩre na PCPB. Ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0710447777, kana ũcerere website itũ nĩyo www.aakgrow.com. Ũguo nĩguo kũrĩ ngũthomere kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Na we wahingũra Biblia yaku, tũgũthoma ibuku rĩa Kũherethu 3 mũhari wa mbere. Kũherethu 3 mũhari wa mbere ĩkuuga ũũ: atĩrĩrĩ, kĩndũ o gĩothe kĩrĩ na ihinda rĩakĩo, ona ũndũ o wothe ũrĩa ũrĩ gũkũ thĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Njokere rĩngĩ, atĩrĩrĩ, kĩndũ o gĩothe kĩrĩ na ihinda rĩakĩo. Njokere rĩngĩ, atĩrĩrĩ, kĩndũ o gĩothe kĩrĩ na ihinda rĩakĩo, ona ũndũ o wothe ũrĩa ũrĩ gũkũ thĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Kũherethu 3 mũhari wa mbere wathoma nĩ ũkũigua kiugo kĩu. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega biũ o ta ũrĩa nyendete. Wa, oneno yakwa nĩ njega biũ. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare. We warĩkia mĩhang'o yaku rĩ, ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Ĩni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Ucoke ũhũre *459*3#. Ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda, na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Kagemi, Kawangware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwetu, Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro, shesheni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Andũ
andu aria marutaga wira wa gukua andu rucine matereba ma matatu hari muthuri wetagwo Muturi wa Supermetro. Ndumiriri yaku ni yaingira moja kwa moja. Jalas wa 44 Company, ndumiriri ni yaginyira Washiko wa Starbucks. Ni dona ndumiriri yaku vice chairman wa Union, asante sana. Julius wa KBC 843 N Julius, asante sana. Na dereva wetagwo Mose wa KBK 437C Moses ni areketie kwara karushine tuthie tukarute wira na ndorere matwarithagia taxi na indo ta icio cia gukua andu kuri andu makoragwo na boda boda mokiraga gutwara ciana thukuru, gutwara andu mawira-ini, kuguthukia andu mathibitari-ini, kuthie kuona andu mena ma appointment. Tumacokerie ngatho ni tondu wa wira mwega marutaga, na nikio turakuririkania o ringi Wigo iri ho nigetha itigirire ati ni wahota gukorwo kiumira wega utari na mathina maingi, na Wigo irakuhe mweke uyu wa gukorwo gitwarwo haria uraguthuka na ihenya, kana ni mwana uratwarwo thibitari, kana ni atia muthikiriria. Download Wigo kura kwa Google Play Store orodu mwana kwa App Store, uhote gukorwo giteithika. Ni ikinya ria mbere. Ikinya ria keri muthikiriria no wandike kiugo Wigo tume kuri 20425. Iyo ni namba ya Wigo, uhote gukorwo wikarite wega. Ene wiguite cia View Sasa. View Sasa makurehagera ifidi cia guku bururi-ini, na ni ifidi cia mathekania, blockbusters na telenovela na ruthiumi rwaku. No riu no wihotanire kimanjika kia besha kugerera Jipange na View Sasa, na kwina kimanjika gia ciringi 50,000 cia kwihotanirwo o muthenya, ciringi 500,000 na kiheo kiria kinene gia ciringi milioni 2. Subscribe kwa View Sasa oro riu kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu niyo account number yaku. Ucoke wikire ciringi 50 wirorere content na wamukire point 60 na wahota gutuika muhotani. Oro ragura maita maingi noguo mieke yaku irathi na mbere na gukorwo ri maingi. Ugura maita maingi, ugura maita maingi, ugura maita maingi. Nenjetikirine ga telefone BCLB license number 0000276. Uhote gukorwo wi mundu wikaire wega na ni thinacara hitukitie ndagika 24. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witu imwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cia ukinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina Mungu. Bas, nindashokereria na ndaigira kuria kwa Equity Bank. Na twaria horo wigie mundu gukorwo agibanga. Ni ukwenda kuhingura account ya mundu kiumbe kana biashara yaku. Gutiri marehi muthikiriria, gutiri monthly charges kana minimum operating balance *247#. No wende gutumira mundu besha utekurihio ki ona kiani gutuma bia ni free na Equity, gutuma besha maundu makorwo mari mega. No wende gukorwo kiongererwo gobo kwadadura biashara yaku, kugura ngari ya biashara kana yaku ya mundu kiumbe *247*6# muthikiriria. Huthira Equity mobile app, huthira Equity line kana usherere Equity branch one gobo ici. Ni kwenda kuamukira ni kwenda gukorwo kiamukira marehi utekurihio maundu ma commission. Ni kufatara till number ya kuamukira marehi. Ukoragwo thiini wa chama, wi mwanake kana muri thiini wa gikundi gia tumia. Tukiaria ciegi motungata, Equity ni kuretwo igitira motungata mega, tugaguthikiriria, tugagucokeria haraka muno, na to uguo tu tukaraniria nawe kwitukira WhatsApp Equity mobile app orodu na namba itu ya 0763000000. Na tugethi na mbere na kurobuya customers aito tugakwira Equity nethikagiriria nega kurobuya. Equity, you are listening caring partner. Na nigeta uguo tu muthikiriria, reke twambe twaririe mundu ogwitwo murimi. Murimi ni we ni mukana kuri arimi kuhuthira dawa itakinyanire ikiro ira thiini wa thoko itu ya guku bururi-ini. Ni amu no iguthukangirie magetha, ithukangie tiri, ona iguthukirie ugima waku wa mwiri. Ndukahairwo ni mathogora mathi, ririkana thogora mathi wa dawa cia urimi no igutwaririria hathara-ini nene. Riria riothe uragura dawa cia kurima, tigirira ni wathoma na namba iria ciandikitwo kuma ruhonge-ini rwa Pest Control and Products Board PCPB, no cigure kuma Grovet-ini ria hitukie. Ni huthu makiria mu namba iyo no uhote kumikurana wega kugerera nenda-ini cia ukinyaniria cia PCPB. Wacagura dawa njega ukagitira magetha maku, ukagia na magetha mega, no ukagitira rucio rwaku. Regana na dawa cia maigirira cia urimi. Numiriri no irarehwo ni
P ni andu megwitwo aak-grow/croplife Kenya marigwataniro na PCPB ni undu wa horo makiria 0710447777 kana share www.aakgrow.com uhote gukorwo wikaire wega noguo tungenda muthikiriria uhote gukorwo ugitwariria rucini no kirumbuia mugunda waku. Kambuni ya Western Seed Company aria nio endia ehokeku wa mbegu cia gikiro kia iguru cia bebe na iria ikuheaga magetha maingi riu ni marakwenderia mbegu cia Haraka WH101 na Haraka WH301 na ironekana Agrovet-ini ciothe guku bururi-ini. Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa niturakurehera mugithi munene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa hana gucemania na gutungana na kimajika kia besha farifari kuma shiringi 50,000 shiringi 500,000 na kimajika kiria kinene ya shiringi milioni 2 mugithi ukahorosha vikwambiriria Jumatano ya tariki 15 oginyagia Jumamothi ya tariki 19 mweri uyu. Tariki 15 mugithi ukahorosha viaria flyover tuthie Jafine, Engineer, Mawingu, Miharati, Wajohi, turekereria Ol Kalau. Naguo tariki 16 tukambiriria Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wajiku, Kanga, Muthengera, Karadi, Tadare, Kinaba, Sipili, Olmoran, Rumuruti, turekereria Ol Jabet. Naguo tariki 17 tukambiriria Mairoinya, gwa Kungu, Daragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, na Rumoro, na Nyukie, Chaka, turekereria Muiga. Tariki 18 tukambiriria Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kiruguya, Kutus, Kagio, Guruvani, Makutano, turekereria Nairobi. Ni ugacanjamurwo na nyimbo mwaki ni Tony Young na Joyce wa Mama. Ningi ni ugacemania na memereki Inoro FM Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Karwimbo Mukurino, Mwalimu Mushwe, Jonato Gikonyore na Kimiti wa Gitau. Ni ukeyumiria mwago-ini uyu wa Jipange na Viusasa. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Tere igoro no igashina muhu. Nä thinashara hetũkĩtie ndagĩka 29 mũrĩmi nĩ ũmenyete atĩ ũyũ nĩ mũkana ndĩrenda gũkũririkania rũcinĩ kũrĩ na ndawa cia ũrĩmi itakinyanĩire ikĩro na irĩ thoko-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ iria ingĩthũkia magetha ithũkangie tĩri na kũiga ũgima wa mwĩrĩ waku ũgwati-inĩ ndũkahenio nĩ mathogora ma thĩ. Ririkana thogora wa thĩ wa ndawa cia ũrĩmi no ũgũtwarĩrĩria hathara-inĩ. Rĩrĩa rĩothe ũragũra ndawa cia kũrĩma tigĩrĩra nĩ wathoma namba iria ciandĩkĩtwo kuma rũhonge-inĩ rwa Pest Control and Products Board PCPB no cigũre kuma Agrovet-inĩ ĩrĩa hĩtũkie. Nĩ ũhũthũ makĩria mu namba ĩyo no ũhote kũmĩkũrana wega kũgerana nĩcio kinyanĩria cia PCPB. Wacagũra ndawa njega ũkagitĩra magetha maku ũkagĩa na magetha mega na ũkagitĩra rũciũ rwaku. Aregana na ndawa cia maigĩrĩra cia ũrĩmi. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ PCPB aak-grow/croplife Kenya marigwatano na PCPB nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nĩ 0710447777 kana ũcere www.aakgrow.com. Mũndũ wothe ũrutaga wĩra endaga kũruta wĩra ũrĩ na umithio na nĩkĩo kũrĩ bengi ĩmwe gwĩciragia mũrata waku ũtwaranaga hamwe nawe ikinya gwa ikinya. Mũrata ũyũ etagwo Equity Bank. Kũhingũra bengi kana kũhingũra akaunti yaku ya mũndũ kĩũmbe ya biacara karibu Equity. Ũngĩenda gũtũma mbeca for free gũtũmĩra arata gũtũmĩra andũ a nyũmba kũrĩa kwa Equity ni free ũkĩhũthĩra Equity mobile app kana ũhinye *247#. Ũngĩenda ngombo nĩ njĩra hũthũ mũno *247*6# na no ũhũthĩre Equity mobile app kana Equity line kana ũcerere branch. Ningĩ ũngĩenda till number Equity till for free nĩ kũrĩa kwa Equity Bank. Ũngĩenda gũtarwo maũndũ megiĩ ũrĩa ũngĩandandũra biacara yaku nĩ kũrĩa kwa Equity. Ũkũria biacara yaku tũcerere mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩthĩ-inĩ wa chama Equity Pamoja Banking honokiai mbeca na mũkũre na mũkũrie mbeca cianyu. Atumia oro rũmwe na mbeũ njĩthĩ karibuni Equity. Nĩ twĩrĩ na maũndũ mamũrũmbũĩtie tũkĩaria ciĩgiĩ motungata nĩ kũhĩtũkĩra WhatsApp Equity mobile app na namba citũ 0763000000 na tũgakũririkania Equity, your listening caring partner. Nĩ thaa ĩmwe itigarĩtie ndagĩka 29. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro Maya nĩ mamwe ma marĩa
maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Coop Bank Assurance. Ikihanda wega thaa imwe rucini thibitari nene ya KU kwambĩrĩria ũrigitani wa kansa kũhetũkĩra ũtaramu wa kĩrĩu. Atongoria kĩrĩ ni mwena wa Nyandarua gũthingata ateti metheme kũmenithania mũingĩ na gĩthagathaga kũgũmĩra bũrũri wa Madagascar thutha wa president wao Rajoelina gwethara kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya Gen Z. Macio na mangĩ maingĩ nona cihanda wega thaa imwe rucini. Macio nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itu ya mohoro wareherwo ni Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Wabata irema nyone ũthiũ waku na kũrĩa kũrĩ kũngĩgũcaria arĩria ngoro ĩno yakwa nĩ kwĩrireirie we ũnokia werũ-inĩ ũyũ rĩ gĩkuũ nĩ ũĩ ndiũĩ Ngai ingĩ nowe ngocaga mũthamaki Gore no ya kwa kĩhurũko nĩũgũ kwĩhoka ota mwana ndwĩke rũkenge moko-inĩ maku njokia wendo-inĩ cio witũ wa kĩambĩrĩria iria ndakwendaga ota mwana we Ngai gũthangania ũigire nĩ ũkandua matigari ona kũrĩ gĩko na magigi ona thĩa ĩna mĩothi kwagĩre wĩhokeku ũigire ndũkeagĩra mũkwĩhoki tereria Ridia na mawera madagoni muonokia Ninera dhutio yo wa irio cia ngoma nikirumi Wabiana roho kari Etagwo mũhunjia Paul Mwai, Evangelist Paul Mwai, na rĩu nĩ rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ngũkwĩhoka. Wĩhoke Ngai, tigana maũndũ maingĩ, ona he rwĩmbo tũinaga kũrĩa gwitũ atĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Karibu sana Mũhĩa wa Maina. Asante sana rũcinĩ rwega Jeff. Na ndĩkĩrĩ thayũ. Karibu sana, na nĩ ndĩ thayũ, gwitũ nĩ kwega Kiambu. Gũtirĩ kũndũ ndona kwĩna problem. Right. Otiga njohi redio mũno matũra ma gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Njohi nĩ ranyua mũno Kawa Ngware, Kangemi na kũrĩa kũngĩ guothe. Ndĩroragire ira njĩtĩtwo na haha Kangemi nĩ mũtumia fulani. Akanjĩra makomborithia andũ nyũmba cia gũikara magĩcitua bar. Rĩu njohi nĩ redio na njĩra nene mũno mũthuri ti Mũhĩa wa Maina. Kwanja to waini rĩ. Ndĩrĩga harĩa 44. Mutarada wothe na nĩ 44 ũrĩa gũikaragwo mutarada wothe wana gũkũ mbere rĩ na mũthenya thaa ithano thaa thita rĩ tũcohi tũu nĩ tũnyuagwo na njĩra nene mũno na ndiũĩ nĩkĩ kwaga regulation tũnyuagwo mũthenya mathaa marĩa matarĩ ma wĩra wakora andũ hau Saturday ngĩthiĩ church rĩ ndagereire uma harĩa raini wambatĩre njĩra ya kũndũ gũgwĩtwo rĩrĩ nona mũrĩmo wa hĩndĩ wambate ũguo kũrĩa kwa Njũnyaga wambate ũguo handũ ha ũthi na raini rĩ ũingĩre gacĩra nĩgetha ũthiĩ ũkaumĩre wambate na ngegũ ũthiĩ ũingĩre ũguo nĩgetha tũkekoina ngegũ senior chief nĩgetha umĩre na kũrĩa na harĩa Nazarethi na hau rĩ ndũgũkinya Nazarethi na kũkĩanda my friend rũcinĩ nyamũ andũ mendagĩrio njohi rũcinĩ tene tondũ ngari no rĩmwe nĩ koragwo hana ya DCI mame nĩ ũru niĩ nĩ njiguagĩra andũ anake itũtha mũno kaĩ Ngai matangĩ maiguĩra thama
tondu riu igi mwendia ni arendia na ni wira wa administration na athuri itura gukihitana nayo no riu nake munyui ona gwituika ni magibatara gugiteithio tondu tio aingi matingirire hau na kwenda acha tathikiriria gatheti cito gitwe giacio gatheti ya Standard irauga atia another experiment nitakugerio kuragerio ringi mubango uyu uraheanwo mbeca uretwo nyota hihi njata eno ni gucangarara kwa ihinda inene ena mbica ya waziri ugwitwo John Mbadi karatathi-ini ka mbere ka gatheti ya The Standard. State House scare Kithuka Kimunyi ni aroragire afitha wa borithi urorangagira kana akoragwo mwarangiria aria marangagira thingira wa iregi ararutire mugwe na araratha muthigari ucio wa GSU witagwo Ramadhan Matanka na arakua agitoro thibitari. Gatheti ya Nation kana gatheti ya Taifa Leo irauga ati mauti Ikulu kurarikana ati kuragwo kwa afitha wa GSU haria Gate D ni gutumite gukorwo kwina ciuria nyingi. Mundurume urakuite mugwe ni arakorirwo akiratha afitha ucio wa borithi na arakua agitwarwo borithi kana arakua agitwarwo thibitari na mwanake uyu kana muthuri uyu Kithuka Kimunyi muthuri wa miaka 54 aronekana akomeire kuguru kwa ngari ari ngari-ini ya maafitha borithi no kurerekana aya eri ni taramaroya-ine tondu marambite kwaria kuringana na mbica cia kamera ya thiri icio ni ndeto citamburukitio wega karatathi-ini gaka ka mbere no karatathi gaka neho itamburukitio wega na gukorio atiriri agikorwo afitha wa borithi ni akuragwo ri mukenya wa kawaida egukorwo aikarite ku Bitaifa tondu Nyox ndari kuo hari mutumia we mwiritu witagwo Grace Wachira ena ukuru wa miaka 30 hau arugamite na ni mundu muthaka muno na ni akoragwo agithaka muthako witagwo badminton. Wow. Haya, vipusa warushiana cheche kuhusu dai la umbea mtani. Airetu eri ni mararoire bara itarionekana gukirikana ati ni makoretwo magitambia ndeto itari ciama. Umwe araugaga ucio na ndangiga muthuri ndakoragwo kindu nyumba ciake ni cia gukomborwo ni arume nake ucio ungi akamucambia na njira nene muno. Umwe aramuririe atiriri handu ha turi ta atumia tuikare thi twarie maundu maria mangituteithia ri ni kumomorana tutiecirie horo wa ciana citu na uria bururi ugakorwo githie na mbere. Akemea boda wa kubeba demu wake katikati ya mapolo taura kau ni mundurume ala menereria mutwarithia wa nduthi tondu arakuire muhiki wake atagati ka nyanake igire na nyanake icio mitugo yacio yarorwo ri ti mitugo mirungiriru. Aya na by the way andu a nduthi o ri ni mari kafan keho kwanja makuite mundu wiguoya wa nduthi thiaga manyitiriire na haha kagoti ni hari undu mekaga nduthi niguo mundu agathonga haya tuthie gatheti-ini ya Business Daily dona rugano rwe page 7 rworia arimi mambiriirie kwamukira bonathi thiini wa factory kana ithei makiria ma 77 guku bururi-ini witu iria ikoragwo rungu rwa KTDA na ni thiini wa kaunti 21 iria gukuragio cai kwa wingi. Arimi ni marathire mabengi-ini no marambiriirie kwamukira bonathi muthenya wa ira aingi matari na gikeno. Bonathi ya mwaka ni rakorirwo ikinyiha ukiringithanio na ire yakorirwo ikirihwo mwaka ucio rathirire kuria mwena wa Rift Valley. Arimi marakorirwo makirihwo mbeca nini muno kuri andu mararehagwo ciringi 26 hari kilo ya cai kuri angi mararehagwo ciringi 10 nginyagia ciringi 32 na gukirio na ithe iria irakirihire makiria ma ciringi 50 marerikana ni uhoro wigie thoguri ya dola uria koretwe hana. Arimi na atongoria kuma kuria mwena wa ruguru ni makoretwo makinegena makiuga aria maumite kuria kirima-ini ni marendererwo. Kabica kaguciriria maitho karatathi ga gatano ka gatheti ya Business Daily turerwo waruri aria mariaga cebecebe kana chips waru ni irahaicire kilo imwe ya waru kilo 50 gakonia ga kilo 50 ka waru
kuria ri Nguruoni mwena wa Naikuru karoimaga ciringi 2,200 riu ikonia rimwe riu ria kilo 50 ikaria kanini gatakinyite ndusura karendio ciringi 2,500 tondu ni gwikoretwo kuri na mbura nyingi muno magetha ma waru ni maingi na no gikeno hindi ria gukiri na waru muingi no na gurakirikana mbura nayo ni kirigiriirie arimi kuremwo ni kumiria magetha mao migunda-ini riu naguo waru ugakigia goro thengia ya handu horia ungirakorirwo wina raithi tondu ukiri muingi thoko-ini. Njata ya nyota ni gucangarara ni kiuria kirorio ni andu metagwo ateti andũ arĩa makoragwo mohegere maũndũ megie economy ria bũrũri ni marakorwo magĩtetia mũtaratara wa gũtindatindĩka mbeũ njĩthĩ wa ciringi bilioni 5 wĩtagwo nyota. Aingĩ marauga kwaga kũmenyererwo mũtaratara ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩgwa kana ũkorwo ũgĩcingimana toria Hustler Fund ĩrĩgĩte gũkorwo ĩkĩgwa. Kurerikana ati andũ aingĩ marauga atiriri tondu bũrũri witũ wa Kenya ni ukombete mbeca nyingĩ ona mbia ici iraheanwo gũtirĩ ũndũ mũnene igũkorwo igĩtũteithĩrĩria angĩkorwo tũtirĩ na mũcoro kana tũtirĩ na fulani njega ya gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ. Nyota yaga kũrũmbũiyo wega ndĩgũcangarara ũrĩa ĩgũkorwo ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩcangarara ĩndĩ ĩgũkorwo ĩkĩhwererekera ta tabarĩra iria ciambĩrĩirio hau kabere nĩ ngathĩti-inĩ ya karatathi gakana na gagatano. Ndakora mũthuri ũgwĩtwo rĩrĩ Bazu wa gũkũ Nairobi akiuga gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũngĩruta wĩra. Mũmbunge wa kũrĩa kĩharo etagwo Ndĩndĩ Nyoro nĩ marakorirwo magĩũkanĩrĩra na mũthuri ũgwĩtwo Elijah Mwangi igũrũ rĩgiĩ Nyota Fund na mararĩ kũrĩa mwena wa Murang'a na maroria thirikari atirĩrĩ mbeca ici ciaheanirwo nĩ World Bank ciringi bilioni 5 iratanywo kũheanwo kũrĩ mbeũ njĩthĩ kuma ciringi 50,000 nginya ciringi 100,000 nigetha mahote gũkorwo makĩruta tũbiacara twao. Ndĩndĩ araugire atirĩrĩ thirikari nĩ kwendwo ĩrore kũndũ kũrĩa ĩngĩteithĩrĩria gwaka economy ria bũrũri handũ ha ũteti. Nĩ aracokire auga atirĩrĩ gũkorwo tũgĩkomba makĩria nĩ gũgũthũkia ũtonga witũ wa bũrũri. Araugire tũtingĩkorwo tũkĩhe mbeũ njĩthĩ mbeca iria tũrakomba. Kenya harĩa rĩ kana economy ria bũrũri wa Kenya harĩa rĩrĩ no kura thakame rĩraura thakame. No PS nĩ arakorirwo akiuga atĩ mũtaratara ũyũ wa Nyota nĩ ũgũkorwo ũgĩteithia mbeũ njĩthĩ 70 o wodi-inĩ na nĩ mekũnengerwo ciringi 50,000 mbeca iria iraumire kũrĩ World Bank cia hau karatathi-inĩ kau gaka. Ndakora mũthuri ũngĩ ũthomithagia kũrĩa University ya Nairobi etagwo XN Iraq na twana mwĩtagwo ũkũ araugire ta Hustler kana Nyota Fund araugire gũkũria biacara yaku na mbeca cia gũkomba rĩ ti ũndũ ũkoragwo ũrĩ na raithi. Aya njĩtĩkĩria thiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ ndakora PS wa gĩthomo wĩtagwo PS Julius Bitok. Thirikari nĩ ĩregete kũrekereria mbeca cia gĩthomo cia capitation na nĩ ũkũmenya mathukuru nĩ megũkorwo makĩambĩrĩria kũhingwo kiumia gĩkĩ. Igeranio cia kĩrathi gĩa form 4 KCSE nĩ cia mũthia wa gĩthomo gĩa secondary cirambĩrĩria mũthenya wa gatano nĩguo gwakorwo gũgĩkwo rehearsal gũcoke gwĩkwo igeranio cia practical na arĩa makoragwo magĩka oro kana iria cia kwaria nĩ igũkorwo ikiambĩrĩria arabu icoke irũmĩrĩre wega kiumia kĩa mũthia kĩa mweri wa 10. Igeranio cia grade ya 9 nĩcio cia mbere KJSEA na grade ya 6 cia KPSEA onacio ciĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria tarĩki 27. Ũguo nĩ ta kuga gatagatĩ ka ũmũthĩ mũthenya wa kerĩ na mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ kĩroka mathukuru nĩ megũkorwo makĩhinga. Marahinga thirikari na mathirĩ ma mathukuru tondu nginyagia rĩu mbeca iria irarutirwo mwaka ũyũ nĩ gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100. Ũguo na meharĩria ma igeranio icio twagweta marĩ ona gatithio. No nĩ ndakora mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ neki mũthuri ti David Njengere aroiga meharĩria nĩ makinyanĩru material ciothe na arũgamĩrĩri igeranio icio nĩ megũkorwo makĩrĩhwo mbeca iria irĩ ciao ciha karatathi-inĩ ga kerĩ. Magũrũ-inĩ nĩ ndakora ũhoro wĩgiĩ nake minister wa gĩthomo Migos Ogamba aroiga nĩguo kũhũrana na gĩthĩna kĩrĩa gĩa mathukuru maregaga kũrĩha kana kũneana certificate cia arutwo marĩkia igeranio rĩu thukuru irĩheagwo o photocopy ya kĩgeranio nĩ ũndũ wa kũiga rekondi. Ciana imwe nĩ ciarĩkirie kĩgeranio na ikĩhetũka no matirĩ mona moimĩrĩra mao tondũ wa gũkorwo matarĩhĩte bithi.
Rĩu mũrutwo weka kĩgeranio arĩtũmagĩrwo maumĩrĩra make ĩmwe kwa ĩmwe, thukuru ĩgatũmĩrwo photocopy. Karatathi kau ga kerĩ ka ngathĩti ya The Standard ndakora kũrĩa mwena wa Naivasha. Mheshimiwa Jane Kĩhara nĩ aranegena, aroiga bamĩrĩ iria ciaingatirwo kwao nĩ mũiyũro wa kĩguũ kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Maĩ Mahiũ na ndwarĩ ũndũ mũnini nĩ wacũngĩrĩire ikuũ cia andũ 60 nginyagia ũmũthĩ matirĩ mathamĩrio kũrĩa megũikara. Maĩ maya maumanire na kũihũra kwa maĩ hakuhĩ na Karabati harĩa mwena wa Kĩjabi, magĩcoka magĩikũrũka na nditi nene magĩkua andũ 60 magĩkua kũrĩa Maĩ Mahiũ. Thirikari yoigire nĩ yaruta ciringi mirioni 250 kũmagũrĩra mũgũnda, no nginya ũmũthĩ karitho na kau. Mheshimiwa Jane Kĩhara aroiga ona listi ya andũ arĩa magĩrĩirwo kũheo mũgũnda ũcio nĩ yambĩrĩirie gũcenjio, kwĩna maabitha thirikari marehete marĩtwa ma andũ ao. Karatathi ga gatatũ ngathĩti ya The Standard, arutani a university nĩ mararegire offer kana mbeca iria marereirwo nĩ thirikari nĩ mekũheo nĩguo macoke wĩra. Mũgomo wao ũrathiĩ kũingĩra kiumia gĩa kana rĩu, no nĩ maregete biũ. Mathiĩte ona mbere gwĩtia marĩhi marĩ kũringana na ngirimiti ya mwaka wa 2017 nginyagia mwaka ũyũ tũrĩ, na maroiga mambe marĩhwo ciringi birioni 7.9 matanacoka kĩrathi-inĩ. President William Ruto kũrorio atĩrĩrĩ, ciringi icio birioni 13.6 na mũtaratara wa nyotarĩ nĩ ũgũteithĩrĩria andũ arĩa akoretwo akiuha na njĩra nene mũno. Hustlers. Augire atĩrĩrĩ, wona ndaingĩrarĩ andũ arĩa magakorwo thirikari-inĩ yao nĩ andũ a boda oro ũndũ ũmwe na mama mboga. Acio nĩo tũgakũria nginya makorwo magĩkinya ikĩro iria mũndũ angĩenda gũkinya thĩinĩ wa biacara. No thirikari yake ya Kenya Kwanza nĩ koretwo ĩkĩgũithia mahasla aya na tabarĩra iria makoretwo makĩrugũria. Tabarĩra ya mbere ĩtagwo Hustler Fund ĩrĩa kwĩrĩkanaga ndĩrĩ kũndũ yathire, ona thengia ya gũkorwo yathondeketwo nĩgetha ĩteithie ahũri a biacara nini. Rĩu andũ arĩa mohĩgĩrĩra maũndũ ma economy ya bũrũri marauga nĩ marakorwo makĩũria ciũria igũrũ rĩgiĩ Nyota program kana National Youth Opportunity Towards Advancement, na makoria kana nĩ gũkorwo ĩgĩteithia andũ aya. Mbeca ici iraumire kwa World Bank na kũrorio kana nĩ igũteithia andũ. Mũmbunge wa Embakasi North nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoretwo morĩtie ciũria ici, egwĩtwo James Gakuya. Na harĩ mũndũ auga atĩrĩrĩ, mbia ici rĩ nĩ mbeca cia kuha aikia a kura na nĩcio irahũthĩrwo ta empowerment program ni President William Ruto kuha aikia a kura. Na ihenya rĩ, karatathi ga gatandatũ harĩa magũrũ-inĩ marĩgĩtarĩ Kiambu mũthenya wa ira maratindire makĩrũrũngana, nĩ makoretwo maigĩte mĩrothi. Mũgomo wao ũracionĩrie kũingĩra mweri wa gatano, magĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri kana mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa marĩgĩtarĩ KMPDU gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri wĩtagwo Mũthuriti Gĩthĩnji James. Maroiga wa matangi matikenetio nĩwe. Maroiga atĩ nĩ akoretwo anyitĩtwo mĩgwate nĩ waziri wa maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na mũrune wa maũndũ megiĩ kĩgĩna thirikari-inĩ ya Kiambu. Aroiga marĩgĩtarĩ nĩ arakaru nĩ mũndũ ũgwĩtwo wa matangi maramuona ta mũndũ ũtangĩtua matua ma naihenya, makoiga mũgomo ũyũ ũrĩa ũrathiĩ mweri wa gatano ũngĩatuithanirio na thikũ cia mbere, na nĩ maratetia kĩrĩa maroiga nĩ kwaga gũkorwo kũrĩ na mũbango mwega wa ũrĩa mekũruta wĩra kwambatĩrio ngathĩ, na nĩ kũrĩ ciana 154 ikuĩrĩire thibitarĩ-inĩ cia Thika na kũrĩa mwena wa Kiambu nĩ gĩthĩna kĩnene gĩkoretwo kĩgũmĩire rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ ndakuona harĩa hena cartoon nĩ page 12 ndakora mũthuri wĩ haha ũreka campaign 2018-19 nginya 2022 areita Hustler 001. Ũcio nĩ William. Rĩu rĩ acoka ingĩra thutha mĩaka 3 kũrĩa thingira rĩ nĩ wacenjia atuga gũtuĩka Hustler 001 areita Dynasty 004 thutha wa Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, Gideon Moi. Leo ne William. Yes, Hustler 004. Dynasty. Yes, Dynasty. Sema Dynasty. Dynasty baya. Page 1 tukuhutitie muthikiriria cia muthuri wetagwo Kithuka Kimunyi. Yaroragire afitha wa borithi wetagwo Ramadhan Matanka na kumurathana mugweshi hau karatathi-inĩ ga kana na ga gatano. Karatathi ga keri nĩ igũrũ rĩgiĩ mĩario gatagatĩ ka Interpublic Universities Council Consultative Forum na andũ a UASU nĩ mararirie nginya mararemanĩirwo 2017-2021 CBA na ũhoro wa 2025-2029
maraugire matigũkua ũguo. Ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Constantine Wesonga nĩwe akoragwo arĩ Secretary General wa UASU araugire matinahota gũkorwo magĩkinyanĩria maũndũ marĩa maratanyĩte. Page 3 nĩ cia mũthuri we haha wĩtagwo Sylvester Keter agũthirwo nĩ ngari yatengerete akiuma thukuru athomithagia mathabu, na mũthuri ũyũ nĩ akoretwo augĩte mathĩna kana nĩ ambĩrĩria mathĩna, no rĩu nĩ akoretwo akĩhota gũthiĩ na nĩ araruta wĩra wake wa gũthomithia mathabu oro ũndũ ũmwe na gĩthomo kĩa biacara, na nĩ akoretwo rĩu arĩ mũhari-inĩ wa mbere wa gũthomithia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mĩtino ya barabara. Nĩ tondũ wa mathaa-rĩ, page 6 na ihenya-rĩ, yes. Ruto nĩ ũraigire rũgano tũrarĩ naruo mũthenya wa ira rũcinĩ atĩ nĩ araigire nĩ ekũingĩrĩra mathĩna marĩa mekuo Nairobi. Kũrĩ na andũ mareyũria ciũria tondũ kũrerĩkana Sakaja gavana wa mũciĩ mũnene nĩ aremetwo nĩ wĩra wake. MCA wa kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩrĩcua Robert Alai aroiga gĩthĩna kĩrĩa kĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi kĩronania gavana mũndũ ũgwĩtwo Sakaja wĩra wake nĩ wa mũremire, ndangĩaria na ma-investor na ndangĩhota kwaranĩria na andũ a honge kĩũmbe nĩguo gũkũria mũciĩ wa Nairobi. Aheshimiwa George Aladwa wa Makadara, Mheshimiwa Embakasi ya gatagatĩ, Benjamin Gathirũ kana Major Donk onao nĩ maroiga ũhoro wĩgiĩ Nairobi ona ndĩagĩrĩirwo kuongererwo mbeca, kĩrĩa kĩho nĩ ũramati mwega. Kũrorania ciũria hihi Ruto nĩ NMS gũcokia Nairobi hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ hĩndĩ ya Uhuru wa Kenyatta kana gũgũthiĩte. Karatathi ga 10 nĩ ũrĩa kĩrĩma kĩratharanwo, Mheshimiwa Gachagua arenda gũkĩirigĩra gĩothe, no rĩu kũrĩ na inegene tondũ kũrĩ na ciama ingĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ, harĩ na ciama cia Mheshimiwa Martha Karua PLP, kĩama kĩa Mheshimiwa Moses Kuria kĩa chama cha kazi, harĩ na nginyagia kĩama kĩrĩa Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, hena kĩa Wanjĩgĩ, hena kĩama kĩa UDA kĩrĩa kĩrarehwo nĩ Professor Kindiki, na rĩu kũrakĩrĩkana Gachagua gacĩra karĩa aronania arenda gũtuĩka prefect watongoria arĩa angĩ othe atĩ kĩrĩma-inĩ nowe ũriugaga. Karatathi ka mũthia 17 kũrĩ na mũthuri wĩ haha ũrahunjĩria andũ na aramahunjĩria akĩmaheaga maĩ matũ make maumĩte ndogo ahũra Uhuru, ahũra Gideon, Raila na Musalia, akĩmetaga dynasty nĩ andũ oru mũno. Yes. Acoka athiĩ rĩu ahingũra mũcuba wa wine o akĩarĩria mũingĩ o rĩu ndarauma matũ ndogo, rĩu nĩ ahorerire, arauga ariũ a maitũ ameta brothers from dynasties to brothers. Yes. Ũcio nĩ William, that's William for you. William nĩguo hana rĩthi na cara na ndagĩka 54. Mugambo wa mũrĩmi ndagĩka ĩno tũrendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra. Ĩyo nĩ mbei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndarire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumĩre na kũrĩma. Mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka ĩmwe, geria ũganie maita mana. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene Mugambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 19 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Nyĩrĩ. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ itũra rĩa Kairi, na Kairi ĩrĩ Kĩmahũrĩ, nayo Kĩmahũrĩ ĩrĩ gũkũ Kĩeni Nyĩrĩ. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi, na mũrĩmi ũyũ nĩ mũtumia, na ũyũ nĩ mũndũ watuire itua akĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi. Nĩ ndagũtũma thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa mũrĩmi 2023 nĩguo wone ũrĩmi wake. Harĩ twanjĩtagwo Teresa wa Mbici na gũkũ gwitũ gwĩtagwo Kairi, Kĩmahũrĩ, Kĩeni East. Na nĩ ndutaga wĩra wa kũrĩma na gũkũ andũ manjĩtaga nyina wa Njũ. Wanjũ wanjĩrĩirie ũrĩmi atĩa? Niĩ ndambĩrĩirie kũrĩma ta mĩaka 20 mĩthiru, kuma rĩrĩa ndokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, no rĩo ndambĩrĩirie wĩra wa kũrĩma tondũ gwitũ kwarĩ Nyĩrĩ taũni, koguo hĩndĩ ĩrĩa ndokire gũkũ gĩkora kwĩ mĩgũnda na kũrĩ na maĩ. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu gĩkĩambĩrĩria gũkĩrĩma, na ngĩambĩrĩria kũrĩma mboga, ngĩambĩrĩria kũrĩma karati, ngĩambĩrĩria kũrĩma waru, nĩ tũrĩmaga beetroot, nĩ tũrĩmaga ngojeti. Gũkũ kũrigania na mũtitũ wa Mount Kenya nĩ andũ aingĩ matangĩtĩkia nĩ kũrĩmagwo mboco, no Wanjũ thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona ona nĩ mboco thaka mũno arahũra. Ta rĩu haha nĩ ũrona nĩ ndĩrarĩmĩte mboco na nĩ kũgetha tũragetha, rĩu nĩ gũcihũra tũrahũra, nĩ ndĩrahũrire ngunia 5. Rĩndũ maugaga hihi gũkũ natito nĩ mũtitũ-inĩ gũtingĩkũra mboco, no ndĩrenda kũmwĩra nĩ ikũraga na igakũra na njĩra njega mũno, kona koguo gũkũ ũngĩruta wĩra ndũngĩhũta. Kĩndũ kĩrĩa Wanjũ anarĩma na akarĩma rĩngĩ nĩ kabici. Kabici nĩ ngũrĩte
ũtũrĩtie ihinda inene mũno na wakorwo kũrĩ kĩndũ kĩanahe mbeca nĩ ũhoro ũcio wa kũrĩma mboga, nĩ tondũ mboga ĩgũragwo na kĩongo na kũrĩ hĩndĩ ũngĩrĩma ũkore kwĩna mbeca nyingĩ mũno, na kũrĩ hĩndĩ ũngĩrĩma gũkorwo gũtarĩ mbeca, na koguo hĩndĩ ĩrĩa wakora kwĩna mbeca nyingĩ nĩ kũrĩhaga ihinda rĩrĩa wanakora gũtarĩ mbeca. Na koguo ingiuga atĩ ũrĩmi nĩ mwega na andũ mahĩmbĩrie ũrĩmi, nginya andũ anini arĩa maregete kũruta wĩra. Ũndũ ũrĩa gũkũ gwĩkaga, ũngĩtuĩka kĩgũta ndũngĩona gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, no ũngĩtuĩka wa kũruta wĩra, ũrĩmi nĩ mwega na nĩ ũrĩhaga. Waru wa Joe no arĩmaga. Nĩ ũrona haha ndĩ na waru gũtirĩ hĩndĩ nyendaga kwaga, nĩ tondũ waru wa mbere nĩ irio na nginya cia gũkĩendia nĩ twendagia. Tũrĩmaga waru ĩgwĩtwo cangi, nĩ tũrĩmaga waru ĩgwĩtwo tigoni, na ciothe waru icio nĩ ciĩkaga wega mũno gũkũ. Ũngĩhota tu o kũrĩma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na waru icio nĩ ituĩkaga ũteithio mũnene mũno kũrĩ ithuĩ financially, ona nginya ũhoro-inĩ nginya wa gũkĩrĩa. Karati ya wa Joe maita maingĩ nĩ mũheaga mbia. Tũrĩmaga karati gũkũ, ĩngĩ hihi no korwo nĩ mũcionagĩra thoko. Karati gũkũ ciũkaga wega mũno, na karati nĩ kĩndũ kĩngĩkũhe mbeca mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa waita karati cia mera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, karati ĩyo ĩgĩkũra nĩ kaumia ngũnia nyingĩ mũno, na ngũnia icio nĩ igakũhe mbeca njega na nĩ ũgatuĩka wa gũkena nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgatuĩka wa kũgetha karati icio. Na kũrĩ kĩndũ kĩanahe mbeca biũ nĩ karati. Wa Joe ũrĩmi-rĩ, we no uge nĩ mwega? No njuge ũrĩmi nĩ mwega, nĩ tondũ kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kũrĩma niĩ ndirĩ ndathĩna. Ciana ciakwa nderete na ũhoro ũcio wa gũkĩrĩma na ngacithomithia na ũhoro ũcio wa gũkĩrĩma, gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba ndĩhumbaga o mũgũnda ũcio. Na koguo niĩ no njuge ũrĩmi nĩ ũrĩhaga. Ona haha nĩrona nĩ njakĩte nyũmba ĩno ndĩmĩakĩte ona kũrĩma, ndirĩ ndandĩkwo nĩ mũndũ atĩ njuge atĩ ndanandĩkwo nĩ mũndũ kana handũ, niĩ ndũrĩte o nĩmĩte. Koguo kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo, kana nĩ mahiũ kana nĩ ndũĩ, ndutĩte o mũgũnda ũrĩkũ, kana nĩ kanyũmba gaka onako ndĩgakĩte na ũhoro ũcio wa gũkĩrĩma. Koguo ũrĩmi nĩ ũrĩhaga. Wa Joe, wĩra waku nĩ mwega mũno, aria na atumia arĩa angĩ. Atumia no ndĩmere ũhoro wa kũruta wĩra nĩ mwega. Andũ manauga atĩ ũhoro wa kũruta wĩra mũndũ nĩ agĩaga gĩko, niĩ ndirĩ ndagĩa gĩko, ona ngoragwo ndĩ smart mũno ngiumagara, nĩ tondũ nĩ nyonaga gakuo kega ga kwĩhumba. Koguo ũhoro wa kũruta wĩra nĩ mwega mũno, no ũngĩtuĩka kĩgũta ũtũra hĩndĩ ciothe mũhĩtanagia nginya na mũthuriguo, nĩ tondũ nĩ ũramwĩtia gĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ. No ũngĩtuĩka mũndũ wa kũruta wĩra, ona nginya mũhuko waku nĩ ũrĩgĩaga mbeca, ona gũtirĩ hĩndĩ mũgakorova na nyũmba atĩ ndũrĩ na kĩ kana kĩ, tondũ hĩndĩ ciothe ũrĩkoragwo na mbeca mũhuko. Koguo atimia mũkĩre mũrute wĩra noguo ũngĩgũteithia. Nĩma watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona wĩra mũtheru, wĩra wa Joe onake no mũtheru, na ona tondũ atwĩra ahikĩte kuma Nyĩrĩ taũni, we ndarĩ etĩkĩra kũgĩa gĩko tondũ tĩri ti gĩko, na nĩ ũndũ wa wĩra wake wa mwanya njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkunũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ. Ũyũ arĩguo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi, nĩguo heanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi ona to gũkũ Kĩmahũrĩ, no nĩ Kenya yothe handũ ya rũma. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ kwa Mbĩcĩ, gũkũ nĩ Kairi Kĩmahũrĩ nayo ĩkĩeni Nyĩrĩ, njĩta mũrĩmi na mbemwe mwarimũ mũcwe. Mũgambo wa Mũrĩmi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Tothaya iria irakinyĩtie 150 na ithĩi 6. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese. Kampuni kubwa mingi hazitengenezi. Hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Niĩ no ndarire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumĩre na kũrĩma. Mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka ĩmwe, geria ũganie maita mana. Rĩu nĩ kahinda kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina. Mathako Inoro tũkĩririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine.
thibitarĩ nene ya KU kwambĩrĩria ũrigitani kũrĩ arwaru a kansa kũhetũkĩra ũtaaramu wa kĩrĩu. Atongoria kĩndini kũrĩa mwena wa Nyandarua gũthingata ateti metheme kũmenithania mũingĩ mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027 na gĩthagathago kũgũmĩra bũrũri wa Madagascar thutha wa President Rajoelina gwĩthara kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ya rũciaro rwa Gen Z. Na rĩu tondũ nĩ agĩtwĩrire nĩ fraudulent na marũa maitũ rĩ nĩ tũramenda marũa macio nĩgetha tũcokerie. Kwĩna aciari maiguĩte nĩ maraingatwo na nĩ marwarĩte, kwoguo andũ mena stress nene mũno. Nĩ mahinda ma gũkiranĩrĩra, mahinda ma kwendana, mahinda ma gũcokanĩrĩra, ona mahinda ma kwaranĩria, ti mahinda ma kurumana, ti mahinda ma kũmenana, ona mahinda ma gũthũrana, especially gũkũ gwitũ Nyandarua. Thĩna ĩno ĩna mathĩna maingĩ. Kaingĩ nĩ gũkua makuaga thĩna yothe magateng'era nĩ maũndũ marĩa matangĩhota. Ta niĩ ndingĩkinya hau. Brother ũngĩ ũrĩa itira gĩcagi gĩa Thiba South. Na wa mũrũthia ndararĩ na thĩna, ona aramanĩnjĩte wĩra wake wega mũno. No mũikarire na mũndũ na ndũngĩmenya kana nĩ mũrwaru, egumbaga nguo, agokĩra, ageka maũndũ make. No thĩinĩ wa akiri ciake tondũ akiri itikĩraga mũndũ indwaru, ndũngĩmenya kana kuna kaũndũ karamũbĩngĩca. Rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center. Ũkĩrĩ mwega, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ ũrigitani. Thibitarĩ nene ya KU kũrĩa mwena wa Ruiru Kiambu nĩ ĩrugũrĩtie mũtaratara mwerũ wa ũrigitani wa arwaru a mũrimũ wa kansa kũhetũkĩra ũtaaramu wa kĩrĩu. Arũgamĩrĩria thibitarĩ ĩyo maroiga ikinya rĩu nĩ mwerekera wa bata makĩria harĩ ũrigitani na makĩria wa kansa ya nyondo. Arwaru rĩu marĩrigitagwo kũringana na mĩikarĩre ya mũndũ kĩũmbe na ũrĩa mwĩrĩ wa mũndũ ũcio ũtariĩ nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũhona gwake na ihenya. Mwandĩki witũ Moses Gigi agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ. Kũringana na riboti cia ũgima wa mwĩrĩ, Akenya macũnĩria 7,000 nĩ magwatagwo nĩ mũrimũ wa kansa ya nyondo o mwaka, na nuthu ya Akenya arĩa mena mũrimũ ũyũ nĩ makuaga thutha wa gũtorio nĩ kansa ya nyondo. Afithaa mũnene wa thibitarĩ ũyũ wa KU nĩwe ndagĩtarĩ Zainab Gura akiuga nĩ mambĩrĩirie mũbango wa gũthondeka kansa makĩhũthĩra teknolojĩ cia kĩrĩu. As we look through our breast cancer management protocols, and today our specialists discussing what are the cutting edge technologies, what are the new innovations and treatment that are available in the world, and how do we apply that to our patients in this country. Technology iria ciroka iguru na icio tũkuwa nĩcio ciĩtagwo precision technology, icio rĩu ciroka mũno. Na precision technology nĩ kuga we nĩ ũgũthondekwo kũringana na ũrĩa mwĩrĩ waku ũhuana. Ogo ni genetics yaku, ogo nĩguo mwĩrĩ waku ũrauga ĩgũkorwo tofauti na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ona ogo mwĩna breast cancer ya ũndũ ũmwe nĩ ũgũthondekwo na ndawa iria cigũkonainie we. Oho arigitani aya nĩ morĩtie Akenya gwĩtĩkĩra gwĩthũrimaga na gũthiaga gũcekwo mahinda kwa mahinda nĩgetha kwĩgitĩra na kũhũrana na mũrimũ ũyũ. We have come to learn that breast cancer is not one disease, it's a group of disease. Each patient must be treated according to the type of breast cancer, according to the stage, according to the preference, even according to what the patient is available and willing to take. Ndagĩtarĩ Daniel Ojuka akĩrutĩra anyui a njohi na thigara mũkana akiuga nĩ ũcũngagĩrĩra gũtherema kwa mũrimũ wa kansa. Smoking and alcohol consumption, for every unit of alcohol that you take, the chances of getting breast cancer is about between 1 and 7%. And so it's a risk factor, as well as smoking, because smoking interferes with the endocrine system in the body and therefore will also interfere with, because mainly majority of the breast cancer are driven by endocrine. Ino nĩ ceceni ya Inooro FM Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngigi. Nĩ ngatho Moses. Ataaramu ha ũgima wa mwĩrĩ nĩ mathiĩte na mbere gũtĩtĩrithia atĩ ciĩko nyingĩ cia andũ kwĩgera ngero ro hamwe na njũragano iria ikoretwo ikĩhanĩka bũrũri-inĩ iroimana na ũingĩ wa thĩna wa meciria. Nĩ mĩrimũ ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra kumagia kũrũ nginyagia anini, atumia na nginyagia arũme gũtarĩ na mũthutũkanio, na kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa atarani kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga Kamau wa Mũcira aroiga thĩna ũyũ ũngĩaga gwetherwo kĩhonia kĩa naihenya nĩ ũgũthiĩ na mbere gũtuĩka gĩtango bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi
niwe uratumenyithia horo uyu. Mweri uyu wa 10 tugwika tukimaririkanagia ati ni wega mundu gucekwa ugima wake wa meciria nigetha muturire wake ubuthabuthe tondu muturire meciria maku mangithuka ona guti mundu ungikorwo na bata nawe. Ni muikarigite wa Tarani kaunti ya Kirinyaga Kamau Muchira akiuga mweri ni wikumi makoretwo na kampeni cia guthomithia muingi kurumirira kuongerereka kwa murimu wa meciria bururi-ini. Mathabu maratwira ati kuma mundu umwe thiini wa andu ana mothe mathiaga uteithio kwetha uteithio thibitari umwe wao akoragwo ena murimu wa meciria 1 out of 4 na andu ana thiini wa 10 magakorwo murimu uria mena wa meciria ni murimu ungithondekeka. Ona thigi ukoro murimu wa meciria ni ukoragwo wicungirwo ni maundu matiganite mwingi maturi-ini ugite ukoragwo uri binya muno kumenya mundu uria ni thina wa murimu wa meciria. Thina ina mathina maingi ingina gukua makuaga thina yothe magateng'era ni maundu maria matangihota na ni ndingikinya hau. Brother onge uria itire gicagia Thiba South aria itire tondu by the way na wa muruthia by the way akona umini wa makamu ndarari na thina ona aramanenjete wira wake wega muno. Ukona mundu ni akinya bado ta muico uguo ukona guti undu angiangika ni akinya bado kaigua ta ngicuria ta ngiruta muoyo na thina muno gwicuria aria memenyaga mari na murimu ni matariirie uria makoragwo makifurana naguo. Reke njuge njikarite na murimu uyu miaka 22 tondu ndarwarire mwaka-ini wa 2003 na kumagia bindi yo nduraga ondwaga naguo. Ndambire kwimena tondu nderito ngutura nyuaga ndawa maisha makwa mothe ngimena muno na ngigeria kwiruta moyo meita mana. Taria muico ni ndakugeria kwiruta moyo ndekorire ndiina koma for 4 days. Riu ni mbotaga nginya kweyaria ngabota kuthomithia ciana one ikabituka ona ngamaka kigeranio. Ona ni nyandikaga mabuku ndi a published author wa mabuku 3. Mutarani Kamau wa Muchira ni ugite murimu wa meciria nginya ni ucungiriria andu ingi gukorwo makiruta moyo. Guku Central arume ni meitite na njira nene muno na watuirie maundu aria maratuma arume meite ni maundu mangiaraniirie mathire ni maundu mundu rume angiaririe mundu amuteithie no riu tore ngwira Johnson Muriithi arume ni metigirite muno guconoka ni metigirite muno kuoneka mari abuthu ni metigirite muno kuoneka matena binya na riu mundu akathiaga oenyititie no kaundu karia karamubitiria karamuraraka na thiini kwa na thiini riu muthenya umwe no gutumukaga tumuka either erute moyo kana rute mundu uri ongi moyo. Riboti Nuru FM kuma kaunti ya Kirinyaga njetago Johnson Muriithi. Tuthio teti-ini riu na mutongoria wa bururi Mugathe William Ruto uria wombire muthingi wa kambeni ciake ithurano-ini cia mwaka wa 2022 na njira ya kumenereria family cia uthamaki guku bururi-ini riu ni athiite na mbere agicenjagia migendere yake na kuonekana gucihimbiria ica ikuhi. Ruto akigia thirito na murio wa president wa keri niwe Gideon Moi thutha wa gukorwo eriga kugena kuria Icaweri na kuikarania na president wa kana Mugathe Uhuru wa Kenyatta. Ona thirito yake na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ikionekana kuguciriria thiriti yake na njira nene haria maroiga ni makoma nake ithurano-ini cia mwaka wa 2027 no itacukia ritumurite mirugamo itiganite athathauria maundu ma kiuteti makiuga ikinya riu ni kionereria kiiganu rigie mwiyendo wa tongoria aria mari wathani-ini. Ni mwandikito Sam Njuguna urarugiririo horo uyu. Ndio sababu hii serikali tutabadilisha 2022 itakuwa serikali ya watu wadogo, serikali ya mahasla. Ndio Kenya hii iweze kubadilika. Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto akiambika kampeini cia kwimathira giturwa kia uthamaki wa bururi ithurano-ini cia mwaka wa 2022 aciambikite na muthingi wa kuiguithia mukenya wa gikiro gia thi na uria ananagia ta hasra akiuga kwa ihinda iraya ni atirikitwo ni family iria ire uge munene guku bururi-ini kuma kuri family ya Kenyatta, Odinga oro hamwe na iria ya Moi. Family dynasty baya Asara tawara Ede miaka 3 thutha wake kuingira wathani-ini riu
atirikite hasara na akahugukira famĩlĩ iria irĩ na uge na iria anyakaga ta dynasties. Wa mbere gũtambũrũkĩria guoko nĩ Raila Odinga wa ODM na ũrĩa wĩrĩga gũthukĩrwo mawega kĩhĩri thirikari-inĩ kuma o iturwa cia a minister. With the formation of this broad-based government that brings together former political rivals into one selfless patriotic team, we will unlock the potential of our country. Thutha ũcio ambĩkire icera kũrĩ President Mũhuru kuĩra Uhuru Kenyatta kinyagia gwake mũciĩ Icaweri Gatũndũ ya mũhuro, na thutha wa icera rĩu athiriti a Uhuru macokire makĩogokerwo thirikari-inĩ. Kiumia gĩthiru President arambĩkire kũhorohia ũthũ wake wa kĩũteti na Gideon Moi, ũrĩa nĩ mũriũ wa President wa kerĩ mũtigaire Daniel Moi. I have had a conversation with our former Prime Minister Raila Odinga. I have engaged my brother, former President Uhuru Kenyatta, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged many, including Gideon Moi recently. Nĩitacokia rĩgegetie aingĩ makĩrĩ gweta ta ũkunyanĩri wa kĩũteti. Peter Njau nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti. Raila ametuambia vile Uhuru ni mbaya, sisi wananchi. Uhuru akatuambia vile Ruto ni mbaya. Gachagua akatuambia vile Ruto ni mzuri, tumchague wakiwa waine. Kila mtu. Juzi nimeona Uhuru ameenda kwa Ruto, amepewa ma-CS, baadaye ameanza kusema huyu ni mbaya. Raila alisema Ruto ni mbaya sana, ameingia huko amepewa ma-CS. Gachagua ametuambia Ruto ni mzuri sana, tumemchagua kama wananchi. Sasa hii tena anatuambia ni mbaya. Kwa hivyo ni kutuchezea, wanatuchezea wote waine. Ndurumeni cia ũteti rĩu ikĩerekerio kĩhuhũkanio-inĩ kĩa ũteti mĩaka ĩrĩ yũkĩte kuona kana mũthingi wa dynasty na hasara nĩ ũgetiria ta ithurano-inĩ hĩtũku. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nao atongoria a kĩndini nĩ mahinyĩrĩirie atongoria a kĩũteti kũrĩmĩra thayũ na ũrũmwe mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027 iria irarĩirio tarĩki 10 mweri wa kanana. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ mũthikabu wa kanitha wa Ngirikani Diocese ya Nyahururu Samson Gachathi akĩũria mũingĩ naguo ũhĩmbĩrie wendani. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno thutha wa kũnyitanĩra na atongoria angĩ harĩ gũtheria taũni ya Karau, tũrĩa tũramenyithio nĩ Simon Ngure. O rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti ũthiĩte na mbere kwambatĩra mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, mũthikabu Samson Gachathi orĩtie atongoria kũrĩmĩra thayũ na ũrũmwe wa mũingĩ wa bũrũri. No tũngĩhoya nĩ mahinda ma gũkiranĩrĩra, mahinda ma kwendana, mahinda ma gũcokanĩrĩra, ona mahinda ma kwaranĩria, ti mahinda ma kurumana, ti mahinda ma kũmenana, ona mahinda ma gũthũrana, especially gũkũ gwitũ Nyandarua. Gachathi arĩtie o rĩrĩa aranyitanĩire na atongoria hamwe na honge citiganĩte gũtheria taũni ya Olkalao hamwe na kũhanda mĩtĩ thukuru-inĩ wa ACK Primary. Nĩtũkũhoya atongoria itũ maiguane, na makĩria tũkĩrora harĩa tũrorete kwa university ĩrĩa twĩna bata nayo mũno thĩinĩ wa Nyandarua County. Nĩtũkũhoya mũno atongoria itũ, members of parliament, o hamwe na county government itũ na governor witũ maikare thĩ maranĩrie, tondũ Kenya mena bata mũno university ĩyo, na nĩ ũru mũno tũngĩkinya handũ atĩ no twage university ĩyo nĩ tondũ wa ngucanio cia gĩsiasa. Tũkoretwo twĩna ũritũ mũnene mũno wa gũthambia gĩko, tũtuoyaga tũgĩkĩraga ngari igũrũ, no hĩndĩ ĩyo yekĩragwo matangi, ngari ĩgoka ĩkoya ĩgatwara kũrĩa tũtwaraga kũrĩa dumps. Government na kanisa inafaa kufanya kazi pamoja. Kahinda-inĩ kau kanitha nĩ ũthingatĩtwo gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũmenyerera mĩtitũ hamwe na marĩa matũrigicĩirie itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ihumo cia maĩ. Takataka tũtiga gũciteaga kũndũ guothe, reke tũgaikagia takataka icio harĩa hagĩrĩire gũikio, na nĩgetha nayo ngari ya kaunti ĩgoka ĩkĩrogotaga takataka icio cigatwarwo harĩa ciagĩrĩire, nĩgetha tũtige kũihũria gĩko kũndũ guothe. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũthiĩ Murang'a na amemba matanyihĩire igana rĩmwe rĩa 20 a mũgũnda wa Makũyũ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Maragwa rĩu merekeire kũrwo nĩ thanju cia mĩgũnda yao ya kinya ĩka 37 nĩ mũgũnda ũrĩa moigĩte magataga mĩaka-inĩ ya nahau kabere rungu rwa thirikari ya Kanjũ gũtanoka thirikari cia matũra. Ĩndĩ maratathi ma wĩgwatĩri wa mĩgũnda kana allotment marĩa makoretwo namo makĩrĩkana nĩ mangungo ikinya rĩrĩa mekĩrĩire nganja na njĩra nene ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Joseph Wachira. Mĩaka-inĩ ya kwanjia 1980 aruti wĩra thĩinĩ wa Kanjũ nĩ marengagwo kĩgĩna kĩigana ũna mũcara-inĩ harĩ mũndũ ũrĩa wenda nĩguo ikagata ciea cia mĩgũnda ĩrĩa yarĩ rungu rwa Kanjũ hĩndĩ ĩyo.
to andikwa Kanjũ amuona mũndũ ũngĩ o wothe ũngĩendeire onake nĩ arĩ mũhe kamweke kau. Na rĩu gĩkundi kĩa andũ ta acio nĩo tũcemanĩtie nao mwena wa Makũyũ itĩna inini kuma thitĩnji-inĩ ya Gakũngũ na kũng'ethanĩra na kwa DO. No mena kĩeha amu marerwo nĩ thirikari atĩ marũa marĩa mahetwo nĩ Kanjũ ma kuonania mũndũ nĩ arĩkia kũrĩha kĩea gĩake marĩ moĩkaine ta allotment letters matirakũrĩkana nĩ thirikari. Na rĩu tondũ nĩ agĩtwĩrire nĩ fraudulent na marũa maitũ rĩ nĩ tũramenda marũa macio nĩgetha tũcokerie. Kwĩna aciari maiguĩte nĩ maraingatwo na nĩ marwarĩte. Kwoguo andũ mena stress nene mũno tondũ DC nĩ atwĩrire mũgũnda ũyũ nĩ tũkũmomorerwo manyũmba. Marauga ona ũmũthĩ ũyũ nĩ marĩhaga marĩhi ma tĩri nĩ land rates. Na ũguo thirikari kwa njia ya kaunti nginya thirikari nene citiagĩrĩirwo nĩ kũmerigithia. Twandĩkĩte nginya petition tũgatwara kũrĩ we ĩrĩa tweciragia nĩ gũthiĩ yarĩrĩrio kũrĩa assembly meyumĩrie mauge mũgũnda ũyũ nĩo matũhete. Nĩ tondũ nĩ kũronekana haha nĩ ta gũthima na icoka county government na national government. Nĩ gwatuĩkire atĩ twagĩte gwaka atĩ tondũ nĩ tuĩ warĩ wa wici. No rĩrĩ twagĩte rĩngĩ gwaka nĩ tondũ tũtiarĩ na hinya wa gwaka. Arĩa maramakona makĩria nĩ arĩa magũrire kuma kũrĩ arĩa magairwo rĩa mbere. Ndagũrire 2012. Kiona plan-inĩ ĩyo rĩ nĩ kwarĩ kĩharo kĩarutĩtwo, nĩ kwarĩ amenities, nĩ kwarĩ nginya borithi ciothe ngĩkongona ciarĩ ndute. So ngĩiganĩra na ngĩkongona nĩ kĩndũ genuine. Mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua aranyitĩrĩra mũrũgamo ta ũcio wa thirikari akiuga mĩgũnda ĩyo ĩrĩa ĩng'etheire kũrĩa kũrakwo nyũmba cia thirikari cia ũikaro rĩu ona kuo kũrongoreirio gwakwo mĩako ngũrani nĩ thirikari nene. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na different local authorities councillors nĩ moĩ nĩ tũkoretwo na history nĩ maingagĩra mĩgũnda ya thirikari na makambĩrĩria gwĩka mutation, gwĩka subdivision matekũharĩrĩria andũ acio na nĩ twoigaga nĩ ta kũ grab kind of maraiga no karatathi ka allotment na no nyende andũ aitũ ndĩmwĩre allotment letter life yayo kana muoyo wayo nĩ mĩeri 3 nĩ ũndũ wa gwaka stadium nĩ ũndũ wa gwaka secondary schools tondũ no tũraka arĩ CSR kuma affordable housing gwaka nursery schools gũtirĩ kũndũ record cirathoma mĩgũnda ĩyo nĩ yaheanirwo. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Makũyũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Ja bũrũri rĩu na gĩthagathago nĩ kĩgomeire bũrũri wa Madagascar thutha wa President Andre Rajoelina gwĩthara mũtongoria ũcio arathire rĩũrĩro mũthenya wa ira thutha wa mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ya rũciaro rwa Gen Z kwĩhĩrĩria kwa ihinda rĩa ciumia 2 kĩrũmanĩrĩrio na aratũmĩte maabitha a mbirarũ kũgeria kũiga thayũ barabara-inĩ cia mũciĩ mũnene wa Antananarivo ĩndĩ maabitha acio maranyitanĩra na mbeũ njĩthĩ mĩrũrũngano-inĩ na gũcũngĩrĩra akorwo agĩthara. Ndũmĩrĩri cia kabere iroigaga mũtongoria ũcio araingĩrire ndege na gwĩtharĩra bũrũri-inĩ wa Faranja. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo harĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ararekereirie kũhetũkĩra mũtambo wa Facebook hwaĩ oigĩte arĩ handũ wĩhitho-inĩ nĩguo gũthara muoyo wake akiuga kũrĩ na maabitha mbirarũ mararongoreirie gũkorwo makĩmũraga. Mũtongoria ũcio arakoretwo hĩndĩ acoka wathani-inĩ gwathana itĩna rĩa kerĩ mĩaka 2 mĩthiru no mũingĩ wa bũrũri ũcio wa Madagascar na mũno mbeũ njĩthĩ makĩambĩka mĩrũrũngano igũrũ rĩgiĩ thĩna wa kũrengerwo thitima, maĩ oro hamwe na kũhagũka gwa ikĩro cia wonjoria. Riboti ĩyo kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ mũnene wa Antananarivo bũrũri-inĩ wa Madagascar ĩtũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1. Amũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ ihinda rĩtarĩ kũraya. Rĩu tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na Moses Ngigĩ njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Safi. Karibu to hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ faida tupo. Twambĩrĩrie kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa mbeũ njĩthĩ maratindire magĩcanjamũra mũingĩ thĩinĩ wa iharo citiganĩte wikendi hetũku. Rĩu makĩenda arũgamĩrĩri a kagingathĩ-inĩ cia gĩbũrũri
guthurimaga mbĩtĩka cia matũra ta ũrĩa Johnson Mũrĩithi aratarĩria. Kuja tena mtu mzima bado inatoka nje. Nĩ thĩinĩ wa kĩbaro gĩa cukuru wa mũthingi wa Ng'ang'a thĩinĩ wa Wandia wa Momo na kũrĩa kũratindire na mũrumanio mũnene wa mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ cia mũmbunge wa mwenere ciũĩkaine ta Honorable Mary Maingi Tournament Season 4. Anaiweka tena kule vizuri kipa. Timu irarĩ cia mbere kũingĩra thĩinĩ wa kĩbaro gĩkĩ kĩa Ng'ang'a irarĩ timu ya Barcelona FC na timu ya Matithine, kũrĩa timu ya Barcelona ĩrakorirwo ĩkĩrumia timu ya Matithine FC na penalty 5-4. Nayo timu ya Kĩandegwa nĩ ĩrabotire gũthĩtimũra timu ya Ng'ang'a na kũmĩtandĩka mbao 3-1. Timu ya Irrigation nayo ĩrakorirwo ĩkĩingatithia timu ya Naivas thutha wa kũmĩrumia mbao 1-0. Timu ya Barcelona na Irrigation mambao ni nunge kwa nunge katika awa semifinali. Na rĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa semifinals, timu ya Irrigation ĩrakorirwo ĩgĩtandĩka timu ya Barcelona na mbao 1-0. Nayo timu ya Kĩandegwa nĩ ĩrakorirwo ĩkĩingatithia timu ya Matithine thutha wa kũmĩrumia mbao 4-3. Jacqueline Seri nyumĩte itũũra-inĩ rĩa Ng'ang'a ngũkĩte kuona mũbira. Marĩtwa njĩtagwo Dickson Kĩrago kuma itũũra rĩa Rũriĩ tũgũkĩte gũkũ Ng'ang'a moja. Na kuma mũgũnda-inĩ wa South Ngariama thĩinĩ wa Wandia Mũrindũko, mbeũ njĩthĩ nĩ irathire na mbere na kuonana thĩinĩ wa kĩbaro kĩa Ikurungu thĩinĩ wa ligi ĩrĩa yũĩkaine ta Ikurungu Super League, kũrĩa timu ya Panther ĩrakorirwo ĩkĩrumia mbao 1-0 nĩ timu ya Manjivira, gũkũ nayo timu ya Mathare ĩranukwo mbao 1-0 nĩ timu ya Barcelona. Inooro FM thutha wa mĩthako kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nake kocha munene wa timu ya bũrũri ya mũthako wa gũkimana ngundi kana boxing niwe Benjamin Musa nĩ agĩte kwaga kũiganĩra kumana na kwaga kũnyitwo mbaru ũrĩa kwagĩrĩire kũrĩ timu ĩno hĩndĩ ya meharĩrĩria ma mbĩtĩka cia Africa Zone 3 Boxing Championships. Mbĩtĩka ici cibangĩirwo gũkambĩrĩria tarĩki 16 mweri-inĩ ũyũ wa 10 thĩinĩ wa kĩharo kĩnene gĩa Kasarani, Nairobi. Musa akiuga timu ĩno nĩ ndiganĩrie. Changamoto hazikosi. Imekuwa katika matayarisho ama preparations ndio imekuwa changamoto kubwa, manake bila hela huwezi kufuatilia program yako yote kamili unavyotaka. Hiyo ndio imekuwa challenge kubwa, manake tungekuwa pale awali tumeenda into residential training, lakini bado mpaka sasa tumekuwa katika non-residential training. Ona thengia ya kwaga kũnyitwo mbaru ũrĩa mangĩenda, kocha Musa augĩte matitete mwĩhoko wao wa kũiyũkia ũhotani wa mbĩtĩka ici, ũhotani ũrĩa maratanya gũkautunyũkithia bũrũri wa DR Congo. Bila matumaini basi hakuna kitu tutakuwa tunafanya. Kwa hivyo matumaini hapo na ni makubwa kweli, na hiyo ndio nia yetu kwanza ya kunyakua ubingwa huo. Asante. Ugo niguo kũhana iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gige, Faida Tupo. Nĩ Tufa wa mathako na Inooro FM. We ndaririkana hĩndĩ ndaharĩte piũ ngĩcoka ngĩamũkĩra SMS atĩ kwĩna container ĩkwamĩte kũrĩa gĩcũa-inĩ na ĩrabatara ciringi 22 ĩrekererio. Niĩ ngĩetha mbeca ihenya na ngĩrwo ndakinya poti ũguo nĩngũnengerwo container. Niĩ ndĩciragia ndagũra container, mathĩna makwa mothe nĩ mathira, nyone nginya mbeca cia gũtwara nyina wa Mwangi Kamaki Sakaria nyama. Ndarĩkia gũtũma mbeca o ũguo ngĩblokwo hau niĩ ndikariganĩrwo nĩ mũthenya ũcio, no reke ngwire wona SMS teyo ta wĩyũrie kana nĩ ma kana nĩ ya maheni. Angĩkorwo SMS kana thimũ nĩ ĩrabatara ũmĩcokie na ihenya, kana link, ona kana nĩ ũrorio pini kana kĩbandĩ, kana nĩ ũrerwo nĩ ũhotanĩte na ndũingĩrĩte kĩhĩtahĩtano-inĩ o gĩothe. Wĩyũrie kana nĩ ũhoro wa ma ona kana nĩ gũkonwo ũrakonwo. Riboti namba ĩyo kũrĩ 333 ona kana kũgerera My Safaricom ona kana M-Pesa app ũribote mĩkora. Kuma uhadi wa mĩtĩ nginyagia gũcokereria marĩa matũrigicĩirie, INM Foundation ĩrathondeka Kenya ĩna marĩa matũrigicĩirie matheru ona ma gũikara ihinda iraya. Nĩ mĩaka 5 ya kwagĩrithia mĩtũrĩre na no tũrathiĩ na mbere. Cerera inmbankgroup.com/foundation. INM Foundation, learning, growing, thriving.
Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa niturakurahera mugithi munene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa hana gucemania na gutungana na kimajika kia besha farifari kuma shiringi 50,000 shiringi 500,000 na kimajika kiria kinene ya shiringi milioni 2 mugithi ukahorosha kwambĩrĩria Jumatano ya tariki 15 o nginyagia Jumamothi ya tariki 19 mweri uyu. Tariki 15 mugithi ukahorosha viaria flyover tuthie Jafine, Engineer, Mawingu, Miharati, Wajohi turekereria Ol Kalou. Naguo tariki 16 tukambĩrĩria Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wajiko, Kanga, Muthengera, Karadi, Tadare, Kinaba, Sipili, Olmoran, Rumuruti turekereria Ol Jabet. Naguo tariki 17 tukambĩrĩria Mairoinya, gwa Kung'u, Daragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, Narumoro, Nanyukie, Chaka turekereria Muiga. Tariki 18 tukambĩrĩria Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kiruguya, Kutus, Kagio, Guruvani, Makutano turekereria Nairobi. Ni ugacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki ni Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ ni ugacemania na memereki Inoro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimu Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtau. Ni ukeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa. Viusasa rĩu marakurehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa Viusasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50 wirorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Rĩu nĩ thaa ĩmwe na ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 28. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe, nĩ tũkwamba kũrora ũrĩa gũikarĩte kũrĩa barabara-inĩ citũ. Ngũcũthagĩrĩria haha njũthĩrĩrie nyone ũrĩa gũikarĩte rũcinĩ barabara-inĩ citũ. Thank you Tabitha. Nĩtũmenyerere barabara citũ cikaire. Nĩtũmenyerere barabara citũ cikaire. Bas, kũrĩa gũgwĩtwo Kiambu Road, harĩa hegwĩtwo DCI Wamboi Road, ngari iroka mdogo, no gĩthiĩ harĩa hegwĩtwo bypass, nĩ hakoragwo na kajamu kanini, harĩa thĩ Ndigwa, harĩa Total kana handũ hegwĩtwo Delta Petrol Station nĩ hakoragwo na kajamu ke hau kanini, o ka ngari kĩambata na ikĩhinganĩrĩria hau, ĩndĩ cigagĩthiĩ ithiĩte. Kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Waiyakiwe, ngari roka iharũrũkĩte oro wega, ĩndĩ gũkinya harĩa hegwĩtwo Westlands, hau ũguo Kempinski, kũhutia museum, nĩgetha ũhutie University Way roundabout, kũrĩ na maabitha borithi me hau, no ngari no iragĩthiĩ no irathiĩ mdogo. Kenyatta Avenue kũrĩ na kajamu oro kanini. Kipande Road ngari nĩ njaga kũu ti nyingĩ mũno, na gũtuĩka nĩ irũgamĩte ceni, gũtiramenyithio matiramenya kana nĩ mũborithi wĩ hau kana kũrathiĩ atĩa. Harĩa Kahamarungu kũrĩ na ngari ciĩ hau nyingĩ, onakuo kũrĩa mwena wa gũkũ nĩ mwena wa Haile Selassie Avenue, ngari nĩ ciarũgama hau kidogo. Ukiuma kũrĩa gũgwĩtwo Lang'ata Road, hau tanakinya Nyayo Stadium, harĩ na kajamu ke hau kanini. Angĩkorwo harĩ handũ kwamĩte, tũmenyithie kwĩtũkĩra 22989 accident kana kaũndũ kuona, tũmenyithie kwĩtũkĩra 22989. Nĩtũmenyerere barabara citũ cikaire. Nĩtũmenyerere barabara citũ cikaire. Rĩu nĩ thaa ĩmwe na ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 30 kana thaa 1:30. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro. Muciĩ watu ginotana.
wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha igũrũ no igacina mũhu Inoro Wamwira tunyitanire na Secretary General wa Korea kwa Jubilee nigetha tumenye mathina maria makiri kuo iguru ria ati Rigathi wa Gachagua ni akoretwo akihuthia Matiang'i na maundu mangi ta macio. Reke twambe turore maundu maria maratindire kuo. Wa mbere ira kuratindire na mirorongano kuria kaunti-ini ya Kiambu, marigitari makimenereria utongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matagi iguru rigie mathina maria makoretwo kuria Kiambu County megie urigiti. Niturigite gukorwo na MCA guko akuma kuria Kiambu County na amwe makinegena muno makiuga governor ni ara micromanage, governor niwe wika maundu mothe, governor ndamathikagiriria, governor ndaheaga public participation kahinda. Ucio ni undu wa mbere. No governor nirigite kwaria muthenya wa Kiumia magiukandira na mubunge wa kuria Kikuyu Kimani wa Icung'wa. Kimani akiuga county ya Kiambu ndiratwara uria kwagiriire, no nao majority na aria angi ni maraumirire na gutetera governor na makauga agikorwo ni makwina ciana icio ikuite niki tutarona mathiko, niki tutarona andu magithie gucakaya, makauga ni propaganda na ndeto iria itari na muthingi. Indi muthenya wa ira ni kwirigite kurutwo mekana ni andu aria metagwo KMPDU na makiuga ni mekururungana makimenereria kana ndũgamano ĩrĩa koretwo ĩkuo gatagatĩ ka governor na marigitari, na rĩu muthenya wa ira ni marakinyanĩirie ũhoro ũcio. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Kũu nĩ kaunti ya Kiambu nĩ gũkoretwo kwĩna mathĩna, kwĩna ũteti, governor, kwĩna mathĩna mwena ũyũ ũngĩ. Harĩ handũ hangĩ kũndũ gũgwĩtwo Nyandarua County ona kuo kuri na kanegene kidogo na tukimenya nturana na MCA mako. No inegene riria rikuo ni inegene inene ari kundu gugwitwo mwena wa Kirinyaga County. Kirinyaga County muthikiriria ni gukoretwo gutaikarite wega ni tondu muthenya wa ira ni kurari na kindu tugwita mururungano. Atumia ni marokite makanegena na magatetia former deputy president ukirikana ati ni aragira agitio governor Ann Mumbi wa Igoro. Niki ni guthie kurehe uteti kou na maundu mangi ta macio. Turona andu mararunganite, turona ciiko cia giconoko muno, turona ciiko cia giconoko igikwo ni atumia amwe akuma kuu kaunti ya Kirinyaga na turaconoka muno. Turarigwa atiriri atumia marakomaga farafara mageka ciiko nginya utangihota gutarĩria haruci. Niki ni tondu wa kurungana niho twagire ni gukorwo tugikinya uteti na nä ndĩrakoretwo ndauga haha mbeũ njĩthĩ mũtigetikire kuhuthirwo. Ona we ndũgetikire kuhuthirwo nĩ mũteti unengerwo 200, unengerwo 1000, unengerwo 50 ati ume ururungane. Reke akarurungane we na ciana ciake na muthuri wake na andu ao. Wethi ukarute wira, akone marigo wendagia endia, akone nduka wendagia endia, tiga kuhenererio ni muteti uthi ukarurungane. Tondu wahenererio ni muteti ukarurungane, we nowe ugukorwo giconoka. Taruhe mbica imwe ya mutumia umwe ukomete handu barabara oete maguru iguru uguo, mbica njuru muno ya mamu wa mundu, ya sister ya mundu, ya mutumia wa mundu. Very shameful. Na tukuria ndo merute na tindu tutigene maundu macio moteti. Muteti enda kururungana ri ndakwira umwire atume ciana ciake tondu no guconoka tuguconoka muthenya uria ateti acio makageithania, muthenya uria ateti acio magakorwo mwena umwe ni guconoka tugaconoka. Reke ndigana na ndeto nyingi macio mo maundu maria mariko tukunyitanira na Wambui wa Mutu, tukunyitanira na Pastor Paul Kuria mena wa Ndaro. No mbere da muthikiriria ni ngwenda kwamba kuguthuka moja kwa moja nginya kuria andu megwitwo I&M. I&M makoretwo me muharine wa mbere muthikiriria kurumbuya maundu na njira njega. Niwe githomo ni kiabata muno hari muturire witu. Gwa kahinda ka miaka 5 I&M Foundation marugamirwo ni I&M Bank muthikiriria makoretwo magitigira ati mbeũ njĩthĩ ni makorwo magikinyukia ikinya riu kuma kumathondekera digital skills kana maundu ma kiriu, uhoro wigie scholarship, guthomithia arimu na kumahe ugi makiria. Ni muthingi wa guteithiriria a Kenya gukorwo mari mbere muno, na ni ukumenya ati riu twathi na maundu ma digital
bũrũri wa Kenya ũrĩ kũndũ kũraihu mũno gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ mahota gũkorwo mena mweke wa gũthoma, mweke wa gũkũra, ona mweke wa gũkorwo magĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Na nĩkĩo bũrũri witũ wa Kenya I&M Foundation tũraigithia maũndũ-inĩ megiĩ gĩthomo nĩgetha tũhote gũkorwo twĩna maũndũ mangĩtũteithia na tũkwenda gũthiĩ na mbere na ikinya oro rĩu. Gwa kahinda ka mĩaka 5 no twende nawe ũnyitanĩre na ithuĩ thĩinĩ wa movement ĩno ya gũteithia na gũthondeka mĩtũrĩre ya ciana nyingĩ mũno citũ ithome na ihote gũkorwo igĩteithĩka na njĩra njega. Thiĩ kũrĩa kwa imbankgroup.com/foundation, imbankgroup.com/foundation, na ningĩ tuga I&M Foundation, learning, growing, thriving. Ũguo nĩguo maũndũ maikaire rũcinĩ, na ningĩ kuma hau no nyende kũguthũka ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Western Seed Company. Western Seed Company wĩra wa mũnene ũrĩa makoragwo makĩruta nĩ wa kwendia mbegũ cia mbembe, na mbegũ cia mbembe iria marendia nĩ mbegũ cia mbembe ingĩgũteithĩrĩria no hote gũkorwo gĩkinyũkia makinya mega. Makinya mega marĩa gũkinyũkia rĩ nĩ makinya ma gũkorwo wĩna mbembe njega. Harĩ mbembe mũthemba ũgwĩtwo kana WH101. WH101 ino irakũra thikũ 90 low and mid altitudes, makũnia 22 nginya 26, nĩ ĩtiragia mbura mũthikĩrĩria, na ĩgetiria mĩrimũ mĩingĩ. Nĩ koragwo ĩna cama, no mĩhĩhie, no mĩtherũkie. We wendete kwendia mbembe icio cia gũcamũkia kana cia gũhĩhia. We na wendete mbembe cia gorogoro kana cia gũthĩa, haraka WH301 nĩ gorogoro ĩmwe kana gorogoro igĩrĩ, kana ũkwendia na mũkebe kana ũkwendia na kĩrĩa ũkwendia nakĩo. Nĩ ĩtiragia mĩrimũ, nĩ ĩtiragia mbura ĩtarĩ nene, makũnia 25 nginya makũnia 30 mũthikĩrĩria. Rakũra na thikũ 90, na nĩkĩo tũrauga Western Seed Company, bringing technology to the farmer. Haraka WH101, haraka WH301, na ironekana thĩinĩ wa Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie. Reke twambe tũikĩrie tũgĩcokereria tũgoka kũnyitanĩra na SG Wanjoroge njĩra mũrata, na nĩguo rĩera rĩcenjagia na ihenya rĩ, mũndũ angĩka atĩa agĩe na ũrĩmi mwega wa mbembe ona magetha ma na ihenya? Mũndũ ũyũ nĩ ũtigagwo na thutha mũno nĩ maũndũ. Thikũ ici nĩguo okire mbembe cia gũkũra na ihenya, mbeca ciaku igacoka na ihenya. Irĩkũ icio? Mbembe cia DKC 8033 DCAB kuma kwa Bayer East Africa nĩcio kĩhonia kĩa ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrĩmi wa mbembe DKC 8033 nĩ ĩrakũhe magetha maingĩ kuma makũnia 34 nginyagia makũnia 36 harĩ o ĩka. Nĩ ĩkũraga wega kũndũ kũrĩ igũrũ kuma mita 800 nginyagia mita 1200 above sea level, na ikũraga kwa ihinda inini mũno. Ririkana kũhanda mbegũ ĩmwe harĩ o irima. Kũmenya wagĩrĩru wa mbembe cia kũhanda cia DCAB, thigitha sticker ya KEFIS, ona kana mũrĩkithie QR code ĩrĩ bagĩti-inĩ ũkĩhũthĩra app ya ũrĩmi ya Farmrise. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0741 282 467. Download app ya Farmrise thĩinĩ wa thimũ yaku ya Android nĩ ũndũ ũhoro makĩria wĩgiĩ ũrĩmi wa mbembe. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Geithĩka ũgima mwega wa mwĩrĩ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa niĩ ngũrutagĩra, na nĩgetha tũhote gũtungata ũrĩa tugaga purpose thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, tondũ oro mũndũ nĩ arĩ rĩtana rĩake. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi, na kiumia gĩkĩ nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mũrwaru mũrata witũ. Ũthikagĩrĩria station cia Inoro FM na Inoro TV, guothe Raw Media nĩ mũrata witũ na nĩ breast cancer survivor, na hamwe na ithuĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria rũgano rwake, na nĩgetha tũhote kwĩruta. Geithĩka Tĩri. Thank you mũno Wambui, ndageithĩka na ndageithia mũthikĩrĩria wothe harĩa arĩ. Haya, tugaga October nĩ pink month, nĩ amu tũkoragwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ breast cancer awareness month, na gũkĩrĩ ũguo Teresia, no nyende hitarĩ gĩkiumia gĩkĩ ũtũhe rũgano rwaku, tondũ nĩ tũbundithĩtio tũkerwo twĩrore twĩthikĩrĩrie wambĩrĩirie atĩa na kana wamenyire atĩa wĩna breast cancer. Niĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ ndamenyerete kwĩrora, ngerora nyondo ngamenya kwĩhutia, na mũthenya ũmwe nĩ ndahutirie ngĩigua ndĩna lump, ngĩmĩigua kawĩimbo thĩ wa nipple. No ndiambire kũrũgĩra nĩ kaũndũ serious, nĩ ndaikarire ta wiki ĩmwe ũguo, hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire karĩ oho rĩ, nĩrĩo ndeciririe gũthiĩ thibitarĩ. Koguo ndathire thibitarĩ after 1 week, nĩrĩo ndathire kuona ndagĩtarĩ. Wakaiguaga nĩgetha tondũ theme ya mwaka ũyũ rĩ, tũrerwo atĩrĩrĩ, every story is unique
every journey matters ati rugano rwa mundu ni rwa mwanya na thabari ro yothe ina gitumi teno yaku nigetha utumiririe na millions maingi aya na ukihuti uguo kana wambiria atia wakaiguaga kari oho maita maingi kana tu ni gwiciria ndaiguaga kari oho arafu gatire ruo na gatira move wakaiguita kahinda kaigana riu ni ndakaiguire wiki imwe tu tondu ndahutagia muthenya njiguetire kanyamu karia kari oho ngikirungira muthuri wakwa wona gaikakorwo ho thutha wa wiki imwe ri tuthi thibitari koguo after wiki imwe kari oho riu ndirio ndamtake initiative ngithie thibitari brand yakuhihinyaga aca nie ndiri undu ndaiguaga ndingiuga tiga ni kwirora ndingiakaiguire riu mwathi thibitari ni twathire thibitari na ndiathire ati gwe specialist in fact ndathire casualty to a normal physician oria mundu aingiraga casualty nie ngira ndagitari uria ndiraigua uria ndakorire akinjira njikwo mammogram mammogram yekwo ri nionire kanyamu kau titheru keho riu nirio prescribe akinjira thie ngekwo biopsy niko imundagwo hau ukarutwo kanyama gagatwarwo lab yari na ruo biopsy ndikoragwo na ruo tondu onako ni kuigwa ni sensitive ri ti ruo tondu ni ukoragwo thecetwo cindano ya kuganda okay haya niwe ko biopsy maumirira mama after ihinda rigana ni ikara ta wiki igire no ona mauma matiatuteithirie muno maumirira mau niki tondu ndathie na report yo ningi gicokia kwi ndagitari ri ndagitari ni anjirire kanyamu gaka gatina ruta report njega tondu ni karauga no ikorwo iri cancerous kana ikorwo etari riu ndagitari akijira hatire report koguo ningi akijokio ho akinduma maina theater akijira njoke daycare doka daycare ri akijira thie ndagitari ora ndakorire surgeon arenge hau kari arute karamp kau kariko kau niko gatwarirwo riu lab kenyewe tondu biopsy dina ruta report njega na tugukinyia hau umuthi tondu Teresia kiumia giki tugukorwo turi nawe kana tiri uria wanjira andu ingi makoi ucio ni breast cancer survivor na niwe wina umiriru hano uguo Teresia turamuigua niki nigetha we na uria akenya turi mutugo wa kumahiriria maundu nginya hindi iria turi igua ruo kana riria gutukire niguo tuthiaga koguo ndirenda rugano ruru kumiririe na nigetha umioro kuri ori tondu to muhaka turutagwo ni mirimu nyumba andu aitu itikira guthia kurorwo tene nginya andu amwe nyonaga mena insurance covers no ukona mundu yathira uguo mwaka mbeca ciothe ciacoki kuri insurance ndari nginya thio na kurorwo maitho na magego tiga riu nginya gukinyirira nyondo kana maundu mangi nie njitagwo Wambui wa Muturi ino ni October Breast Cancer Awareness Month na muno makiria tumitaga Pink Month ugima mwega wa mwiri ni kirathimo winaguo ugacokeria Ngai ngatho ugima wa mwiri wimenye wituberie na uikare wega ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro oi nienda ira ngeciria horo wa kaundu ranjirire na kaundu kau ri ni ka ndeithitie nie nginya ni ndirerorire he mandiko rathomeire na ndiraririkana meha mekuga atia na niguo guthomagira maingi rathomeire riri Jeremia ye kana kenda aga mwari wa 25 no ri iyo ni ndimiendete muno haugaga atiriri ti matuko ni magoka maria Jehova akaherithia andu aria othe aru metuaga ta mataruite ate andu aria othe aru metuaga ta mataruite no kamaherithia ni Jehova ni Jehova ni muhari ucio niguo handikitwo uguo ni takuga Jeremia uguo ni takuga Jehova ri ni athuire mundu wi no hi na mucie ni takuga atiriri ni mundu waruire no etuaga tariganirwo ni aruire maundu make na cieko irie kagari cionanagia tatari arua na niguo ni kurua Paulo akorwo nduiri ni Ngai woimire nakuo ni ma niwe ndi Ibrahimu arue gikirikaniro giake na Ibrahimu na tondu kirikaniro giothe ni kiri kindu physical gia kuonania ta uria tuheagwo taitu twagura mugundari no rio ni agwo buku agura ngari ri gugigituika physical sign ya kirikaniro ke Ngai na Ibrahimu ri ni mundurume wothe mwana wa kahi akarua na kurua nyama ya girima na akiruithia Isaka very good ona Ishmaeli
na ngoria atiriri yes ya atanaruithia Isaka na ici ndugakerie we nĩ arĩ mũru ndarĩ mũru tondu hau nĩ hwereirwo nĩ Ngai nĩ mareruaga egũcoka aruithio no rĩu rĩ ore wa mũruithirie rĩ tutigane no guo tate nĩ aruire tutigekirire kumũruithia tarĩ we wĩna bata gũkĩra irua na tondu ndĩraiguire athuri a kĩama na athuri a kanitha nĩ manjĩtie kwĩra andũ meyandĩkithie imwe nĩ kũrua ndithemba nĩ magacitara na ibuku rĩrĩ kuma ũmũthĩ tondũ nĩ mwarua mũtigekage ũrĩa mũrekaga mbere mũgarũre mĩthiĩre yanyu ĩtuĩke ya andũ agima aya na reke ngwĩre Paulu tacokera ciugo icio rĩngĩ wahota kuona mũthuri wa rũgama na nĩ arona ici nĩ ciana irahĩtũka iroima ũrĩa no mũthĩ cigĩthiĩ thukuru kana ikĩinũka agakerũra o hau ona nĩo maroraga na gũkũ matikone ũrĩa areka nĩ mũndũ ũreka gĩko ta kĩu Jehova arauga nĩ akamahe nĩ wahĩtia niĩ ndihĩtĩtie wahĩtia mũno nĩguo nĩ kũhithĩrĩra ndeto ciana ciĩhũgũraga itikone ũru ĩni na rĩu ciĩhũgũra nĩgetha itikone rĩ ngithĩ nduona mũndũ ũcio nĩwe kwagĩrĩirwo nĩ kũmenya kwĩhitha handũ ha ciana imwĩhũgũrĩre atĩrĩrĩ wa ndaro ĩna waya maranyua rũcinĩ thaa 3 ũgacemania nake agĩtũgũka tondũ nĩ mũrĩu rũcinĩ arĩ thũkũma rĩ kugora behave ta kĩnyamũ kĩu etereire iherithia rĩa Jehova kĩrĩa kĩ mbere yake nĩ iherithia rĩa Jehova harũrũka ũherithia andũ na reke ngwĩre tondũ kĩu nĩ kĩrĩkanĩro gĩake na mũndũ rũme nikio oigaga nĩ akamaherithia nĩ gũthũkia kĩrĩkanĩro kĩu Wadaro na nĩ ciĩko irarorwo to nĩ ngũĩrĩ yes cukari waku oya kwanjĩria kũhamba tainũka reke nyinũke thank you ngendengeria hau ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 47 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru Inoro FM Inoro nĩ station yakwa ya maisha mũrĩmi mahinda ma mahanda nĩ makinyu na ũreyũria mbembe ĩrĩa ũkũhanda kambuni ya Western Seed Company nĩ makũreheire Haraka WH101 Haraka WH101 irakũra tropical low and mid altitude thikũ nĩ 90 ĩgakũhe makũnia 22 nginya 26 mũthikĩrĩria na irakũra na ihenya na nĩ ĩtiragia maũndũ maingĩ mĩrimũ orodo na kũndũ gũtarĩ na mbura nĩ ĩrĩ cama mũthikĩrĩria nĩ mbembe nĩ ũhinyaga mbembe ũgũkona ya ruta karia mbembe ĩyo nĩ njega mũno ya gũcamũkia mbembe ĩyo nĩ njega mũno ya kũhehia we na wendete gũkorwo ũgĩthima mbembe na kilo we wendaga kwendia na mĩkebe we wendaga kwendia na kĩndũ gĩgwĩtwo gorogoro ihinda nĩ ikinyu ũcenjie na ũhande mbembe ĩtagwo Haraka WH301 tropical low and mid altitude thikũ nĩ 90 na makũnia nĩ 25 nginya 30 ĩgetiria mĩrimũ ĩgetiria kũndũ gũtarĩ na mbura neno na kũmĩendia na gorogoro oro ũmwe na irebe ũgakorwo wĩikaire wega kana nĩ ya gũthĩa mũtu kana nĩ ya irio cia ng'ombe kana o ũrĩa ũngĩenda kũmĩka mũthikĩrĩria wenda mũtu mwega mũno wa mbembe Haraka WH301 na turauga ino nĩ yakuma kũrĩa andũ metagwo Western Seed Company Haraka WH101 Haraka WH301 ũramĩona ngorovetire gũkuhĩrĩirie na ũkahota gũkorwo ũkĩrĩma ũrĩmi ũrĩa ũrĩ na umithio kuma hau na nĩ twarĩtie ũhoro wĩgiĩ gũcenjia kwa rĩera tũgakorwo twĩna wagi wa mbura ihinda inene gwakorwo gwĩ kũmũ mũno kwaura mbura ĩyo ĩgatwara andũ na ĩgathũkangia mĩmera kuma hau mũthikĩrĩria tũgathũkangia mĩtitũ na ĩgatũhutia na njĩra nene mũno ndeto njega nĩcio ici gwa kahinda ka mĩaka 5 INM Foundation marũgamĩrĩirwo nĩ INM Bank makoretwo magĩkinyũkia ikinya rĩrĩa ũhandi wa mĩtĩ kũrora maũndũ marĩa matũrigicĩirie na ihumo cia maĩ na kũgitĩra mĩtitũ mũthikĩrĩria na gũcokereria tabarĩra ici nĩ cia gũteithia ciana iria igoka na njiarwa citũ na no twende gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩteithĩrĩria harĩ ũcenjia wa rĩera ũtongoria ũyũ mũthikĩrĩria nĩ ũkoretwo ũnyitanĩre na andũ arĩa mendaga bũrũri witũ gakorwo wĩ bũrũri mwega na nĩkĩo INM Foundation muoroto wao mũnene arĩ gũcenjia mĩkĩre ya maũndũ gwa kahinda ka mĩaka 10 tũkoretwo tũkĩgitĩra ihumo cia maĩ na gũkorwo tũgĩcenjia mĩkĩre ya maũndũ kũmenya maũndũ maingĩ mũthikĩrĩria thiĩ kũrĩa kwa imbankgroup.com/foundation INM Foundation learning growing thriving nĩ thaa 1
kana thaa 2 tigitie ndagika 10. Mbegũ cia mbembe cia haraka WH301 kuma kambuni ya Western Seed Company nĩ ciĩtiragia mĩrimũ ya mbaa, ikũraga gatagatĩ-inĩ ga thikũ 90 nginya 120 na ũkagetha ngũnia 25 nginya 30 harĩ ĩka, ũgatara faida makĩria. Nake muthuri ni wa Ngai na riũa horo wa ndeto cia mĩrimũ ya meciria ndĩraiguaga gũkũ Hawaii tũgĩka tabarĩra ya ũtaũku, ũkaigua athuri ũrĩa mareyaria igũrũ rĩgiĩ mĩrimũ ya meciria, ũkona muthuri arabatara kũruta wĩra maita 2 kana 3 kana 5 kana maita 10 nĩgetha maũndũ make makorwo makĩagĩra, na nĩkĩo kwĩragwo muthuri arĩ bata. Wona muthuri athiĩte ũguo na njĩra akuĩte kamũgate kana akuĩre andũ ake nyama, ũkamenya mũndũ ũcio nĩ ageragia, na Ngai aramarathimage na Ngai amaririkanage mahinda mothe arĩa maragerera kahinda karitũ mahinda maya, wagi wa mawĩra, school fees karema kũrĩha, nyũmba karema kũrĩhĩka, Ngai arĩ o hamwe na ithuĩ. No kamenyaga muthuri mũciĩ nĩ mũndũ wa bata mũno, na muthuri ngwĩraga ahũragwo na njĩra ciothe, no ona twaikara ũguo rĩ tũtikiugaga tũrĩ arũme. Tira maitho na igũrũ gĩte Ngai ũcio tũraga muoyo, ona ngĩkorwo nĩ ngoma waingĩrire mũciĩ ũyũ wanyu kũnai, gĩte Ngai ahonie mĩtunda mũrimũ, kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya, ndimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ, itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai, nĩaragĩria arĩ narĩo moyanĩire mabanga kũnai, thayũ makagĩa na ngoro ikahorera. Mũtumia gĩkwĩrwo nĩ mũthuriwe, tharia nyingĩ nĩcionaga kamweke, ciana itimenyaga ndani wa mũtu na bithi nĩ ũrĩkũ Ngai, gakũra itoĩ wendo wa kwĩhokana, kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya, ndimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ, itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai, nĩaragĩria arĩ narĩo moyanĩire mabanga kũnai, thayũ makagĩa na ngoro ikahorera. Ngai wakwa we, Ngai Baba, nĩmũĩ mũrĩa nini ndingĩmũtheka, thoguo kwa baba mũnini akĩmũingatai, nĩnjũĩ mũrereirwo buroti na thĩna mũingĩ mũno Ngai, ona mũngĩtia no ndĩmuohagĩra, kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya, ndimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ, itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai, nĩaragĩria arĩ narĩo moyanĩire mabanga kũnai, thayũ makagĩa na ngoro ikahorera. Arĩ muoyo nĩraga rĩake, ndũkaike kwang'ania nĩ imaramari, no mũtumia nĩiregwo tondũ airĩtu aingĩ moimia nyondo Ngai, marigagwo nyina makĩrĩte nakĩ, kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya, ndimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ, itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai, nĩaragĩria arĩ narĩo moyanĩire mabanga kũnai, thayũ makagĩa na ngoro ikahorera. Basta, ithe wa mũndũ arĩ bata. Mũciĩ ũyũ wanyu nĩ mũtonye nĩ ngoma, ikamunyarira na wendo wa mbia, na
na mwaga kwĩũgĩka mũthiũrũrũko na njiarwa cia nyungai kwanyu gũkaonoka wa muro mweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya imũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai nĩaragĩria arĩ na ariũ moyanĩire mabanga kũnai thayũ makagĩa na ngoro ikaorera. Tumwitaga John Dematthew muthuri ari bata na riu ni thaa 2 cia rucini citigarĩtwo ndagĩka 5 tu nigetha tunyitanĩre na Secretary General kuma kũrĩa kwa Jubilee Honorable Jeremiah Ngayo Kioni. Uguo karibu sana no mbere ndareke twambe tuthie kũrĩa tumenye ũrĩa biacara citũ cikarĩte rucini rwa ũmũthĩ. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amukira ngethi ciakwa muthikĩrĩria wa Inoro FM na mane mo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Gũthigithia kwa ũtonga wa bũrũri nĩ kũnyihĩtie mĩhang'o ya wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Wonjoria gũkũ Nairobi maugĩte gũcoka thĩ kwa namba ya agũri gũthiĩte na mbere kũhutia na kũnyihia mbeca iria monaga oro mũthenya na gũcũngĩrĩra amwe kũhinga mawĩra. Biashara zimeshuka sana, hatuna maendeleo yote, hatuna maendeleo tunataka. Hasara fadi hiyo tulipewa 700, hiyo iliisha, hata ukilipa ikupei kitu. Ngorono ya wonjoria. Bengi ya Kingdom Bank nĩ hingũrĩte rũhonge rwa 24 taũni-inĩ ya Bungoma thĩinĩ wa kaunti ya Bungoma. Rũhonge rũu nĩ rũtanyĩtwo gũkorwo na umithio kũrĩ onjoria thĩinĩ wa taũni ĩyo na ningĩ arĩa makoragwo mũhaka-inĩ wa Malaba wa Kenya na Uganda. Ningĩ nĩ rũtanyĩtwo gũkorwo na ũteithio mũnene harĩ kũhe ũteithio wa mbeca kũrĩ arĩmi a kaunti ĩyo arĩa nĩ ya mbembe, igwa na njũgũ oro hamwe na macini cia ũrĩmi. Ũyũ nĩ Anthony Mburu, mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno ya Kingdom Bank. We are planting a new flag in Bungoma County, a county that sits as a key agricultural powerhouse for the country. Kingdom Bank wants to be where ambition meets opportunity, and Bungoma is exactly that. Our presence here positions us to walk alongside the retail market, farmers, entrepreneurs, and businesses, uniquely positioned through flexibility, affordability, and convenience, offering solutions that adapt to the needs of our customers. Ameba bengi no nĩ megũcoka magunĩke na motungata ma ATM ya bengi ya cooperative na cooperative kwa jirani agent. Ngorono ya wonjoria. Kĩgĩna kĩa ngombo cia mbeũ njĩthĩ gĩa thirikari nene kĩa Youth Fund rĩu nĩ kĩrĩkĩtie kũheana ngombo cia mũigana wa ciringi mirioni 200 kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marenda gũthiĩ nja wa bũrũri gwetha mĩaramano. John Karemi abitha kuma kĩgĩna-inĩ gĩkĩ akiugana nĩ ngombo njerũ ĩrombirwo nĩguo kũhũra njeki kĩmbeca ayuthi arĩa marenda gũthiĩ nja wa bũrũri no ĩndĩ matirĩ na ũhoti wa kuona mbeca. Tureto roba mobility na the last 2 months nĩ tũhotete kũkonfithia kũrĩ ayuthi milioni 200 nigetha ayuthi arĩa monete opportunity cia mawĩra nja ya Kenya mahote gũthiĩ kũyũkia mĩeke ĩyo ya mawĩra ona nja ya bũrũri witũ wa Kenya. Na macio no tũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Tucoke muthikiriria twathiĩ kũrĩa kwa andũ megwĩtwo INM. Hii nĩ atĩ MSMEs na andũ ahũri biashara anini nĩo makoragwo manyitĩrĩire ũtonga wa bũrũri. Gwa kahinda ka mĩaka 5 INM Foundation makoretwo makĩnyitĩrĩra andũ aya na kũmanengereria mathagu nĩgetha mahote gũkorwo makĩũmbũka. Mamabundithagia kũruta biashara, makamathomithia gĩthomo kĩgiĩ mbeca, makamonia kũrĩa mekwendia indo ciao, na to ũguo tu magatũma andũ aya makũrie biashara ciao, mathondeke mawĩra, manyitĩrĩre family ciao na impact yo gacenjia mĩtũrĩre mĩingĩ na ĩkahutia andũ aingĩ. Na ndio turauga horo wĩgiĩ impact nĩ mĩaka 5 tũgĩkũngũĩra na kũiga kĩrĩkanĩro gitũ atĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra ahũri a biashara nĩgetha akenya aingĩ mahote gũkorwo magĩsurvive thĩinĩ wa maũndũ maya. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie horo wĩgiĩ waki wa communities o ũndũ na gwaka biashara na family, nĩ wega ũnyitanĩre na ithuĩ thĩinĩ wa gũkũ kwa NM. Ũgũthiĩ kwa imbank.group.com/foundation no korwo mũndũ ũmwe ũnyitanĩre na ithuĩ moja kwa moja. Tugaga INM Foundation, learning, growing, thriving. Wona twacoka ithaa rĩa thaa 2 tũgũka moja kwa moja no tutigũthiĩ tũgeithie mheshimiwa wĩ mwega rũcinĩ. Nĩ kwega mũno. Yes. Tũrĩ kuona thayũ wa Ngai. Na tũgacokia ngatho nĩ gwĩtwo station ino yanyu. Yes. Na nĩ thikagĩrĩrio ma bũrũri ũyũ. Na nĩ kũrĩ itemi nene mũno muete ta memerekia gũteithia bũrũri ũthiĩ na mbere. Nĩguo.
Gutikikiaga ngimwete itemi rĩa gũtũma tũhagũke no inyuĩ mũrĩ a gũtũteithia gũthiĩ na mbere. Karibu sana. Tunashukuru sana. Thank you very much. Asante. Secretary General wa kĩama kĩa Jubilee Honorable Jeremiah Ng'ayo Kĩoni tũgũkorwo twĩ nake tũkĩaria maũndũ megiĩ ũteti na njĩra njega. Thaa 2 cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine. Roshine rwega itha-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 2 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Aikari a gĩcigo kĩa Dagoretti ya mũhuro gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ magunĩkĩte na mathomo megiĩ watho na ũrĩa mangĩhota gũkinyĩra ihoto ciao. Nĩ mĩhang'o ĩratabarĩirwo na ikundi cia mawakiri kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Gando, makiuga kwaga ũmenyo nĩ gũcangĩire Akenya aingĩ gũkorwo magĩthutũkanio na mũno harĩ ũheani wa mawĩra ma mũingĩ. Aikari amwe mwena ũcio nao makĩendekithia thirikari ĩrũmĩrĩre watho hakinya nĩ kwĩgwatĩra mĩgũnda kana thanju cia andũ kĩũmbe. Kuma mwena ũcio wa Dagoretti, mwandĩki witũ nĩ Wainaina wa Kamũkwa. Aikari a matũũra matiganĩte Dagoretti ya mũhuro mekinyĩtie gũthomithio ciĩgiĩ watho na ihoto ciao, aingĩ ao magĩtarĩria ũrĩa mananyamario arĩ hamwe na kũimwo mĩeke ya mawĩra thirikari-inĩ kana rĩrĩa moete marũni. Kwa majina naitwa Masia Chengotieno. Kuna wakati unaenda kuuliza kazi, unasikia hata kuna kazi mtaani ama kuna kazi nyingine imetokelezea mahali. Ukifika kwanza wanaona jina, unaitwa nani? Kama mimi ni Mjaluo, tushaandika jina hapo, unaambiwa wewe enda, utarudi siku fulani. The following day ukirudi unaambiwa tena ka another month. Ukirudi unapata wenzako wameenda, wewe umenini. So niliona changamoto na si mara ya kwanza, si mara ya pili. Maybe mtu alone anakuja anakutishia, anakupeleka kwa chief, sasa wewe pia unakuwa muoga. Wakiri Steven Bogwa akiaria mĩcemanio-inĩ ĩyo na ĩrĩa ĩrarĩ na itanya rĩa gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ watho, augĩte gũtirĩ mũkenya wagĩrĩirwo gũthutũkanio rĩrĩa aretha wĩra. Hena kĩhoto kĩao kĩmwe kĩra affect mũno harĩa ũraga equal job opportunity. Mũndũ athiĩ ku apply wĩra akĩrwo we ti wa community ĩno kana we ndumĩte we waragia mũgambo ũyũ we waragia lugha ĩno, so ũgakora ndũraheo kanya ga kũruta wĩra, especially mawĩra maya ma thirikari me gũkũ matũũra-inĩ. So nĩ wega tongoretwo even our leaders wherever they are mamenye atĩ gũkorwo mũndũ agĩthiĩ akidiscriminate mũndũ kana kuma mũndũ chance ya kũruta wĩra ũcio nĩ gũthiĩ mũgarũ na gatiba, tondũ nĩ kĩhoto kĩa mũkenya o ũguo ararĩ haigoti ena an equal chance akorwo mawĩra ma thirikari makaheo priority. Na kuona matũũra ma Dagoretti nĩ makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ ngucanio cia mĩgũnda gatagatĩ-inĩ ga thirikari na mũingĩ, thirikari nĩ yũrĩtio kũhũthĩra makinya marĩa magĩrĩire rĩrĩa ĩrenda kwĩgwatĩra mĩgũnda ya andũ kĩũmbe nĩgetha kwehereria mũingĩ mĩtangĩko. Thirikari kona power ya gwĩka compulsory acquisition, atĩ ona mũgũnda wĩ waku wĩ freehold ona wĩ kũrĩa ũrĩ no yoke ikuhe proposal nĩ kuoya no bata nĩ kũrĩhe. Rĩu koguo I think makayo manene kũmenya atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩrabanga kũrĩha Akenya na nĩ ĩrabata kũrĩha aikari itũ. Ũndũ wa kerĩ, itũra rĩrĩ ritũ nĩ Nairobi na itũra rĩ city-inĩ, koguo mĩgũnda gũkũ air fall under the policy directive ya gwĩka conversion ĩtuĩke lease. Ĩngĩtuĩka thirikari nĩ ĩrawenda no mũhaka ĩbuate the proper channels ya gwĩka compensation o ta ũrĩa ĩngĩabuata mũndũ na freehold. Andũ nĩ ha mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM kuma Gando, Dagoretti ya mũhuro, kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nakuo kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ, aikari itũũra rĩa Kwambulo nao nĩ mathomithĩtie ihoto ciao kũringana na mũthingi wa watho. Gĩkundi kĩa Haki Yetu nĩkĩo kĩratabarĩire mĩhang'o ĩyo gĩgĩteithĩrĩria arĩa marĩ na macira maremete nĩ ũndũ wa kwaga mawakiri a kũmarũgamĩrĩra igoti-inĩ. Kuma kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, mwandĩki witũ nĩ Francis Madi. Mũingĩ wa itũũra rĩa Kwambulo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyali nĩ ũthomithĩtio igũrũ rĩgiĩ ihoto ciao oro hamwe na gwetha kĩhoto igoti-inĩ. Thĩinĩ wa mũbango ũyũ ũrĩa ũtongoretio nĩ gĩkundi kĩa Haki Yetu ũkuruhanĩtie andũ akũrũ oro hamwe na andũ arĩa marĩ na mawathe magĩthomithio igũrũ rĩgiĩ gwetha kĩhoto igoti-inĩ. Huyu ni wakili Triza Gacero. Kesi ambazo tunazipata leo zingine zinaenda kotini, zingine tunawasaidia vile tunawapa mwongozo, tunaenda kuziangalia pale kotini. Wengine wanasema zimekwama zaidi ya
miaka 10. Tunaenda kuangalia ni kwa nini zimekwama, ni vipi tunaweza kushirikiana na mawakili zaidi hivi zile kesi ziweze kuendelea. Amwe ya aria mekinyetie mubango-ini uyu ni mataririe gikeno kiao makiuga makoretwo mategutaũkwo ni macira igoti-ini. Kesi yetu imetulemea, tunaambiwa ati si yetu bali ni ya shamba, ni ya wale ya mzungu. Sasa ndio mimi nilikuwa naona nije hapa nipate usaidizi, maana kwenda huko mbele kote kuwafuata hao mawakili bila pesa urongo haiwezekani. Lakini leo ikiwa hao wameweza kuja huku chini wametuonesha njia moja ama nyingine ya mtu kuweza kusaidika. Agia nao makiuga makoretwo na mathina ma mbeca undu uria mahingiriirie kugia na utungata ta uyu. Hawajui vile justice system inafanya. Pili ni pesa za kwenda kulipa kwa wakili kesi yake iweze kuendelea. Kuna zile ambazo zinahitaji, tuko na wazee wa mtaa ambao wanafanya upatanisho. Ni wengine wanaona kwamba saa zingine upatanisho haisaidii ile kesi, lakini kupeana hamasa ni vipi alternative justice system inatumika na idara ya mahakama ili kuweza kuisaidia zile kesi. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku gico-ini kaunti ya Mombasa, ni njitagwo Francis Madi. Tũgũtirihĩra kũrĩa Naikuru kũrĩa gavana wa gĩcigo kĩu Susan Kĩhĩka okĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũndũ wa kĩrĩa aroiga gũkorwo akĩagithia kĩene magavana atumia. Kĩhĩka augĩte Rigathĩ nĩ aragĩire gĩtĩo arunake Annie Mumbi wa kũrĩa Kĩrĩnyaga na Cecily Mbarire wa Embu mũthia-inĩ wa kiumia. Mĩario yake ĩgĩũka rĩrĩa arũmĩrĩria magavana acio erĩ mararũrũnganire icigo-inĩ cia Kĩrĩnyaga na Embu mũthenya wa ira makienda Rigathĩ amahoe kana akorwo akĩhoya ũrekeri. Amezoea kutukana magavana wa mama, huyo mwenye anajiita wa Munyoro. Juzi nimeona amekanyanga huko, ametukana gavana wa Iguru, akatoka hapo akatakanyanga akatukana gavana Ses Barire. Na mnajua juzi alikuwa amekuja kunichokora Nakuru. Nataka nimwambie leo, mbona wewe Gachagua sijasikia ukiongea juu ya governors wanaume? Kazi yako ni kutusi governors wa mama. Gachagua utukome sisi governors wa mama, akome madada zangu, sawa sawa. Si alienda huko bunge akaimpichiwa na wanaume huko, akome wa mama. Ndagĩka 6 thutha wa thaa 2 rũcinĩ nĩ ũkwamũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũitherana wega ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. O rũgano rũkoragwo rũrĩ rwa mwanya na o thabarĩ nĩ rĩ bata wayo. Nĩyo theme ya mwaka ũyũ mweri-inĩ wa kũmenyithania ciĩgiĩ mũrimũ wa kansa ya nyondo. Oya kanya gaka ka mweri wa 10 ũthũrimo mũrimũ wa kansa ya nyondo ũrĩa ũrathiĩ na mbere matũũra-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia View sasa rĩu marakurehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku. Ucoke wĩkĩre ciringi 50 wirorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 00276. Tukurehagira mohoro mathure wega matari na hangarata. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza chapo 1,000,000. Tukaratahirira oro gĩtũ-inĩ kĩamo ukanyua matari maraujuguo.
tondu gakiumira uguo makoragwo ground ona before andu aya ngimamenyete Inoro ni korwo ritangathite tutigagirira na wataukwo ndunatigwo na nganja ninyi muko na bahati nakiaia tu advice tukuhungagira irwa guothe bururi-ini ona nja wa bururi no nyende kwa proud reporters Inoro mena network njega muno tutigagirira wa mamukira me mahiu matanarara magagae Muhea wa Maina, Fidelis wa Ng'ang'a, Jeff Moga wa Waithera, Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro FM guku ni muciĩ wa mohoro ma kwĩhokeka. Wĩonere mũtũrĩre wa Bildad Kagia, ũmwe wa oho wa Kapenguria, ũgĩthakwo kũrĩa Kenya National Theatre kuma tarĩki 11 o nginya tarĩki 19 mweri wa 10. Wegwatire tigiti yaku kũrĩa gwa View Tickets. Kagia, Kenya ĩrĩa ĩngĩakorirwo. Ũkĩreherwo nĩ Royal Media Services Citizen Digital. Nĩ thaa igĩrĩ na hĩtũkĩtie ndagĩka oro 11 tu, ndagĩka ici 11 tũgũkorwo twĩ haha na mũthuriti Jeremiah Kioni, na Jeremiah Kioni niwe Secretary General wa kĩama kĩa Jubilee, na kĩama kĩu nĩ kĩrarĩ na NDC ica-inĩ ikuhĩ nĩ egũtwĩra maũndũ marĩa maragĩcirire, no ĩndĩ ngĩmũnyitaga ũgeni no nyende kwamba mũthuriti Jeremiah Kioni ũyũ Secretary General wa KANU ararĩ gũkũ hwaĩ wĩtwo mũndũ wĩtwo Ainaina na ngĩmũthikĩrĩria niĩ hakwa rĩ as a person harĩ maũndũ matano ndĩrapikire. Ũndũ wa mbere ndĩrapikire rĩ akĩarĩ na ndirito araugire atĩrĩrĩ mũndũ ahotwo rĩ ndarumanaga. Araheana example arauga Gideon ona ahotwo ndarumanire athire agĩkira. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ elders. Mĩario ĩno yao ya Gideon Moi na William Ruto rĩ athuri a rũrĩrĩ rwa Kalenjin rĩ nĩ maingĩrĩire na tũtiaiguire maũndũ mau makiumĩra. No gũkũ gwitũ andũ mathiaga magacemania metwo nĩ athuri a Gĩkũyũ Council of Elders kana Kikuyu Council of Elders, tũgacoka tũkaigua ndeto icio. Wa gatatũ ndĩraiguire nĩ atĩ mena obici 47 bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na KANU ndĩraiguire akiuga na Gĩthũngũ atĩ is a national heritage, na nĩ kwarĩ na agreement andũ mekanĩrĩire atĩ nĩ kĩama gĩake kĩagĩrĩire gĩkorwo gĩkĩrĩ kuo. Nĩ megũkorwo na candidate ũhoro wa 2027 nĩ marebanga oro nao, na ndĩraiguire taraugire Gideon, ndinamenya wega no ndĩraiguire taraugire Gideon rĩ ena ambitions cia mwaka wa 2027. Number 1 arauga gũtiarĩ na formal agreement gatagatĩ ga KANU na thirikari ĩno ĩkuo ya Kenya Kwanza. Mũno maũndũ marĩa ndĩrapikire nĩ nyendaga gũthikĩrĩria nĩgetha tũgĩũka kwarĩ na Secretary General ngamenya oro nake arĩ na maũndũ make ekuga, na nĩkao ngwenda rĩu tũkĩambĩrĩria rĩu rĩ wathani wa ciama nyingĩ nĩ waingĩrire bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Na gũkũ Mount Kenya region kwĩna ciama nyingĩ. Na rĩu ngĩtara ciama gũikara gwa ciama na gũkorwo na members ciama, ndĩrona kĩama kĩa ODM, ndĩrona kĩama kĩa Jubilee, ndĩrona kĩama kĩa UDA, ndĩrona ciama icio ingĩ ta DCP na icio ingĩ ciothe. Tarĩu Mount Kenya region kwĩna ciama nyingĩ mũno, kĩa Martha Wangari wa Karũa, Mwangi wa Kĩũnjũri, mũndũ ũgwĩtwo Mũturie na kĩama, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Wanjĩgĩ na kĩama, andũ othe mena ciama. No nĩ ta kũratuĩka ta former deputy president arenda andũ makorwo na kĩama kĩmwe gĩkĩ gĩgwĩtwo DCP, na ndĩraigua gĩtetio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gathoni wa Mũcomba. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ gũthing'ĩrĩrio kĩama-inĩ kĩmwe? Ore ingĩ ngatho nyingĩ mũno Jeff nĩ tondũ wa mweke ũcio wa kwaranĩria na andũ arĩa mamũthikagĩrĩria. Na nĩ tondũ wa mahinda ngwenda kũhanyũka hau njuge atĩ utongoria kana mũtongoria wothe thĩinĩ wa thĩ Kenya ĩrĩ thĩinĩ wayo no nginya ũkorwo ũgĩtongorio nĩ history. Nĩguo history nĩ gũtũme ũmenye kũrĩa umumĩte, no ũcoke warĩkia kũmenya history ĩrĩa ĩikaire ũhote gũthiĩ na mbere na kũrĩa ũrenda gũthiĩ na kũrĩa ũngĩtwara andũ. Ndikwenda kũraihia ndeto no ũngĩrora mũndũ gwĩtwo Trump na maũndũ marĩa mekĩkĩte mũthenya wa ira.
ni ukuigua kiaria horo wa miaka 500 miaka 2000 uhoro wa uturo wa Muyahudi na agreement cia thayu iria ikiragwo kiroreira na iyo maundu manene muno matari mono kona tari weciria ati muithiramu mabũrũri ma ithiramu 30 no macokanire kwandikanira thayu na Israel na kuma rĩrĩa waciarirwo na aciari aitũ rĩrĩa maciarirwo gũtirĩ kwagĩa ũndũ ta ũcio. History ĩna bata mũno. Ona history ya Kenya ĩna bata mũno. No agweta ũhoro wa KANU na mbere ona twarie cia KANU. Umenye KANU ya twatha kuma 1963 tuoka nginya 1992 na nĩguo tuhote kũgĩa na njĩra ya huhĩrio andũ nĩ gũkua makuire. Nĩguo tũgĩe na mweke wa gũkorwo na ciama nyingĩ. Tũkĩambĩrĩria 1963 twambĩrĩria tũrĩ bũrũri wa ciama nyingĩ. Arĩa marĩ kuo makĩona ũhuru ũcio ndũramateithia kana tũramahatĩrĩria. Magĩtigĩra mĩario ya andũ aingĩ. Makĩenda gũkorwo no maragia. Handũ ha gũikara thĩ makauga haha ũkuonaga atĩa na haha ũkuonaga atĩa nĩ atĩa tũngĩthiĩ hamwe. Na rĩrĩa andũ maria na morania tũkũrona atĩa ndĩrona atĩa. Mwacokanĩria meciria andũ nĩmathiaga haraihu. Nĩguo. Na mũndũ augaga ndĩrona atĩa na ũrĩa ũngĩ arona atĩa ũteti-inĩ thĩinĩ wa ciama itarĩ ciama nyingĩ. Na kuma rĩrĩa twagĩire na multi-party democracy na ĩkĩhĩmbĩrio na njĩra nene mũno nĩ Mwai wa Kibaki. No rĩo bũrũri wambĩrĩirie gũkũra. Tondũ angĩkorwo nĩ ũraigua kaũndũ karĩa karekwo gatirakwo wega no ũrĩ na mweke wa gũthiĩ na mbere kuga gatirekwo wega na ũkahota gwĩkĩra harĩa kugĩra harĩa ũraugĩra. Na mũndũ nake ũrĩa ũngĩ nake ageka taguo. No rĩrĩa mwatuĩka atĩ no mũigirwo hamwe mwaingĩhia bara na baba atanahurũka ndaigua akiuga atĩrĩrĩ rĩrĩa ũgaikara hau wambĩrie kũrangaga mathugumo ma mũrũ wa nyũkwa kana mũrũ wa thoguo kana mwarĩ wa nyũkwa no bara ĩkaumĩra. Mũndũ nĩ aumagaria mathugumo athiĩ na kũu nja. Na rĩu ciama ici nĩguo hakoragwo hena gĩkeno kĩnene. Tondũ rĩrĩa hagĩa ciama nyingĩ mũndũ nĩ akũigua niĩ nĩ ngwenda kũheana ndeto ciakwa kana ndĩna agenda yakwa ndingĩhota gũtindĩka ĩtaratindĩkwo nĩ ũrĩa ũngĩ. Ũkahingũra TSP tere ya kĩũnjũri ũkaigua nĩ maũndũ ma gatiba matiratwarwo wega ũrĩa ũngĩenda na nĩ ũkwenda marũmĩrĩrwo na njĩra njega. Ndeto cia corruption itirarwo wega ugathondeka PLP tere ya Martha Karua. Ukaigua ni ukwenda kuga wĩtĩkio umĩte ngoro na ngundi. Ugathondeka DP tere ya Kibaki. Ukaigua ni ukwenda gũcokanĩrĩria andũ othe a bũrũri harĩa marĩ nĩguo gĩtĩ ũhote gũkorwo na atongoria. Ukaruta ukanyita andũ ta PNU ĩrĩa ĩna munya. Maũndũ macio na rĩu ndĩragweteire ciĩ rũgongo gwitũ. Nĩ ũmenye nĩ bũrũri wothe nĩguo hana. Koguo mũndũ wothe ũngĩkorwo na meciria makuga atĩ nĩ kũrĩ kĩama kĩmwe kĩagĩrĩire rũgongo rwitũ nĩ agũkorwo oranĩtwo na kũrĩa tumĩte na no atũcokie hathara-inĩ nene mũno tondũ amatiba na tũgwetaga matiba tondũ niwe tiwe wiki no nĩ tawe symbol ya fighting for multi-party democracy. Akuire onjirio na akĩũragwo na indo ciake igĩthirĩra hau akĩrũĩrĩra ũingĩ wa ciama. Na tũtingĩenda mũndũ ũngĩhĩtania kanua tũigue tararia mwario ũcio tondũ nĩ tũĩ ruo rũrĩa rwĩho. Koguo niĩ nĩ ngenete mũno kwanza ndakenie mũno kĩama kĩa DCP gĩathondekwo mũno ũndũ ũtangĩciria nĩ tondũ wake nĩkĩo kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩkoretwo ho mĩaka 10 na thĩinĩ wa mĩaka 10 no kĩrerete ateti na andũ magoka na mũkona atĩrĩrĩ haha rĩu ona nĩ hakinyire harĩa tweragwo mwaikara handũ hamwe mũrangane mathugumo nĩ hakũrehe bara. Koguo rĩrĩa kĩragĩire kuo andũ maragĩire na mweke arĩa makuona kĩama kĩa Jubilee gĩtirathiĩ wega gĩtiramatwara wega makĩrĩ thĩinĩ wa DCP na kuo no magũtindĩkanga na no ũrĩgũicie na DCP no ĩrĩ ciara kĩngĩ ĩkũre kana ĩhome kũringana na andũ magũtindĩka no ĩrĩ ciara kĩndũ kĩngĩ. Na niĩ no nyende gũkenerera gũkorwo kĩama kĩu kĩrĩho na njuge atĩ tondũ woguo nĩ tondũ wake andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na tondũ tokĩrĩma-inĩ rĩ nĩ magĩa na mweke ũngĩ wa gũkũria nyota ciao cioteti na matakũhinyĩrĩrio nĩ nyũmba ĩmwe ya Jubilee. Kĩrĩa gĩkĩrĩho nĩ atĩrĩrĩ o mũndũ atigagwo agĩkũria nyũmba yake. Rĩu DCP makũrie nyũmba yao na ithuĩ Jubilee tũkũrie itũ na mũndũ nĩ atige gũkĩra kũrara kuono Jubilee. Acha niĩ ndiũkĩraga gwĩciria cia DCP kana cia kĩama kĩrĩa kĩngĩ. Njũkĩraga gwĩciria ũhoro wa Jubilee na ũrĩa ĩngĩkorwo ĩrĩ ho rũciũ noke na matukũ atatũ.
na njoke njuge atiriri kioneki kinene kia mutongoria uri ukoretwo ari thiini wa Jubilee ogwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ni uria kiama kiu kingihota gukira utongoria wa mundu umwe githie kuri mundu ungi nongi uria generations ciukaga guthondeka an institution, a political institution igutura iria available for generations to come, na to generations cia kuma ruriri rumwe ni mutongoria wothe ungikorwo ari no hoti wa kugarura kana kwagiriria muikarire wa mu Kenya agie na handu angiranga athie na mbere ni tondu wake na ni ukuona mbica ĩyo ikiambiriria guka agikorwo ni ukwenda gutongoria na no wambirie guthondeka kiama giaku ri ni uhoro ucio urathie ukirimaga ungirora ciama iria irathondekwo gatagati kana ithondeketwo miaka ĩrĩa itatu irariho na haria turi na makiria mwaka toyu na kuria kungi urore ciama ni cigana irathondekwo ikagia na thinga irathio ikinyihaga no haria twambiriria 2010 ciama ciathondekirwo nyingi muno twina ciama irathie igana riu ndiratigite 97 maybe is 100 and something kirima-ini kwina ciama irathie 40 40 riu tukigweta icio wagweta and about 40 ciekuo na guthondeka kiama gikinye haria Jubilee ikinyite ni ukunyua ngambaki iyo ni kauti kaundu gakuga atiriri ati ndukunyuira mbaki kau ni ukunyuira mbaki na no ngwire tondu ngikoretwo ho na ningi guthondeka kiama na gikorwo gitongoretie thirikari miaka 10 na gikorwo na track record teria turi nayo ndirakwira ringi ni ukunyua mbaki ingi na wagweta koguo no gakuga atiri tutanehera hau uhoro wa kirima itungiaria cia kirima tondu rania na gikuyu uhoro wa kirima na mundu gwiciria no ikorwo gikiama kimwe kiu ni kiroto gitarotagwo enimo we wina kiama kirima urenda ri kuria giaku giciaririe members giciaririe andu no tigane na iria ingi ona hanini niguo hatika haye kuhana tari mwagitua watu guciaria itiri iri andu mariarekanira na tuthie nawe kuria gwitu Ndaragwa ni urenda giti uri kiama kina na ni ndi Jubilee gitwo nginya turi kiaria na tucindane oteti-ini neyo ndiagire gukorwo ikiori iri bara ya muthemba ngitiga ikorwo iri bara ya oteti na hakiri no horo ucio wa kuga uguo na riu ni wega nyitithania na kaundu wa gweta karagwetirwo no aina tugiukaga ho kihumo gitu kia bururi uyu ri uhotani wa independence kana urwiri wa bururi wokire ugerete thiini wa kiama gia KANU kiria giakuite ruriri ruothe rwa kirima na kiama gia KANU giakioneka tarikio kiama gia kirima na tike koneka kiari kiama gia kirima no gutiri kona ya bururi gitari haria tuorire njira ri ni haria twathire kuga no kio kiama giki hau niho twambiriirie kurira to ni tungiarekereirie andu aria maraigwa mari na maoni mangiri ona o metikirio gukura na ciama na ngucanio rire yageire hori gukia na gwikioga gukigia na utongoria mutari mwega wa moire hau noho umarufu wa kiama worire kana wagiriru na andu kwenda kiama wathireire makiambiria gucaria njira ingi ni iriku no handu ha kiama kingikorwo kikimenyeka giki ino ni ngari ya turingagira ri nwe korwo iri oho na mugathie na mbere yaingira mundu muru akeherio ngari gathio na mbere na niguo mabũrũri ta America mathiete na mbere tondu ciama ciao matiria makiunangaga kiama kiria kia Democrats kia Republicans kiri ku miaka magana marathie meri uyo agoka mutongoria mwega akamateithia hagoka ungi muru makehera na kiama igakorwo gigicaria ungi nginya ria gikagia na mutongoria mwega na meciria maitu thiini wa Jubilee uguo niguo mari na nikio ronie twarwirira miaka kiama igoti-ini makiria ma miaka 3 ni tondu wake bururi uyu ruriri rwa kirima rwihori ni rworirwo ni mweke munene muno wa gwikuria na gukorwo tukimenya ura kurathie na gukorwo twi thiini ria twatunyirwo KANU no menye Uhuru atunyirwo KANU igoti-ini atunyirwo KANU igoti-ini na gutunywo kwa Uhuru KANU ni igutha ria rinene muno hari ithuĩ ta ruriri
na ni igutha inene muno ona hari bururi tondu ona na magitutunyire matihana ona ko muna ta kwa ine inare kuo na ni auga ni magauko no mageria gukiria nuona miaka iria karite keriru karathie kuria miaka 20 nayo na 5 gaigokira kuma 202 25 years kiama kiu gaiko ni gigukira na ndirona ikoro ni marathire kurumanira gakima na Ruto hari na mwihoko kuoneka hau tondu hau naho ni handu hangi hatake ni naita Gacioire ndikana ro naita Gacioire acha Gacioire ndio kaitagwo ni ngui ya ngui Gacioire Gacioire ka muthemba wa kanugu kana ni gatu kanyamu kahana gaturu kanyamu kanika korwo karika kahitagwo ni ngui ngui yainuka muci ukenda kumiuraga niki ni kununga ono ngithambia na tho mweriku ngui yo igatiga kununga mukutera munene muno koguo ri haha hari andu me haha mato twikane bururi matongoria kuhutania nao ugununga ta Gacioire riu ri nikio waine inano no nyende kwaya kwaraniria nake ngimuria atiri ona korwo ni erega kunjira mai mena gikona muno mahorie mwakire riu athie gwika atia kuu kwa Gacioire na anyway icio ni ingi cia muthenya ungi no ugienda kuga atiriri kiama kia Jubilee na ni kwenda tunyite ruri ruru rona rutune ni tondu this color yari ya kanu a maguka na mababa aria mambiriirie maugaga red kurugamirira thakame iria yaitirwo tukirwira wiathi na no yorona thiini wa Jubilee na nikio Uhuru ndagitikira kwehera haria uhoro kihumo kia uhoro kiari ona wona Kibaki onake ri tawa-ini wake kana ciama iria kima kiagerire gutiri Kibaki ta handu hagire ndune rangi mutune ni tondu hau niho kihumo gitu na ni haina history iriho na nikio tukwenda kuga atiriri ithuĩ ta Jubilee ni tukwenda ku make sure ati tutirorwo ni mweke wa kuria turauma na kuria turathie na ningi tukiri na kumenyerera ati ciama ici ingi ciothe ciekuona gutiri turarwa nakio na nikio ria turai na NDC turaugire atiriri twathie gukuria kiama kia Jubilee tuongerere members bururi wothe tondu tutikwenda kiama gia itura na makiria moguo ri tucoke turore ni ciama iriku icio ingi irakinyukaniria kana meciria mao mahanaine na maitu aciari aitu ri na ithuĩ aria mokite tugithikagiriria nginya ithuĩ twari guthondeka gatiba ri kuria Naivasha ri hari kindu gitutongoragia meciria kindu gitagwo reconciliation and healing bururi uyu turite kuma 1963 ni hakoragwo hena bata wa ku reconcile andu na ku heal na ndi tukutiaga tugokirirwo muno ta ruriri ungimenya hindi ya moini tuokirirwo muno na nginya tukirikiriria na ikuũ cia 2007 ndeto yo ndiambiriirie 2007 ni kiundu kiareretwo miaka mingi muno kuma hindi ya Kenyatta gigiuka Moi aragithii uguo kahora Raila agigikirira miaki Ruto nake agikirira ho na tukiege na ikuũ cia 2007 kiugo kia reconciliation and healing ni kiugo kiagire gukorwo gigikuo ni mutongoria wothe uri ruriri-ini rwa Mugikuyu ni tondu wake tikuga twina guoya na tikuga tutina right ya gukorwo bururi uriku uyu no ni uhoro ria wiragwo ati peace through strength nikio ndathomire kuma kuri Trump peace through strength makauga atiriri tutongoretio ni Kibaki na Ndoni na Uhuru kuria ibururi wothe niguo andu aria matige kuhuragwo kuona kutongoragio ni atongoria ao tondu ni amatuhurithagia ti andu aria matumenete tondu muruguo na mware wakwa ri macemania na kuugitwo kuikania mahikanagia ona matiamba kuria kurania atiriri maguka matwiraga tutikahikio ni mujaruo gutikoragwo na ndeto iyo kuguo ti andu mena mbara no ni atongoria makoragwo na nio marehaga ngayukano ni tondu wake athie a endia guoya kwao agathurwo uria ungiedia irumi kwao agathurwo magacemania mbunge magatheka tondu marahuthiria irimu na kuria Kibaki na Uhuru makauga atiriri you must reconcile people and you must create healing undu ucio wikagwo through political parties iria iri na national character ikue kirima na ikue andu mari nja wa kirima mote guikarania niguo andu aria mari nja ya kwanyu
mamenyererwo ucoke wika kaundu kangä ndona nenda kåria kuria kona ciothe cia Kenya niguo ona andu aria mari na kuu ri maumire na mone maundu maria meragwo ni kuhenio mahenagio na nikio Uhuru umuthi athie Githumo umuthi no gukungurirwo o haria hothe angithie thiini wa bururi uyu ni gukungurirwo akungwagirwo niki gutiri mundu utarona nja hake kaundu gekirwo ni Uhuru gekirwo ni Kibaki koguo ti tugithondeka ciama ri na ningwenda gukosoa andu amwe mararia haha ri tiga guthondeka kiama gia gutu isolate ati ugage ati ni gutucokaniria uratucokaniria kirima you are not bringing us together you are isolating us from other community na watu isolate kuma kuri community iria ingiri ni watu horithia raithi tondu turiragwo kabuka haria ri ni ka macungwa mundu uteraga macungwa ri ndagakwiriria haria no mutukanite macungwa maembe na kiri mundu ni athia kuareke ngaro icungwa hau twikaga itu ithuothe a party for the mountain in my opinion must be a national party. Okay. Mungihota kurugamia mundu na kiama kiria muri thiini wakio mundu wa bururi toguo turanyita matiangire you now help the community heal makiria itu na andu aria mahil towards it na tugie na urumwe makiria ta bururi-ini na ithu aingire no nyumugatuika akugunika makiria ririkana atiriri tondu tunahuthira kiugo kia nahuthiro ha kia shareholding shareholder uria ukoragwo ari majority shareholder wa kambuni ri akenaga ria kambuni agethaga ria kambuni yaruta wira yonekere na profit koguo ithu shareholder cia bururi wa Kenya ri tugunikaga makiria ria bururi wothe wakorwo wina thayu na ni urathie na mbere economically tondu gutiri handu tutathia kuruta wira oneho ndronire President William Ruto agi questionwo kana akiurio ciuria iguru ria kurehe Gideon kana kumukuhiriria na rauga kuma riria wonire ndarehe president kuma riria wonire ndarehe Raila Odinga thiini wa broad based government ucoka kiona ndagira my brother amwita my brother Uhuru Kenyatta ndio ndagira Gideon na hari na andu angi matanyite gukorwo makigirwo turenda gukuria bururi uyu ukorwo wi first world country urenda kuga miario yo irari miario political kana irari miario ya gucokaniriria wendi no kuni ugutura ho ni ukuona na rimwe ni turona nginya andu aria mari mung'ethaniro hamwe na ithui makiambiria kuga Uhuru ni athia karitae ni akurire ni athanire miaka 10 tutingiarania nake wacoka ona na aria ma state house makauga ona turaririe nake ni atwirire ni atire cia ikuruki wacoka ukaigua turi opposition akauga atiriri mundu gucoka kuruma my brother ni ndi muhuraga mwenyewe wacoka ukaigua mundu auga atiriri onake riu ri ni atigane na ithui ni areke tweyathe kirima ndeto icio ni gukorwo kuo na ciothe mucithikiririe no ndigwiciria he kindu kina bata wa kuinukia tiga kirio kaigwa Uhuru auga na kanua gake na ni araririe haria NDC na NDC arauga atiriri we ni asainire nyamu itagwo Azimio ona mwathie mukihuraga kona uguo ri wetu wa kuhura kona ario thiini wa opposition haria asainire agreement na Azimio koguo no kiuga we uri thiini wa opposition ri uramukorire oro hau na kuria kungi ariuga ni arithie ri na arauga ri ni turiuga ta kiama tutongoretie na guku nikuo turathie no turi thiini wa opposition na usainite agreement ya Azimio ni kuga atiriri ndugiritio kuruta wira na andu aria mari thiini wa opposition no ndungiambiria gusaini agreement ingi utathiete mucemanio wa NDC na makiria moguo ni atiriri ndungiuga no auma Azimio na no kirona Raila aguchitie kuguru kumwe ari kuria no arauga ina guku tondu ndangisaini kuga ni auma Azimio tondu ari na mbunge mathurirwo ni undu wa Azimio ari na MCAs mathurirwo ni undu wa Azimio na ina governor o undu umwe na Jubilee koguo na korwo ni athire broad based ri ucio ni athire na gikara na ku no ni agituthakagira wara wa kuga rio thiini wa opposition na agatuhingia mbunge tondu ona twahota giti kia majority leader ndarekire tuthie na mbere ku make sure ati ni twakioya ta Azimio no ithuĩ tutiharä twathie o haria watuonire twikirite thaburia noho turi o haria watuonire KICC tugisign noho turi na noguo Uhuru araugire we ari thiini wa
Azimio na ndahuraga kona na muthenya uria rituika ni akuga na mwena uria ungi arathie which are these other like-minded political parties ciri thiini wa opposition tigo thirikari itondu no wega kugweta atiriri kira tureka muthenya ni kwihaririria how to rescue the country called Kenya. Niguo maundu maria mekagwo ni Jubilee Mari Damama, Inua Jamii, kazi kwa vijana, maundu macio mothe mekagwo maguteithiriria mundu wa Mukenya. Wathikiria Matiang'i akiuga arauga akameka day one. Muira turarwa maria mangi tureka. Koguo hau no wega kunina mundu andu nganja. No ngigwa mundu rauga ati yanga Kioni, yanga Uhuru, Matiang'i ni marutana na Ruto. Tamuria atiriri muicirie wega na Kenya bendekie niguo uria kiuria giaku twakionire mweshimua Uhuru Kenyatta athi kurathingira wa iregi tukiona kiururio kou ona kuri no horo ati ngeithi cirageithanio cia Gideon na President William Ruto kuratwika ati eho niwe gotherie kaneho kana ndariho na State House athiete ni tondu wa Kongo na Kongo yauma kiuma na mundu ria ugite kura mucemanio ugucemanio ni ukoragwo arikarire giti kia bururi koguo na tondu niwe wihokeirwo ndeto na ni athia ku report ginya UN na kuria kungiri no nginya ngiathire kuria Ruto akiugire guikarwo niguo akihote kuhingia undu ucio ehokeirwo ni thi no kuga ati ni ono kuuti kuga ati no wakuo ungienda kuigua kuria ari wakuo ni kuria auga na ndamenyekete ari mundu wa menua iri acha ari kukwira ni akwirire na tu amenua iri ni na kira kira hahura andu ni tondu ni araririe NDC na andu aria maraiciragia marahahuka makiria kwanza na mari mungetho makuga woi mayangai ari okuo ni tukuhota gutoria opposition ari okuo tondu andu no mari igua icio makahahuka uguo ana nao mari thirikari makauga atiriri achokari gukahota 2027 yuno atuhote ari wiki maundu maria mangi na makikiriganirwo ati ona ndarugama yarauga no arenda kiama gikorwo kiri na hinya niguo andu aria marenda kurugama na kiama marugame nakio na mathie magecaririe kura to tu okumucariria ni mathie magecaririe kura tondu enda arugama no ni aguthondeka kiama niguo kwanza Gen Z aria mari kumena utongoria mone handu mangiuka mateithie bururi tondu gwithondekera kiama hari Gen Z ti undu muhuthu ona mbeca iria iretio umuthi niguo mundu atuike ni agucaria giti Gen Z matihota na ithio ni tuikarite thina tukauga atiriri no nginya turicaria njira cia kumateithiriria niguo tongoria ria wi ciana-ini ici to mwana udari andikuno ni arikirie thukuru wa muthikiriria ri na by the way generation iyo ni rerwirire na njira nene muno ria maraumurukire guku kuga ciigana ni ciigana ithwe tukirete iyo ni track record ungicoka ukore mwanake wa ino camba ucio ri ucio ni mutongoria koguo Gen Z iyo ni yaririirie na njira nene muno na ni magie kuheo mweke tondu ni maroneka ni mari na kuria moi mangienda gutwara bururi gukira andu amwe itu maikarire ite ucio ni wa mbere wa keri ndeto eno hau ya Kenya ri ndui kwiragwo o mungu na mugire wagu uteti uria twerekeirwo wa 2027 wa mbere no igwa ithuothe turi thiini wa opposition umite United umite Royal okiria ritwa rero rimihe tondu gutire ritwa registered rigatuika ati aduti members na ningi ndungi register uri thiini wa coalition ingi no nginya etere mahinda mathire koguo ni tukwaria maritwa maria magutuhithania na ithuĩ twi thiini wa opposition na tondu turi ku andu aingi matuika kana marauga no matongorie ri tukinyite haria America manakinya riu andu a Kenya marauga atiriri tuhei mundu umwe ikiu kiugo nikio kihurite kira pari na noguo kwagiriire niguo keuria atiriri mundu umwe aheanagwo atia ni ciama 6-7 cia opposition ciama kitinditie na o mundu ni arauga ni akurugama tondu arauga ni na andu ake ni marageririe turauga hindi ya by elections ni kurageririe kuratuika atiri Bere North andu mehanirire matige DP na ithuĩ turehera ona ithuĩ no undu ria ndigera gukwira ni atiriri mundu ria wari witu itagwo Mbao wa campaign na kiama kia Jubilee ria turamuimire tigiti niguo tutikerwo ati ni turarwa naki na United ri
nä atåtwarire igoti-inä rä u twä na cira na cira no wakuga atä niä ndä ngä må memba Jubilee ngä å ka kä ama kä a Jubilee mwanjä rire nä må kahe mweke ndenda kå rå gama na må tikanyima nä må ranyimire nä kä wonae no nyende å tuä ke wakiri witå icira-inä å cio twä na å ngä å ratå rindire igoti-inä onake wa mwena wa Nyamira no å ndå wa kå må ima tigiti ndenda kuga atä rä rä ithuä tå rä ciama cia må ng'ethanä ro rä twaga gwä ciria nja ya ithandå kå rä twambä rie kuga atä we nä å kehera na å rä a nä akehera rä tå kå rindwo magoti-inä gå kå na tå tikwä hota nä macira marä a tå gwä ka atä ngakiuga atä rä rä ngä rä kia hau nä guo twehere njä ra ä rä a hå thå ä rarä rä kå gäai na nomination ya andå acio othe marenda a opposition å rä a å kå hota rä arå gamio nä kä ama gä ake njä ra ä mwe ya kerä tarä u kä a president twanona gä gä kwo debates andå mathiä debate uge å renda gwä kä ra Kenya atä na wanamekä ra atä kuma rä rä a wanaheo mweke tarä må ndå wa jensi no uge atä rä rä ithuä nä twathire kä haro kå rå ä rä ra finance bill we warä mbunge ciumia igä rä nä atä waugire we warä minister wa education tarä u harä kaå ndå ndona akahå thå må no Kalonzo warä minister wa education Ruto akoretwo arĩ minister wa education Matiang'i akoretwo arĩ minister wa education mabe mekirwo debate ĩmwe matwĩre atĩrĩ nĩ atĩa mekire gĩthomo-inĩ rĩrĩa marĩ ho o mũndũ ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ĩtũteithia nginya opposition andũ aya mathiĩ debate tũmerorere othe ithuĩ tuge hai ũrĩa kũrathiĩ rĩ ũyũ nĩwe ũngĩtũteithia angĩkorwo nĩ ũretigĩra debate eherera tene. Very good. Ndagĩka ta igĩrĩ ũguo no nyende ũthathaũre ha tondũ kũratuĩka atĩ kuma rĩrĩa Matiang'i ahandire tanĩrĩro nĩ kĩama kĩa Jubilee tarĩ we wakorwo flag bearer nĩ gũkoretwo na andũ maramũhũthia na in specific nĩ former deputy president na nĩ mũraiguĩkĩte mũkĩaria mĩario nĩguo kũrathiĩ kana kũrathiĩ atĩ nĩ tarahũthia kana nĩ taramũhũthia. Ũrĩa wĩho nĩ atĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa United Opposition nĩguo mahote kũigua mwario wa Mũkenya hatirĩ bata wa mũndũ kũhũthia ũrĩa ũngĩ na nĩ ũkũigua mũndũ nĩ harĩ mĩario yarĩho na ndĩngwĩciria ndikĩmĩiguĩte agĩcokera rĩngĩ no nĩambĩte kwĩra Matiang'i we coka kwanyu ũthiĩ ũke na kĩama gĩaku na rĩu rĩrĩa ũkire rũcinĩ gũkũ wĩra rĩ ndigwĩciria mwanake ũyũ na rĩtwa rĩake nĩ rĩrora rĩ tawo Mbũgua ndigwĩciria nĩ arokire gũkwĩra atĩrĩrĩ we Jeff rũciũ ũgĩũka ũgoka na cati ĩrĩa ya yero otherwise ndukanaigire studio wikirie gacati karia wiguire gekega na woka urute wira Matiang'i aroya kĩama kĩrĩa arona kĩagĩrĩire athiĩ nakĩo na nĩ Jubilee arute wira koguo horo wa kũmwĩra ndũgoke na kĩama gĩkĩ kĩngĩ na kĩrĩa kĩngĩ rĩ ũguo nĩ hakuoneka ta wagĩra mũndũ gĩtĩo tondũ nake ndakwĩrire kĩama kĩrĩa wagĩrĩire gũka nakĩo. Wa kerĩ rĩ nĩ atĩ angĩkorwo nĩ gĩtĩ mũracaria rĩ ũracaria gĩtĩ otake ndũgambĩrĩrie kũhana ta ĩta watuĩka harĩ mũndũ ũraugire hũthĩre ciugo ciene gũtirĩ mũndũ prefect wa arĩa angĩ hau andũ maheane itĩo tondũ mũndũ wothe arauga arenda gĩtĩ kĩu gĩa gũtuĩka president na ngwĩciria hau nĩho kũkĩigua andũ makiuga atĩrĩrĩ makwenda kũhũthania no tondũ nĩ itĩ iracario rĩ nĩ wamenya he karwĩmbo kainagwo nĩ Kabando agĩcaria gĩtĩ 2007 na niko atũmirwo gĩtĩ augire ũrĩa atĩrĩrĩ no nginya hutie karũrigi na haha harĩ mũndũ ũrĩa ũrĩkorwo arĩ mũtongoria nĩ ũrĩa ũrĩhutia karũrigi koguo nĩ hakũgĩa na njikaikanio na nĩ hakũgĩa na andũ a kũgeria gũkiuga mũndũ akauga ũngĩ na ũrĩa ũngĩ o mũndũ no nginya akorwo na gĩthiĩ na ngothi nyũmũ na ningĩ na wa Kenyans rĩ magĩtue no wega nĩ kweheria irumi na njino tondũ numbers ciĩkuo kona ciothe na numbers ciagire kũrũmĩrĩra integrity, competence, track record, ability to perform, maũndũ macio mothe nĩguo tũtige kuga numbers no itũtwarĩre mũndũ ũngĩ wĩtagwo Ruto State House handũ ha tũtwarĩrwo mũndũ hana Matiang'i ũkũhota kũgarũra bũrũri na ihenya. Very good. Twina Secretary General wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni turacira maũndũ maingĩ twacira maũndũ maingĩ mũno na rĩu tũgĩcoka nĩ gũka kũrania ciũria igĩrĩ ũhoro wĩgiĩ nĩ arĩgĩte kuga Rigathi wa Gachagua nĩ mararuta wĩra na William Ruto nĩguo kana tiguo ũhoro wĩgiĩ voter registration na to ũguo tu nĩ atĩa kĩũria kĩa mũico nĩ atĩa tũrathoma hihi ta aikia a kura nĩ tũthomete kumana na gĩthurano kĩu kĩngĩ kĩrĩga nĩ thaa ithatũ ĩtigarĩtie ndagĩka 16
mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushie watu ginotana na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Ucoke ũhũre *459*3# utume namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Mbegũ cia mbembe cia Haraka WH101 kuma kambuni ya Western Seed Company ikũraga gatagatĩ-inĩ ga thikũ 90 nginya 120. Nĩ njega cia mĩtungo na kũhĩhia, nĩ irio ũritũ mwega ũrĩhotithagia mũrĩmi gũtara faida rĩrĩa arendia na kiro. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Secretary General wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni kuga Uhuru ndacoketie thirito yake na mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Andũ arĩa magatĩte mĩgũnda ya Kanju mwena wa Makuyu maragwa marĩ hatĩka-inĩ ya kũhamũrithio na Trump gũtũgĩrithia ũiguano ũrĩa ũrakinyanĩirio mũthia wa mbara ya mĩaka 2 kũrĩa gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza. Macio nĩ mangĩ maingĩ nona cihanda wega thaa 3 rũcinĩ na mũhĩa wa Maina. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Netha 3 itigarĩtie ndagĩka 13 mũthikĩrĩria. Eheria kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping ya kuoya kanya gaku ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com kana download app ya Viusasa ũcagũre nduka ũtekũrĩhio oro na ndururu. Cagũre indo iria ũrabatara no cirehere nao Citizen Duka makũrehere nginya o hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo ũrĩ matũra-inĩ ma Nairobi. Viusasa makũrehere ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters, telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca varivari kuma ciringi 50,000, 500,000 na ciringi milioni 2. Subscribe Viusasa orodu kũgera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩ account yaku. Coke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content no wamũkĩre point 60 na wahota gũkorwo ũrĩ mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahotekeka, wĩrorera thinema nĩ gũkorwo ina mĩeke ya kwĩhotanĩra. Nĩ hĩtũkie nĩ BCLB license number 0000276. Hihi nĩ umire mũciĩ, mwana nĩ atwarirwo thukuru, aratwarwo na kĩ? Nĩ ũmenyete ciĩgiĩ Wigo, ũrathiĩ wĩra-inĩ, kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkuo mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Rĩu tũrakũrehera Wigo nĩ atĩ nĩ andũ maheagwo cashback mũthikĩrĩria mathi na Wigo. Download Wigo kũrĩa gwa Play Store kana kwa App Store kana ũtũme kiugo Wigo kũrĩ 20425 onawe kuona ũcamba tugaga Wigo, let's go. Na rĩu nĩ thaa 2 na hĩtũkĩtie ndagĩka 48 nĩ gũtirĩ haru tũratiriha. Tuna ndagĩka 12 twĩna Secretary General wa kĩama kĩa Jubilee na tũraria ũhoro wĩgiĩ ũteti. Nĩ wĩrĩgĩte kana hihi nĩ kwĩrĩgĩte gũkĩiguĩkana ũkiuga atĩ former deputy president no mararutithania wĩra na William Ruto, nĩguo kana no mĩario ĩrĩa ĩkĩragwo no mĩario, tondũ andũ nĩ marakwĩstionaga makoria ũngiuga atĩ nĩguo makoretwo makĩonekana magĩũkanĩrĩra?
ona hihi mbere ya maũndũ maingĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ ndĩkahaie kũriganĩrwo atĩ haha ngwetirie ũhoro wa Embu na gũtũra igoti-inĩ rĩ kĩama kĩa Jubilee kĩna registered members thĩinĩ wa Embu 186,000 na record iyo ĩrĩ kwa ORPP. Na wĩra ũrĩa tũraruta wa mbere nĩ gũkĩongerera andũ ona ningĩ tũkĩroraga kana gatagatĩ-inĩ gacio rĩ nĩ gũkĩrĩ angĩ marauga nĩ aciama aingĩ na matirĩ maratweherera koguo nĩguo tũhote twauga nĩ tũraria tũkaria kĩmwe ithuĩ tũrĩ andũ a Jubilee. Wa kerĩ nĩ wega kuga atĩrĩrĩ nĩ tondũ wa kaũndũ njugire ndauga atĩ kuga atĩ wĩna kĩama gĩa kĩrĩma umenye it does not amount to uniting us. It amounts to isolating us and making us very vulnerable as an easy target by other people. Na no kĩo gĩatũmĩte njĩkĩre thuburia kĩongo tũrũrage na Raila na Kalonzo na Wamarua bũrũri wothe ndatũraga njĩrũraga ndĩ nyiki no ũndũ wa kũmenyerera tũtigatuĩke nĩ twatuĩka isolated na nĩ ngũririkana mũthuri mũrata witũ gwĩtwo na atumia nĩ maramũkĩrĩra na magũtiga tuga mamũkĩrĩre ũguo mũndũ ta ndonire wanga mũkĩrĩra mũno mũndũ gwĩtwo Gachagua ndonire amũkĩrĩra na njĩra nditũ mũno na ti wega nĩ maramũkĩrĩire mũno ona ikorwo na ithuĩ no nginya tũkĩmenyerere mĩario itũ tũkĩaria ũhoro wa arũme na atumia na ciana tũnua twitũ no nginya tũkũrakũre no wega ta ũrĩa akiugĩte ndakwenda kũigua mũndũ ũrahũra Uhuru ona ithuĩ tũtikwenda gũkĩigua akĩhũrwo na ithuĩ tũtiramũhũra ndeto cia mbara nĩ ĩragwo mbara horohio na nĩguo no nĩ wega gũkiuga marĩa marĩ kuo tuge atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ngũririkana akĩnjĩra atĩ athire akiuga atĩrĩrĩ na ũmenye Gachagua nake nĩ mũndũ funny kiuga kahinda ya atumia ĩrĩ ũhoro ĩciaraga kĩmũndũ kĩhana kĩoni na professor my brother ũrĩa ũnũmĩrĩire nĩ professor akoretwo arĩ vice chancellor university ya Nairobi akiuga ĩciaraga yakenda gũkiuga ĩciaraga mũndũ mũgĩ ta professor na mũrogi gwakwa ndaragwa na ngĩra andũ maturie maru kũu mahore tondũ ndagũrũkire nĩ tondũ wa gwĩkĩra thaburia kĩongo kaũndũ karĩa ndageragia gwĩka hĩndĩ ĩyo rĩ nĩguo anyite rĩ nĩ kũmenyerera rũrĩrĩ rũtigatuĩke isolated na nĩ kũmenyerera atĩ kũrĩa kũrathio tondũ nĩ tuonaga nĩ kũrĩa kũrathio hĩndĩ ĩyo arĩ thirikari-inĩ ndangĩakĩonire nĩ tuonaga thirikari ĩno nĩ buthire biũ na nĩ gũtiga bũrũri wĩna thĩna na nĩ ũkuona thĩna ũrĩa twatigirwo naguo tondũ twacokire gũkorwo na ciana ikuĩte na no ngĩo ndingĩenda kuga atĩrĩrĩ oro haha tũgĩgathiĩ nginya rĩ Murutiri-inĩ ũkũririkana ona no twokire o haha na Gachagua akĩnjũria atĩrĩ tondũ mwathiĩ rĩ Murutiri macio mũrathiĩ gũtua rĩ mũgatwarĩra na ngĩmwĩra tũgũtwarĩra Kenya tondũ nĩo mena ruo rĩu nĩ atĩrĩrĩ rũciũ rũtiũĩkaine tondũ nĩ wamuona rĩu twĩ nake na twĩ mwena ũmwe niĩ kĩrĩa ndingĩenda kũmwĩra haha na nĩ ndeiguire akĩũria kana Gĩkũyũ gĩrĩ gĩacemania handũ gĩgatua rĩ na ndigwĩciria nĩ gũtua nĩ woni wakwa na ngathikĩrĩria andũ nĩ atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ ũrĩa ũkuga nĩ arenda kũrũgama gĩtĩ kĩa presidency rĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩgirio kũrũgama toguo tũragiririe mbaũ tondũ ti wega rĩ no nĩ ũgũikia maitho wone atĩ warũgama wĩ mũndũ wa kĩrĩma nĩ barabara wathondekera Ruto ya expressway na Ruto gũtirĩ ũndũ ũngĩ aracaria ũrĩa angĩgania kura cia kĩrĩma na ũrĩa angĩgania kura cia Gen Z nao wamoria tondũ wagweta ũhoro wa kĩrĩa rĩ wa voter registration nĩtwaria nao maranjĩrire atĩrĩrĩ na nĩ ũkuona mbica ĩno nĩ ũkuona Gen Z akuma nja ya kĩrĩma makĩyandĩkithia mũno gũkĩra Gen Z a kĩrĩma nĩ tondũ wake marauga tũtiraigua tũrĩ excited nĩ ũteti wanyu tũtiramũigua maũndũ marĩa mũraria rĩ matirĩ handũ marahutania na maũndũ maitũ ona tũraigua ta muorire njĩra tondũ inyuĩ rĩ onakorwo one term nĩ tũra understand nĩ kuga Ruto ainũke rĩ ithuĩ taugaga ainũke ũmũthĩ no one term rĩ maugire tweterere nginya 2027 nao matiarĩ na kahinda ga gweterera koguo na tuokire kũmahoria maũndũ macio wathikĩrĩria rĩ nĩmo magĩrĩire gũkorwo makĩambĩrĩria gũtũteithia ithuĩ ta twĩ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro tukiuga nĩ tũrathiĩ na mbere rĩ tũrathiĩ na mbere tuciareke na magacoka makauga atĩrĩrĩ maranjĩrĩria atĩrĩrĩ ona inyuĩ rĩ mũrĩ mũng'ethanĩro tũramuona mũrĩ system na ithuĩ tũtirenda kĩndũ gĩothe system
Koguo ri na nĩ marara wabici na nĩ wako engage uikare thi utakwaria umathikiririe na marakijira maundu maingi muno koguo ri ndeto icio ona tigikanirio ta riu ria cihurite gatheti-ini ri wahota gwiciria ati Gen Z ni makaria ndeto cia kirima magiikia kura hare waiguire makiuga they are fearless, partyless, leaderless, tribeless lesio no urikie uri weres no nginya ambirie gwiciria outside the box na nikio ari wega kwambirio na ndeto cia utinda tukiukanire na gutinda no raruta wira na ruto no ria ngiri icio ri utigana nacio mundu inyu ni mukumenya ora nyuma andu no makumenya andu a Gen Z ri magukumenya ruchini ukiruta wira na andu acio na no magutwira koguo ni turore hau ni kiria ndina bata wakio ni kurora atiriri hari andu aya turauga othe ri ni ngianira ngirugama ngigo matiangire no menyega kero kau ndanyitite ri ndari muiganu wa kuga ni ngwenda gutuika president ona na njuge ni ngwenda gutongoria kirima gutiri undu itangiaugire na gutiri kindu aria angimena kio itari abana koguo mundu ndakaneciria ati aria twakirire uguo ni tondu tutingieka uguo abana no ni guikia maitho kabere ukona niki wagiriru wa rurire wa bururi wiha niguo mundu ndakaye ukira wone andu makihuthania kana makiaria uguo na makigeragia kweheria riangi abana na ndagiko ni kiama ndaragiria ri nyinda ina kiama ndi hokeirwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta kiri na members 7.1 million no thie kwa register of political parties ujire kiama kiria kingi kiri hau na gukinya andu 7.1 million ti ndakura ti baki ukunywa ni kuruta wira munene koguo ni kuga atiriri uyu wira wi mbere itu ni munene na ni wega kuhe andu othe gitio ona korwo mundu ndaugite ni ararugama giti kia presidency ri muhe gitio tondu ona kenari ona mwario angikiaria no ni tumenyerere ithuĩ turi akirima twiragwo ni ithuĩ twaikirie kura Ruto akiingira na nima tutigacokie wendi no kuri wa mundu mundu kiumbe Ruto achoke miaka 15 haha mundu akageria kuona mbere kana thutha arigwo wathikiria kona ciothe ri kona ciothe na nikio gwiciria andu amwe ithuĩ turi mung'ethanĩro mararigwo ni ndeto ĩno ri matiangiona atari areka kura ri aragwetwo tuona tuothe twa bururi uyu koguo hiko ni turaceria urumwe twakirima ni wa bururi wothe ri hatiri mundu urahota gwika uguo na ti kunyihia Kalonzo kana wa Maru akare agi no guti mundu uroneka uri urakinya hau he matiangi na nikio ri tukumanagia na haha ri ni turaumira tuthie twaririe andu tugiregister andu kiama-ini na tugitwara matiangi ona ke tware amenye andu aya arĩrĩrie kuri andu niguo na mere kiria kiratuma ecirie na rimwe ni turamwira atige guthie muno na diplomacy twi no SDA na ni oda wa SDA riu ni uguthie handu haikire kuro ukauga atiriri ona ng'ania hota ni ngamu twamwira ici itiaragio tetini uteti mundu uga ni ndirahota neregete kuga ati ni akanyita mbaru uria makaiguithaniria mung'ethanĩro kahinda kau tiga kuga uguo tondu aria macio matin turamwira atige ndeto icio tondu riri ari orahe uhoro ucio ri matirenda gukinya level ya miario auga no igwa netikirie kwen godos riu makagariura koguo no turathie tukimwira atiriri icio tiga kwaria atige maundu ma diplomacy thie umenye turenda bururi ugarurwo rucio na tutirenda muteti we want a manager this country is rich we want a person who can manage our resources ciana citu ithie thukuru thibitari ikorwo na mbeca maandu mohoro marihwo tondu reke ngwire thirikari yothe iria guithagia media industry na media industry is a dependent of government across the world ungiona thirikari iraguithia media industry and the media industry in this country today is suffering tiro yari hau mbere yo mitigire kia mwisho kuri na kunyitana muno na njirigite kuigwa Moses Kuria kiugo horo wigie githurano kiria kiroka giakorwo gikihotana through consensus William ni maranyitanire na Gideon. Is there a possibility ati ni gukorwo na kunyitana thiini wa Mount Kenya region? Former president Uhuru Kenyatta either anyitane na Rigathi wa Gachagua kana amwe endorse auge maundu ma kingpin na ndagika imwe kana ndagika imwe ngukwira tu na ngukwira na ihenya ugi wa William Ruto no atukirire ona korwo ni kuri na wici wa kura 2022 William Ruto ndathondekire coalition athire gucaria giti akiona agita mucaria
na agĩta Kingi yes na agĩta Wetangula akĩramera ukai ndĩmũgaĩre ithuĩ twathire kũnyitana tũgĩetanĩrĩra twetereire Kalonzo nginya mweri wa kana wa 2022 twarĩkia kũnyitana rĩ kwambĩrĩria gũkũra rĩ twageria gũkũra gũthiĩ gwĩka campaign na gũkũ rĩ ũkaigua gucĩtio na gũkũ na kũrĩa kũngĩ kũnyitana nĩ kwega no nginya hakorwo na harĩ na vision carrier ũrĩa ũratindĩka ũhoro ũcio arĩa angĩ moke nĩ tũkũnyitana no nginya tũmenyerere mahĩtia ma 2022 na rĩa mũthia nĩ ũyũ nĩ ndauga ũrĩa tũtwarĩtwo igoti-inĩ nĩ mbaũ na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo ona gũkũ Gĩthii kĩu no kĩonereria kĩũrĩa andũ magwĩka ona twambĩrĩria gwĩciria ndeto cia nyamũ twetaga zoning rĩu thabarĩ ĩno nyamũ icio cia zoning ciekwo andũ nĩ magathitangwo ithuĩ tũgathiĩ all the way to the ballot we will work with other like-minded parties we'll get into coalition agreements but the coalition agreements ti cia gũtũnyihia acha nĩ cia gũteithia ona ithuĩ tũkũre Thank you muno Mheshimiwa Jeremiah Kioni, Secretary General wa kĩama kĩa Jubilee na hingo ciothe ukiuga mbele pamoja twagicokia ngatho na ukigeithanie haria wogithia. Asante sana. Thank you so much. Asante sana. Mũrathime na mũramirie mehaka. Onawe tagura mũrime gũkumia. Asante sana. Mukamire ndo. Asante. Thank you very much. Muthikiriria riu ni mahinda mangi mega ma guthomerwo mohoro na njira ndaya ni muhea wa Maina ari tha ithatu cia rucini ni twacira wina tugaga njigua matu nayo ndindikwo iragwo maguru tha ithatu cia rucini mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Jeremiah Kioni mwandiki munene wa kiama kia Jubilee aroiga mugathe Uhuru wa Kenyatta ndari acokia thirito yake ya tene na president wa gatano Uhuru William Ruto andu aria magatire migunda hindi ya wathani wa Kanjuku ria mwena wa Makuyu maragwa Murang'a mari hatikaini ya kuhamurithio na nja ya bururi. President wa Amerika Donald Trump aroiga wiguithanio uria urakinyanĩirio wa kunina bara ya miaka ĩrĩ gĩcigĩrĩra-inĩ kia Gaza ni ũhotani munene. Na riu tondu ni agitwirire ni fraudulent na marua maitu ri ni turamenda marua macio nigetha tucokerie kwina aciari maiguite ni maraingatwo na ni marwarite kwoguo andu mena stress nene muno ni mahinda ma gukiranirira mahinda ma kwendana mahinda ma gucokanirira ona mahinda ma kwaraniria ti mahinda ma kurumana ti mahinda ma kumenana ona mahinda ma guthurana especially guku gwitu Nyandarua thina ina mathina maingi ingine gukua makuaga thina yothe magateng'ana ni maundu maria matangihota ta ni ndigikinya hau brother onge uria itire gicagia Thiba South na wa muruthia ndarari na thina ona arama njite wira wake wega muno no muikarire na mundu na ndungimenya kana ni murwaru egumbaga nguo agokira ageka maundu make no thiini wa akiri ciake tondu akiritikiraga mundu indwaru ndungimenya kana kuna kaundu karamubingisa. Rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithatu nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. O rĩngĩ tũkĩambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na thibitarĩ nene ya KU ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa mwena wa Ruiru Kiambu rĩu nĩ rugũrĩtie mũtaratara mwerũ mũno wa kũrigita arwaru a mũrimũ wa kansa kũhetũkĩra ũtaaramu wa kĩrĩu. Arũgamĩrĩria thibitarĩ ĩyo moigĩte ikinya rĩu nĩ mwerekera wa bata
harĩ ũrigitani na makĩria kũrĩ arĩa marĩ na kansa ya nyondo. Na mũrwaru rĩu arĩrigitagwo kũringana na ũrĩa mwĩrĩ wake ũhana nĩguo kũmũteithĩrĩria kũgĩa na ũhonio wa naihenya. Mwandĩki witũ Moses Gige agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Kũringana na riboti cia ũgima wa mwĩrĩ, Akenya macũnĩria 7,000 nĩ magwatagwo nĩ mũrimũ wa kansa ya nyondo o mwaka, na nuthu ya Akenya arĩa mena mũrimũ ũyũ nĩ makuaga thutha wa gũtorio nĩ kansa ya nyondo. Afitha mũnene wa thibitarĩ ũyũ wa KU nĩwe ndagĩtarĩ Zainab Gura akiuga nĩ mambĩrĩirie mũbango wa gũthondeka kansa makĩhũthĩra teknolojĩ cia kĩrĩu. As we look through our breast cancer management protocols, and today our specialists discussing what are the cutting edge technologies, what are the new innovations and treatment that are available in the world, and how do we apply that to our patients in this country. Technology iria ciroka iguru na icio tukua nicio citwa precision technology, icio riu ciroka muno, na precision technology ni kuga we ni uguthondekwo kuringana na uria mwiri waku uhuana. Ogo ni genetics yaku, ogo niguo mwiri waku urauga igukorwo tofauti na mundu uria ungi, onogo mwina breast cancer ya undu umwe ni uguthondekwo na ndawa iria cigukoinie cigukonainie we. Oho arigitani aya nĩ morĩtie Akenya gwĩtĩkĩra gwĩthũrimaga na gũthiaga gũcekwo mahinda kwa mahinda nĩgetha kwĩgitĩra na kũhũrana na mũrimũ ũyũ. We have come to learn that breast cancer is not one disease, it's a group of disease. Each patient must be treated according to the type of breast cancer, according to the stage, according to the preference, even according to what the patient is available and willing to take. Ndagĩtarĩ Daniel Ojuka akĩrutĩra anyui a njohi na thigara mũkana akiuga nĩ ũcũngagĩrĩra gũtherema kwa mũrimũ wa kansa. Smoking and alcohol consumption, for every unit of alcohol that you take, the chances of getting breast cancer is about between 1% and 7%. And so it's a risk factor, as well as smoking, because smoking interferes with the endocrine system in the body and therefore will also interfere with, because mainly majority of the breast cancer are driven by endocrine. Ino ni ceceni ya Inooro FM Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Ciĩko cia kũgerana ngero hamwe na njũragano nyingĩ iria ikoretwo ikĩgũmĩra mĩciĩ irakuruhanio na kuongerereka kwa mĩrimũ ya meciria gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ nĩ ũhoro ũheanĩtwo nĩ atarani na ũgima wa meciria makiuga mũndũ ũmwe harĩ andũ ana nĩ akoragwo agũmĩirwo nĩ moritũ ma gũtangĩka meciria. Kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, mũikarĩri gĩtĩ wa atarani Kamau wa Mũcĩra nĩ orĩtie andũ arĩa maragerera moritũ macio gwethaga ũtungata wa ũrigitani orona kana andũ mangĩitũrũrĩra kũrĩ o arĩ atarani ona kana atongoria kana atungatĩri na hunjia a ikĩro ngũrani. Maya marahanĩka rĩrĩ naguo mũingĩ matũũra-inĩ ũroiga no hinya mũno kũmenya mũndũ ũrĩ na thĩna wa meciria ũtarĩ ũrakinya gĩkĩro gĩa kwĩhĩrĩria. Johnson Mũrĩithi nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Mweri ũyũ wa 10 tũgwika tũkĩmaririkanagia atĩ nĩ wega mũndũ gũcekwa ũgima wake wa meciria nĩgetha mũtũrĩre wake ũbũthabũthe, tondũ mũtũrĩre meciria maku mangĩthũka ona gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo na bata nawe. Nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa atarani kaunti ya Kĩrĩnyaga Kamau Mũcĩra akiuga mweri-inĩ wa 10 makoretwo na kampeni cia gũthomithia mũingĩ kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa mũrimũ wa meciria bũrũri-inĩ. Mathabu maratwĩra atĩ kuma mũndũ ũmwe thĩinĩ wa andũ ana mothe mathiaga ũteithio kwetha ũteithio thibitarĩ, ũmwe wao akoragwo ena mũrimũ wa meciria, 1 out of 4, na andũ ana thĩinĩ wa 10 magakorwo mũrimũ ũrĩa mena wa meciria nĩ mũrimũ ũngĩthondekeka. Ona thĩgĩ ũkorwo mũrimũ wa meciria nĩ ũkoragwo ũgĩcũngĩrĩrwo nĩ maũndũ matiganĩte, mũingĩ matũũra-inĩ ugĩte ũkoragwo ũrĩ hinya mũno kũmenya mũndũ ũrĩa arĩ na thĩna wa mũrimũ wa meciria. Thĩna wĩna mathĩna maingĩ, kaingĩ nĩ gũkua makuaga thĩna yothe magateng'era nĩ maũndũ marĩa matangĩhota, na niĩ ndingĩkinya hau. Brother ũngĩ ũrĩa itire gĩcagi gĩa Thiba South areitire tondũ by the way na wa mũrũthia by the way akona umini wa makamu ndararĩ na thĩna ona aramanĩnjĩte wĩra wake wega mũno. Ukona mũndũ nĩ akinya bado ta mũico ũguo, ukona gũtirĩ ũndũ ũngĩ angĩka, nĩ akinya bado kaigua ta angĩcuria ta angĩruta muoyo na thĩna mũno gwĩcuria aca. Arĩa memenyaga marĩ na mũrimũ nĩ matarĩirie ũrĩa makoragwo makĩbũrana naguo.
reke njuge njikarite na murimu uyu miaka 22 tondu ndarwarire mwaka-ini wa 2003 na kumagia bindi yo nduraga ondwaga naguo ndambire kwimena tondu nderito ngutura nyuaga ndawa maisha makwa mothe ngimena muno na ngigeria kwiruta moyo meita mana taria muico ni ndakugeria kwiruta moyo ndekorire ndina koma for 4 days riu ni mbotaga nginya kweyaria ngabota kuthomithia ciana one ikabituka ona ngamaka kigeranio ona ni nyandikaga mabuku ndi a published author wa mabuku 3 Mutarani Kamau wa Mucera niugite murimu wa meciria nginya ni ucungiriria andu ingi gukorwo makiruta moyo guku Central Arume ni meitite na njira nene muno na watuiria maundu aria maratuma arume meite ni maundu mangiaraniirie mathire ni maundu mundu rume angiaririe mundu amuteithie no riu otore ngwira Johnson Muriithi arume ni metigirite muno guconoka ni metigirite muno kuoneka mari abuthu ni metigirite muno kuoneka matena binya na riu mundu akathiaga oenyititie no kaundu karia karamubitiria karamuraraka na thiini kwa na thiini riu muthenya umwe no gutumukaga tumuka either erute moyo kana arute mundu uri ongi moyo. Riboti Nuru FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi. Tuthiĩ ũteti-inĩ na mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto nĩ athiĩte na mbere gũcenjia ndama ciake rĩu akĩonekana gũcokia thiritũ na bamĩrĩ cia atongoria arĩa marĩ ũthamaki-inĩ na arĩa atomithagia na njĩra nene atanaingĩra wathani-inĩ mĩaka 3 mĩthiru. Nĩ ũhoro ũkindĩrĩtwo na ikinya rĩake rĩa ica ikuhĩ gũcokia thiritũ njega na mũtongoria wa kĩama gĩa KANU Gideon Moi na ũrĩa nĩ mũriũ wa president wa kerĩ mũtigairĩ Daniel Moi. Kũriũkio kwa thiritũ ĩyo gũkĩrũmĩrĩra ũiguithanio ũngĩ gatagatĩ gake na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga na ũrĩa arũmĩrĩri ake matukanĩirwo kana nĩ magathĩire feini hamwe ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Ona mũtongoria wa kana wa bũrũri mũgathe Uhuru wa Kenyatta athiriti ake atatũ nĩ merĩga kwamũrwo thirikari-inĩ thutha wao kũgĩa na ngeithi kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Icaweri Gatũndũ ya mũhuro. Sam Njuguna nĩ aranĩirie na thathauria maũndũ ma kĩũteti arĩa maroiga ikinya rĩrĩ rĩa Ruto rĩronania nĩ atirikĩte mũingĩ ũrĩa wamũtwarire thingira wa iregi. Ndio sababu hii serikali tutabadilisha 2022 itakuwa serikali ya watu wadogo, serikali ya mahasima. Ndio Kenya hii iweze kubadilika. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akĩambĩka kambeini cia kwĩmathĩra gĩturwa kĩa ũthamaki wa bũrũri ithurano-inĩ cia mwaka wa 2022 aciambĩkĩte na mũthingi wa kũiguithia mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ na ũrĩa ananagia ta hasara akiuga kwa ihinda iraya nĩ atirikĩtwo nĩ bamĩrĩ iria irĩ uge mũnene gũkũ bũrũri-inĩ kuma kũrĩ bamĩrĩ ya Kenyatta, Odinga oro hamwe na ĩrĩa ya Moi. Seveni dynasty baya Hasara tawara. Ĩndĩ mĩaka 3 thutha wake kũingĩra wathani-inĩ rĩu atirikĩte hasara na akahũgũkĩra bamĩrĩ iria irĩ na uge na iria anyakaga ta dynasties. Wa mbere gũtambũrũkĩria guoko nĩ Raila Odinga wa ODM na ũrĩa wĩrĩga gũthukĩrwo mawega kĩhĩri thirikari-inĩ kuma o iturwa cia a minister. With the formation of this broad-based government that brings together former political rivals into one selfless patriotic team, we will unlock the potential of our country. Thutha ũcio ambĩkire icera kũrĩ President Mũhuru kuĩra Uhuru Kenyatta kinyagia gwake mũciĩ Icaweri Gatũndũ ya mũhuro na thutha wa icera rĩu athiriti a Uhuru macokire makĩogokerwo thirikari-inĩ. Kiumia gĩthiru president arambĩkire kũhorohia ũthũ wake wa kĩũteti na Gideon Moi ũrĩa nĩ mũriũ wa president wa kerĩ mũtigairĩ Daniel Moi. I have had a conversation with our former Prime Minister Raila Odinga. I have engaged my brother, former President Uhuru Kenyatta, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged many, including Gideon Moi recently. Nĩ itacokia rĩgegetie aingĩ makĩrĩ gweta ta ũkunyanĩri wa kĩũteti. Peter Njau nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti. Raila ametuambia vile Uhuru ni mbaya, sisi wananchi. Uhuru akatuambia vile Ruto ni mbaya. Gachagua akatuambia vile Ruto ni mzuri, tumchague wakiwa 4.
kila mtu. Juzi nimeona Uhuru ameenda kwa Ruto, amepewa ma-CS, baadaye ameanza kusema huu ni mbaya. Raila alisema Ruto ni mbaya sana, ameingia huko amepewa ma-CS. Gachagua ametuambia Ruto ni mzuri sana, tumemchagua kama wananchi. Saa hii tena anatuambia ni mbaya. Kwa hivyo ni kutuchezea, wanatuchezea wote waine. Ndurumeni cia uteti riu ikierekerio kihuhũkanio-inĩ kia uteti miaka ĩrĩ yũkĩte kuona kana mũthingi wa dynasty na hasara nĩ ũgetiria ta ithurano-inĩ hĩtũku. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Na tũrĩ o ũteti-inĩ nake mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni nĩahinyĩrĩirie atongoria arĩa mombĩte mwaho wa mũng'ethanĩro marũmie ũrũmwe na ũiguithanio. Kioni augĩte nĩ mahĩtia kuona mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akĩgeria kũhũthia arunake na kuonania tarenda gũtuĩka nyabara wao. Ekwaragia tabarĩra-inĩ ya Hagari akiuga minista wa tene wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ wokarirũkia bendera ya kĩama kĩa Jubilee hĩtahĩtano-inĩ ya gũthiĩ thingira-inĩ wa iregi. Agĩkorwo nĩ gĩtĩ mũracaria rĩ, ũracaria gĩtĩ otake, gũtirĩ mũndũ prefect wa arĩa angĩ hau. Andũ maheane itĩo tondũ mũndũ wothe arauga arenda gĩtĩ kĩu gĩa gũtuĩka president. Na ngwĩciria hau nĩho kũkĩigua andũ makiuga atĩrĩrĩ, makwenda kũhũthania. Nĩ wamenya he karwĩmbo kainagwo nĩ Kabando agĩcaria gĩtĩ 2007 na nĩko atũmirwo gĩtĩ. Augire ũrĩa atĩrĩrĩ, no nginya hutie karũrigi. Na haha harĩ mũndũ ũrĩa ũrĩkorwo arĩ mũtongoria nĩ ũrĩa ũrĩhutia kĩ. Koguo nĩ hakũgĩa na njikaikanio na nĩ hakũgĩa na andũ a kũgeria gũkiuga mũndũ akauga ũngĩ na ũrĩa ũngĩ. O mũndũ no nginya akorwo na ngothi nyũmũ na ningĩ na wa Kenya rĩ magĩtue. No wega nĩ kweheria irumi na njino tondũ numbers ciĩkuo kona ciothe na numbers ciagire kũrũmĩrĩra integrity, competence, track record, ability to perform, maũndũ macio mothe nĩguo tũtige kuga numbers no itutwarĩre mũndũ ũngĩ wĩtagwo Ruto State House handũ ha tũtwarĩrwo mũndũ hana Matiang'i ũkũhota kũgarũra bũrũri na ihenya. Ihinda-inĩ rĩu mũmbunge ũcio wa tene wa gĩcigo kĩa Ndaragwa kũrĩa Nyandarua nĩ akinyĩrĩirie atĩ mũtongoria wa kana wa bũrũri mũgathe Uhuru wa Kenyatta ndarecokia thiritũ yake na president wa gatano nĩwe Ndagĩtarĩ William Ruto. Ndareho State House athiĩte nĩ tondũ wa Kongo yauma akiuma na mũndũ ũrĩa augĩte kũrĩa mũcemanio ũgũcemanio nĩ ũkoragwo arĩikarĩire gĩtĩ kĩa bũrũri. Koguo na tondũ nĩwe wĩhokeirwo ndeto na nĩ athiaga kũripoti nginya UN na kũrĩa kũngĩ no nginya angĩathire kũrĩa Ruto akiugire gũikarwo nĩguo akĩhote kũhingia ũndũ ũcio ehokeirwo nĩ thĩ. No kuga atĩ nĩ ono kũu ti kuga atĩ no hakuo. Ũngĩenda kũigua kũrĩa arĩ wakuo nĩ kũrĩa auga. Na ndamenyekete arĩ mũndũ wa mĩnua ĩrĩ arĩ gũkwĩra nĩ akwĩrire na tu wa mĩnua ĩrĩ rĩu kĩrĩa kĩrahahũra andũ nĩ tondũ nĩ araririe NDC na andũ arĩa mareciragia marahahũka makĩria. Kwanza arĩa marĩ mũng'etho makuga woi maya Ngai arĩ o kuo nĩ tũkũhota gũtoria opposition arĩ o kuo tondũ andũ nowe marĩigua icio makahahũka ũguo. Arĩa nao marĩ thirikari makauga atĩrĩrĩ acoka rĩ ũkahota 2027 nĩ no atũhote arĩ wiki. Inooro rũcinĩ mũhĩa wa Maina. Mũrĩkie ũhoro wĩgiĩ wĩgwatĩri wa mĩgũnda rĩu na amemba matanyihĩire 120 a mũgũnda wa Makũyũ kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Maragwa mũhuro wa Mũrang'a maerekeire gũkorwo makĩhamũrithio kuma thanju-inĩ ciao cia ĩka 37 nĩ mũgũnda ũrĩa moigĩte magatire mĩaka-inĩ ya nahau kabere rungu rwa thirikari ya Kanjũ gũtanoka thirikari cia matũra. Ĩndĩ rũhonge rwa wathani wa matũra mwena ũcio rĩu nĩ rũkanjĩte marũa marĩa mahetwo ma wĩgwatĩri wa mĩgũnda ma allotment gũkĩrĩkana nĩ mamaigĩrĩra. Joseph Wachira nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Mĩaka-inĩ ya kwanjia 1980 aruti wĩra thĩinĩ wa Kanjũ nĩ marengagwo kĩgĩna kĩigana ũna mũcara-inĩ harĩ mũndũ ũrĩa wenda nĩguo ikagata ciea cia mĩgũnda ĩrĩa yarĩ rungu rwa Kanjũ hĩndĩ ĩyo. To andĩkwo wa Kanjũ amuona mũndũ ũngĩ o wothe ũngĩendeire onake nĩ arĩ mũhe kamweke kau. Na rĩu gĩkundi kĩa andũ ta acio nĩo tũcemanĩtie nao mwena wa Makũyũ itĩna inini kuma thitĩnji-inĩ ya Gakũngũ na kũng'ethanĩra na kwa DO
no mena kĩeha amu marerwo nĩ thirikari atĩ marũa marĩa mahetwo nĩ kanjũ ma kuonania mũndũ nĩ arĩkia kũrĩha kĩea gĩake marĩ moĩkaine ta allotment letters matirakũrĩkana nĩ thirikari. Na rĩu tondũ nĩ agĩtwĩrire nĩ fraudulent na marũa maitũ rĩ nĩ tũramenda marũa macio nĩgetha tũcokerie. Kwĩna aciari maiguĩte nĩ maraingatwo na nĩ marwarĩte. Kwoguo andũ mena stress nene mũno tondũ DC nĩ atwĩrire mũgũnda ũyũ nĩ tũkũmomorerwo manyũmba. Marauga ona ũmũthĩ ũyũ nĩ marĩhaga marĩhi ma tĩri nĩmo land rates. Na ũguo thirikari kwa njia ya kaunti nginya thirikari nene citiagĩrĩirwo nĩ kũmerigithia. Twandĩkĩte nginya petition tũgatwara kũrĩ ĩrĩa tweciragia nĩ gũthiĩ yarĩrĩrio kũrĩa assembly meyumĩrie mauge mũgũnda ũyũ nĩo matũhete. Nĩ tondũ nĩ kũronekana haha nĩ ta gũthima na icoka county government na national government. Nĩ gwatuĩkire atĩ twagĩte gwaka atĩ tondũ nĩ tuĩ warĩ wa wici. No rĩrĩ twagĩte rĩngĩ gwaka nĩ tondũ tũtiarĩ na hinya wa gwaka. Arĩa maramakona makĩria nĩ arĩa magũrire kuma kũrĩ arĩa magairwo rĩa mbere. Ndagũrire 2012. Kiona plan-inĩ ĩyo nĩ kwarĩ kĩharo kĩarutĩtwo, nĩ kwarĩ amenities, nĩ kwarĩ nginya borithi ciothe ngĩkongera ciarĩ ndute. So ngĩiganĩra na ngĩkongera nĩ kĩndũ genuine. Mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua aranyitĩrĩra mũrũgamo ta ũcio wa thirikari akiuga mĩgũnda ĩyo ĩrĩa ĩng'etheire kũrĩa kũrakwo nyũmba cia thirikari cia ũikaro rĩu ona kuo kũrongoreirio gwakwo mĩako ngũrani nĩ thirikari nene. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na different local authorities councillors nĩ moĩ nĩ tũkoretwo na history nĩ maingagĩra mĩgũnda ya thirikari na makambĩrĩria gwĩka mutation, gwĩka subdivision, matekũharĩrĩria andũ acio na nĩ twaigaga nĩ ta kũ grab kind of maraiga no karatathi ka allotment na no nyende andũ aitũ ndĩmwĩre allotment letter life yayo kana muoyo wayo nĩ mĩeri 3 nĩ ũndũ wa gwaka stadium nĩ ũndũ wa gwaka secondary schools tondũ no tũraka arĩ CSR kuma affordable housing gwaka nursery schools gũtirĩ kũndũ rekondi cirathoma mĩgũnda ĩyo nĩ yaheanirwo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Makuyu mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Ja bũrũri gĩthagathago nĩ kĩgomeire bũrũri wa Madagascar thutha wa mũtongoria wa bũrũri ũcio Andry Rajoelina gwĩthara. Mũtongoria ũcio harathire rĩũrĩro thutha wa mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ya rũciaro rwa Gen Z gũcaca kwa ihinda rĩa ciumia 2 kĩrũmanĩrĩrio nĩ mĩrũrũngano ĩrehereirie thutha wa mbirarũ iria iratũmĩtwo kũiga thayũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Antananarivo kũnyitanĩra na arũrũngani. Rajoelina akiuga maabitha amwe nĩ marendaga kũmũruta muoyo. Ndũmĩrĩri-inĩ cia hau kabere iroigaga mũtongoria ũcio araingĩrire ndege na gwĩtharĩra bũrũri-inĩ wa Faranja thutha wa kũheo mwĩgitio kuo nĩ mũtongoria wakuo Emmanuel Macron. Ĩndĩ mũtongoria ũcio wa mĩaka 51 na ũrĩa warĩ hĩndĩ ĩmwe DJ nĩ aranĩrĩire hwaĩ kũhetũkĩra mũtambo wa Facebook Live akiuga arĩ wĩhitho nĩguo ndakae gũkorwo akĩũragwo. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 amũkĩra matemo wona ciehanda thaa 4 rũcinĩ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gũkĩrĩ kĩndũ ũtarĩ namba ya kĩbandĩ ndagũikĩria pini wĩ nayo rĩu nĩwe wĩke manene karĩ kĩ ũgũkena ũguo 45,000 ndahotana kuma gwa Safaricom. Mũthuri hau no aringwo ndũ ta mũhũrĩre rĩngĩ njigue iragamba tititi. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩ nĩ wahorerio na rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũtunywo. Ngai atĩa na nĩkĩo ũraririkanio atĩrĩ maita maingĩ nĩ Safaricom. Jiulize ni ukweli ama ni con. Ni ukweli ama ni con. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ kwĩna andũ mena tũgoti angĩ magakwĩra namba yaku nĩ ndukanu angĩ magakwĩra nĩ akuma kwa M-Pesa na maheni mangĩ maingĩ nawe ũkendwo wĩyũrie jiulize ni ukweli ama ni con. Rĩu ndakĩyũria alafu we ta njĩra makĩria icio ndigũkũhinyĩria haha. Tucemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Mbegũ cia mbembe cia haraka WH301 kuma kambuni ya Western Seed Company nĩ ciĩtiragia mĩrimũ ya mbaa. Ikũraga gatagatĩ-inĩ ga thikũ 90 nginya 120 na ũkagetha ngũnia 25 nginya 30 harĩ ĩka ũgatara faida makĩria.
Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa niturakurehera mugithi munene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa. Hana gucemania na gutungana na kimajika kia besha farifari kuma shiringi 50,000 shiringi 500,000 na kimajika kiria kinene ya shiringi milioni 2. Mugithi ukahorosha vikwambĩrĩria Jumatano ya tariki 15 o nginyagia Jumamothi ya tariki 19 mweri uyu. Tariki 15 mugithi ukahorosha viaria flyover tuthie Jabini, Engineer, Mawingu, Miharati, Wajohi turekereria Ol Kalou. Naguo tariki 16 tukambĩrĩria Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wanjiku, Kanga, Muthengera, Karadi, Tandare, Kinamba, Sipili, Olmoran, Rumuruti turekereria Ol Jabet. Naguo tariki 17 tukambĩrĩria Mairoinya, gwa Kung'u, Daragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, na Rumoro, na Nyukie, Chaka turekereria Muiga. Tariki 18 tukambĩrĩria Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kiruguya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano turekereria Nairobi. Ni ugacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki ni Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ ni ugacemania na memereki Inoro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimũ Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtau. Ni ukeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa. Viusasa rĩu marakurehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa Viusasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50 wirorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Kambuni ya Western Seed Company arĩa nĩo endia ehokeku wa mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia mbembe na iria ikũheaga magetha maingĩ, rĩu nĩ marakwenderia mbegũ cia Haraka WH101 na Haraka WH301 na ironekana Grovet-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ thaa ithatũ hĩtũkĩtie wega ndagĩka 25 twĩha nawe mũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Thaa ithatũ na ndagĩka 25 nĩ tũkũnyitanĩra na DJ ũgwĩtwo Badge ndagĩka ici cigana ũna nĩgetha kuma hau tũcoke tũrĩkĩrĩria. Na karibu sana nĩ tũgũkorwo tũgĩũka nĩgetha ithaa-inĩ rĩa thaa ithatũ tũkorwo tũkĩũrania kana tũkorwo tũkĩũrania maũndũ ũrĩa maikarĩte. Ngũgũtwara kũrĩa kwa andũ metagwo Bear East Africa, no mbere ndaya mũthikĩrĩria reke ngũtware kwa Jipange na Viusasa. Jipange na Viusasa ũyũ nĩ mwago mũtheri wa kwĩhotanĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000, ciringi 500,000 na kĩheo kĩrĩa kĩnene nĩ ciringi milioni 2. Na mbia ici no gwĩbanga o kahora ũthiĩ kũrĩa kwa paybill number 724177, namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ũcoke wĩkĩre 50 bob wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra ĩrathiĩ na mbere na gũkũra rĩ mĩingĩ. Reke tũthiĩ kũrĩa kũrĩ Wigo. Hihi wĩhokeire andũ arĩa wendete, no ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru, no ũcio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku, no ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Rĩu tũrakũrehera Wigo. Nĩ njĩra njega thũrime na njehokeku ya ũkui na ina matereba mena wĩigĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store na ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425. Nawe kuona ũcamba Wigo, let's go.
thaa 3 na ndagĩka 27 na ndakwĩra DJ Badge haha etereire gũkorwo agĩtũrumĩria kĩnanda moja kwa moja, no itanathiĩ break no nyambe ngũtware kũrĩa kwa My Mobi. Quick cash bila drama, uko sorted. Maũndũ ma hi na hi nĩ magomera mũndũ akarwara, ũkaremwo nĩ kũrĩha nyũmba, ihinda rĩgakinya ũgatwarwo ũkaguthũka thibitarĩ. Angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari rĩu tega gũtũ gwaku mũtũrenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku. Na nĩ kũgerera My Mobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi thimũ-inĩ yaku ya guoko na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi, referrals, payslip ũrabatara nĩguo heo ngombo. Kĩrĩa ũgũbatara nĩ thimũ yaku tu, nĩ ũraheo ngombo ya hi na hi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ikũrengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ, wetereire o rĩrĩa mweri ũgathira. Bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari. My Mobi na kusort kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo ya hi na hi. My Mobi civil servant emergency loan ũrabatara kũhihinya *531# no kwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka 1 tu. Ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number na namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri. No wĩyandĩkithie ihinda oro rĩothe, ũtukũ, weekend na mĩthenya ya thigũkũ. Mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku. Marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie, irarengwo kuma mũcara-inĩ wa mweri ũrũmĩrĩire. My Mobi amũkĩra mbeca cia naihenya, hihinya *531# o rĩu tu kusort. My Mobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ ĩraiga thiri ciaku. My Mobi, quick cash bila drama, uko sorted. Na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, ladies and gentlemen, this is DJ Budge. B-U-D-G-E. Budge. Boria hihi no ranyenda nikunyona mutanyonaga njorie rĩngĩ no ranyenda itanatuĩka amũbĩa ũikĩrio eka mwasi Bushi watu binotana wendo ũyũ nĩ kĩmenyano nĩtakabuthĩra thoko ndorete na kinyingona rwarangarutĩra thoko. Wendo ũyũ nĩ kĩmenyano nĩtangabuthĩra thoko ndorete na kinyingona rwarangarutĩra thoko. Ngũria hihi no ranyenda nĩkũnyona mũtanyonaga njorie rĩngĩ no ranyenda itanatuĩka amũbĩa. DJ Badge nĩyĩtia rĩrĩ kũndekire ngĩtunywo nyama ya kwendwo wĩra no kwĩrorera rĩangĩ ngiugaga congratulation. Nĩyĩtia rĩrĩ kũndekire ngĩtunywo nyama ya kwendwo wĩra no kwĩrorera rĩangĩ ngiugaga congratulation. Ngũria hihi no ranyenda nĩkũnyona mũtanyonaga njorie rĩngĩ no ranyenda itanatuĩka amũbĩa. Joseph Mutemi Jaba ya Makongo Julia Maina wa Woodley Pharmacy. This is DJ Budge. Usiri kurirua tagusiarwo na thĩna ũkarerwo na thĩna na rĩu ũrĩ na thĩna ngwenda gũkwĩra mũthĩ kũrĩ maiguaga ũguo no rĩu ngoro ciao iraraho gĩkeno no rĩu ngoro ciao iraraho gĩkeno. Rĩrĩa kwĩna mathĩna nĩ kũrĩ na mwĩhoko ona ta thibitarĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko ona taga mawĩra nĩ kũrĩ na mwĩhoko ona taga mawĩra nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Shesheni hakuhĩ nawe DJ Badge. Mũndũ ũyũ nĩ andũ aingĩ mena andũ thibitarĩ thiru no kũneneha mararigwo meke atĩa. Mwĩhoko wanyu wĩho ngwenda mũgĩe na hinya maĩ tumanaga rĩrĩa kũrathiĩ gũkĩa maĩ tumanaga rĩrĩa kũrathiĩ gũkĩa. Rĩrĩa kwĩna mathĩna nĩ kũrĩ na mwĩhoko ona ta thibitarĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko ona twaga mawĩra nĩ kũrĩ na mwĩhoko ona twaga mawĩra nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Au kambere irene ayombire andamu
nake mumbira awa anie ngeturaga aragia kairetue atieke wakwa eng'oki gĩkĩ yake nyumire nako nĩkĩ kĩũru naniĩ airĩtu mokaga makehĩtũkaga gũtirĩ ũngĩkindĩria ingĩ matara arĩa twana kendana mũiganĩke ng'athiĩ ĩniĩ kĩhato kana nĩ airĩtu arĩa twana kendana. It's DJ Budge. Airetu kambere wendanire cukuru twatũraga tũrĩ amwe rĩrĩa twarĩkirie akĩona araya gĩtigwo kĩharo gĩkĩona kangĩ maitho makengie kenjeraga kwenjera aũru wako endete mbia take kĩona kaba kanjũre Gathoni tiritari moe dana heo andivaisi werere na thifio digane na wende yangi nondona gatari wiru kana kunyendera uru ni magotire weriraga agithita gicoka ni wakindigiria githi kwendana na mundu ungi Bushi watu binotana Wendo wendo nire thani ariumita kuri Ngai waturirie koro yako kinye githura kwendana ndakwiraga nikondete emokatira thesimu githi thesimu ino yaku gathoni hari ya maheni githi thesimu ino yaku gathoni hari ya maheni Niko Araf Media thegio dadu nindatwiririe kimenya kiri ke wendo witu maheni ni umendete na mbesa ni favorite witu wari wa maheni na niendo igaga na wendo bahati ya mwenzi usi nalie mlango wazi wako nenda gikomeire nawe ugithio kinyuma Haya basi DJ Budge nĩ thaa 3:34 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe na muthenya wa umuthi hatirĩ ũndũ tangaja twĩ hamwe nawe nĩ tondũ wa gũkorwo tũranĩte rĩu na ithuĩ kuma thaa ici nginya cihande wega thaa 4 cia rũcinĩ ndarĩguo gũtwara moja kwa moja thĩinĩ wa ũhandi wa mbembe na tũkũhanda mbembe ĩrĩa tũkũhanda nĩ ya kuma kũrĩa kwa Bayer East Africa. Mbembe ya Bayer East Africa nĩ mbembe ya gũteithia na njĩra njega ndeto kũrĩ arĩmi a mbembe nĩ ũkwenda mbembe ĩna magetha maingĩ cagũra DKC 9089 kuma Bayer East Africa. Ĩno nĩ mbembe ĩtagagũconora. DKC 9089 ĩkũheaga makũnia 40 nginya 44 o ĩka ya mũgũnda na ĩkũraga wega kũrĩa kũrĩ na 1200 to 1700 meters above sea level na ta ũguo tu nĩ ihũragia mbembe mũcakũ-inĩ to na we wendete ũkĩendia mbembe cia mĩkohoro, we wendete kwendia cia kũhĩhia kana cia gũcamũkia, ihinda nĩ ikinyu mũthikĩrĩria na ũndũ ũrĩa koragwo kana ũrĩa koragwo ĩigĩte mbembe ĩno ndũkona atĩ ĩgĩbutha mũcakwe. Ũguo ũngĩenda magetha megũkũrehera mbia no kũhanda mbembe ĩno ya DKC 9089 na ta ũguo tu mũthikĩrĩria ũndirikane wona watema marima ma mbembe, marima irima rĩmwe mbembe ĩmwe, irima rĩmwe mbembe ĩmwe, tugaga atĩ DKC 9089 no gũcerera Agrovet rĩrĩa hakuhĩ nawe na nĩ kũheaga magetha maingĩ. Chagua Dicab, chagua ubora, tigĩrĩra nĩ wakorwo ũkĩrora mbegũ ĩrĩa ũrahanda kana nĩ hĩtũkie nĩ Dicab kana mbegũ ĩyo ya Dicab nĩ hĩtũkie wega, no ũthigithe wone sticker ya Kefis kana scan ukihũthĩra QR code ĩtagwo Farmrice application. Scan na Farmrice application nĩ ũndũ ũhoro makĩria na tũkoragwo na Bayer East Africa representative mũthuri ũyũ etagwo John Washira. Namba nĩ 0741 282 467 0741 282 467. No download kĩndũ gĩtagwo nĩ ũkũ-download Farmrice application na nĩ gũkorwo wĩna ũtiganu kana nĩ gũkorwo wĩna ũtiganu mũnene.
Rĩu nĩ thaa ithatũ ĩhandĩte wega na ndagĩka 37. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ wa Tuginotana nĩ tuva wa mathako. Safi, karibu to hanyuke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Twambĩrĩrie kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa mbeũ njĩthĩ maratindire magĩcanjamũra mũingĩ thĩinĩ wa iharo citiganĩte wikendi hĩtũku. Rĩu makĩenda arũgamĩrĩri a kaginga thĩinĩ cia gĩbũrũri gũthũrimaga mbĩtĩka cia matũra ta ũrĩa Johnson Mũrĩithi aratarĩria. Kuja tena mtu mzima bado inatoka nje. Nĩ thĩinĩ wa kĩbaro gĩa cukuru wa mũthingi wa Ng'ang'a thĩinĩ wa Wandia wa Momo na kũrĩa kũratindire na mũrumanio mũnene wa mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ cia mũmbunge wa Mwene Resio ĩkaine ta Honorable Mary Maingi Tournament Season 4. Anaiweka tena kule vizuri kipa. Timu irarĩ cia mbere kũingĩra thĩinĩ wa kĩbaro gĩkĩ kĩa Ng'ang'a irarĩ timu ya Barcelona FC na timu ya Matithine, kũrĩa timu ya Barcelona ĩrakorirwo ĩkĩrumia timu ya Matithine FC na penalty 5-4. Nayo timu ya Kĩandegwa nĩ ĩrabotire gũthitimũra timu ya Ng'ang'a na kũmĩtandĩka mbao 3-1. Timu ya Irrigation nayo ĩrakorirwo ĩkĩingatithia timu ya Naivas thutha wa kũmĩrumia mbao 1-0. Timu ya Barcelona na Irrigation mambao ni nunge kwa nunge katika awa semifinali. Na rĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa semifinals, timu ya Irrigation ĩrakorirwo ĩgĩtandĩka timu ya Barcelona na mbao 1-0. Nayo timu ya Kĩandegwa nĩ ĩrakorirwo ĩkĩingatithia timu ya Matithine thutha wa kũmĩrumia mbao 4-3. Jacqueline Seri nyumĩte itũũra-inĩ rĩa Ng'ang'a ngũkĩte kuona mũbira. Marĩtwa njĩtagwo Dickson Kĩrago kuma itũũra rĩa Rũriĩ tũgũkĩte gũkũ Ng'ang'a Umoja. Na kuma mũgũnda-inĩ wa South Ngaria thĩinĩ wa Wandia Mũrindũko, mbeũ njĩthĩ nĩ irathire na mbere na kuonana thĩinĩ wa kĩbaro kĩa Ikurungu thĩinĩ wa ligi ĩrĩa yũĩkaine ta Ikurungu Super League, kũrĩa timu ya Panther ĩrakorirwo ĩkĩrumia mbao 1-0 nĩ timu ya Manjivira, gũkũ nayo timu ya Mathare ĩranukwo mbao 1-0 nĩ timu ya Barcelona. Inoro FM thutha wa mĩthako kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nake kocha munene wa timu ya bũrũri ya mũthako wa gũkimana ngundi kana boxing nĩwe Benjamin Musa nĩ agĩte kwaga kũiganĩra kumana na kwaga kũnyitwo mbaru ũrĩa kwagĩrĩire kũrĩ timu ĩno hĩndĩ ya meharĩrĩria ma mbĩtĩka cia Africa Zone 3 Boxing Championships. Mbĩtĩka ici cibangĩirwo gũkambĩrĩria tarĩki 16 mweri-inĩ ũyũ wa 10 thĩinĩ wa kĩharo kĩnene gĩa Kasarani, Nairobi. Musa akiuga timu ĩno nĩ ndiganĩrie. Changamoto hazikosi. Imekuwa katika matayarisho ama preparations, ndio ilikuwa changamoto kubwa, manake bila hela huwezi kufuatilia program yako yote kamili unavyotaka. Hiyo ndio ilikuwa challenge kubwa, manake tungekuwa pale awali tumeenda into residential training, lakini bado mpaka sasa tumekuwa katika non-residential training. Ona thengia ya kwaga kũnyitwo mbaru ũrĩa mangĩenda, kocha Musa augĩte matitete mwĩhoko wao wa kũiyũkia ũhotani wa mbĩtĩka ici, ũhotani ũrĩa maratanya gũkaũtunyũkithia bũrũri wa DR Congo. Bila matumaini basi hakuna kitu tutakuwa tunafanya. Kwa hivyo matumaini hapo na ni makubwa kweli, na hiyo ndio nia yetu kwanza ya kunyakua ubingwa huo. Asante. Ugo niguo kuhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Nĩ tuva wa mathako na Inoro FM. Aya, nĩ twacokereria twathiĩ kwa Mbeya East Africa. Mũrĩmi nĩ ũkwenda gũkorwo kĩhanda mbembe ĩgũkorwo ĩgĩkũra narua. Mbembe ĩtiragia ũngĩkorwo gũtirĩ na mbura. Mbembe gũkũhe magetha maingĩ ĩtagwo DKC 833 kuma Mbeya East Africa. Ĩno tugaga nĩwe kũrũmbũyagĩria maũndũ maku megiĩ irio, your food security solution. DKC 833
ikuheaga makunia 34 nginya 36 eka ya mugunda na irakura wega kuria kuri meters above sea level 800 to 1200 netiragia kundu gutari na ugunyu kana gutari na mbura na ningi toguo tu ihoragia bebe mushakweto ningi toguo tu muthikiriria nikoragwo igikunyihanyihiria wira hindira uragetha hybrid no kana mbegu ya hybrid ni njaga ni tondu ni itiragia maundu maingi ungenda kugura DKC 8033 uguthi agrovet ire hakuhi nawe nigetha hote gukorwo giteithika chagua dicap chagua ubora na ningi ni wega gatigira ni wa confirm kana ni wa verify ati mbegu icio ni cia kuma kwa dicap na ni guthigitha nigetha woneke sticker ya Kefis ningi no scan QR code ya Farmrise application uhoro makiria ni guthie kura kwa Bea staff ni guthie kura kwa gucarania na Bea East Africa representative uhoro ni 0741 282 467 download Farmrise application thiini wa thimu yaku ya Android ni tondu wohoro makiria tugaga wenda maundu magire kana wenda kuri murimi wina umithio cagura mbegu ino ya DKC 8033 DKC 8033 ni mbegu njega iguguteithiriria na igukinyukithie ikinya riu ringi ria gukorwo kiruta wira uria mwega ni 3:30 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa niturakũrehera mũgithi mũnene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa. Haha nĩ gũcemania na gũtũngana na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari kuma ciringi 50,000 ciringi 500,000 na kĩmanjĩka kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Mũgithi ũkahũrwo cabi kwambĩrĩria Jumatano ya tarĩki 15 o nginyagia Jumamothi ya tarĩki 19 mweri ũyũ. Tarĩki 15 mũgithi ũkahũrwo cabi harĩa flyover tũthiĩ Njabine, Injinia, Mawingu, Miharati, Wanjohi tũrĩkĩrĩrie Ol Kalou. Naguo tarĩki 16 tũkambĩrĩria Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wanjiku, Kang'a, Muthengera, Karadi, Tandare, Kinamba, Sipili, Olmoran, Rumuruti tũrĩkĩrĩrie Ol Jabet. Naguo tarĩki 17 tũkambĩrĩria Mairoinya, gwa Kũng'ũ, Ndaragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, na Rumoro, na Nyukie, Chaka tũrĩkĩrĩrie Muiga. Tarĩki 18 tũkambĩrĩria Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kiruguya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano tũrĩkĩrĩrie Nairobi. Nĩ ũgacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki nĩ Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ nĩ ũgacemania na memerekia Inoro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimũ Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtaũ. Nĩ ũkeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa. Riu nĩ thaa 3:45 ceceni hakuhĩ nawe wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. ceceni hakuhĩ nawe. Kagemi, Kawangware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwetu Inoro nĩkuo mũciĩ. ceceni hakuhĩ nawe. Aya bas, hatiri ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega. Na ndĩrenda twambe twarie ici cia ũrĩmi na ũrĩmi ũrĩa tũraria ũhoro waguo nĩ ũrĩmi wa mbembe. Mbembe iria ũkũhanda mũthikĩrĩria nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩgetha wega. Caria mbembe cia kuma kũrĩa kwa Bea East Africa. Twĩna mbembe cigũkũhe magetha maingĩ. Mbembe ũngĩkorwo ũgĩkĩhocia harĩ cio. Na ningĩ to ũguo tu, mbembe nĩ DKC
9089 kuma kwa Bear East Africa. Bebe ici ikoraga wega, ikoraga tene, na toguo tu igakuhe makonia 40 nginya makonia 44, na toguo tu ikuheaga kana ni kuria tugaga ni kuri mita kana kuri meters above sea level 1200 nginya 1700, na mushakwe wa bebeo ni muihoru wega. Nĩ njega kũrĩ we wendete mĩtungo, nĩ njega kũrĩ we wendete bebe cia kũhĩhia, na toguo tu mũthikĩrĩria umona bebe ĩno yakũra wega, ona gwakinya nĩ mahinda ma kũmĩgetha nĩ ũkahota gũkorwo ũkĩona magetha maingĩ. Watua kũhanda bebe ici ũraikia o irima rĩmwe bebe ĩmwe. Cerera nduka ya kwenderio cia ũrĩmi wĩgũrĩre DKC 9089 nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩona magetha maingĩ. Chagua Dicab, chagua ubora. Tigana nĩ wamenya kana mbegũ icio nĩ ikinyanĩirie ikĩro mbegũ cia Dicab seed na kũthigitha, nĩgetha wone sticker ya Kefi sticker. Na ningĩ toguo tu ũthiĩ harĩa scan na QR code ya Farmrise application, ũhoro makĩria arĩa na representative wa Bear East Africa. Ũhoro makĩria 0741 282 467 0741 282 467. Nĩ ũkũhota gũkorwo ũikarĩte wega, reke twambe tũcaranie na ũrĩa andũ megũkorwo magĩthakara makĩria, na kuma hau tũthiĩ tũrore maũndũ megiĩ mĩtino ya barabara. Nĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 12. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday, na ningĩ mũthenya wa rũciũ twĩ barabara-inĩ citũ twerekeire tũgĩthiĩ kana tũkĩũmbũra kana tũkĩrora maũndũ marĩa makĩrĩ kuo mataũni-inĩ maitũ. Twĩna Jipange na Viusasa. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Na tondũ nĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ essential oils, kũrĩ lavender, kũrĩ peppermint na kũrĩ rosemary. Icio ithatũ waigua ndagwĩta ituĩkaga nĩ itũmaga njuĩrĩ ĩtuĩke nĩ yakũra wega, ona ngothi yaku ĩgatuĩka nĩ yagĩra. Hihi ũkĩmatha indo iria ũrĩkorwo ũkĩhũthĩra rĩ, nĩ wĩciragia ũhoro wa essential oils ta kĩndũ kĩngĩhota gũgũteithia na njĩra ĩngĩ o tiga mĩnungo. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩhanĩkaga barabara-inĩ citũ kaingĩ ĩigagĩrĩrwo bureki. Gĩtũmi kĩa njuge nĩ kũigĩrĩrwo bureki cigagĩrĩrwo nĩ tondũ nĩ wagĩrĩirwo gũikara ũgĩthũrimagĩrwo bureki ciaku ũrĩa itariĩ kaingĩ. Bureki cia ngari ciathira, ũguo nĩ kuga atĩ ngari ĩyo ndĩngĩathĩka na nĩyo ĩgũtua itua rĩrĩa ĩrĩrũgama na harĩa ĩkũrũgamĩra. No ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno. Nĩkĩo mĩtino mĩingĩ ĩrĩa yonekaga gũkũ bũrũri-inĩ ĩkoragwo yumanĩte na bureki gũthira, na mĩoyo mĩingĩ nĩ ũrĩte nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ. Korwo na mũtugo wa kũroragĩrwo bureki ciaku ũtegweterera nginya rĩrĩa ũrĩthiĩ gũkinya bureki na wĩigue nĩ ũhutirie ibati. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Kaukaje Igwa Muria I swear Remboro Daina Dena wendo mwingi kimenya gatini Tatogotha mwatu Nakaje idaiga Kwalia shara rumpu tondu Metu emwe Naginya totige Nakaje idaiga Kwalia shara rumpu tondu Metu emwe Naginya totige Iho Ndaga kuweherire ndi muoyo nyone uthaka wario koro ndongehemu ndoihoe muoyo ona riri irima ndarĩ bata narĩo arĩ batũriku ũndehere ihũa rĩrĩa ndĩ irima ũcio ti wendo nĩ ũhinga. Mũndũ angĩhurũka tũrĩraga mũno tũkĩũragia Ngai watũtunyanĩke no rĩrĩa bata na ũteithio muoyo thimũ tũtioyaga atĩ nĩ gĩtango no rĩrĩa bata na ũteithio muoyo thimũ
ndawendaga kuweheria ndi muoyo nyone uthaka wario korwo ndũngĩhemu ndũihũe muoyo ona rĩrĩ irima ndarĩ bata narĩo harĩ matũrĩku ũndehere ihũa rĩrĩa ndĩ irima ũcio ti wendo nĩ ũhinga entere ave muoyo enda muciĩ waku mahe agethayo mwĩngĩ na gĩtĩo wahurũka cioni omagatigwo na kĩeha na maithori enda muciĩ waku wahurũka cioni omagatigwo na kĩeha na maithori enda muciĩ waku ihũa rĩrĩa ũtũi ndewendaga kũweheria ndĩ muoyo nyone ũthaka warĩo korwo ndũngĩhemu ndũihũe muoyo ona rĩrĩ irima ndarĩ bata narĩo harĩ matũrĩku ũndehere ihũa rĩrĩa ndĩ irima ũcio ti wendo nĩ ũhinga nĩndarĩkia kwaria mũndũ nĩatuĩtua niĩ ngwenda gũkwaria kĩrĩa kiuma ngoro ũngĩaga kũhe ihu warĩrĩa ndĩ muoyo ũndehere irima aicoya nĩ ũkanyona ũngĩaga kũhe ihu warĩrĩa ndĩ muoyo ũndehere irima aicoya nĩ ũkanyona ihũa rĩrĩa ũtũi ndendaga kũweheria ndĩ muoyo nyone ũthaka warĩo korwo ndũngĩhemu ndũihũe muoyo ona rĩrĩ irima ndarĩ bata narĩo harĩ matũrĩku ũndehere ihũa rĩrĩa ndĩ irima ũcio ti wendo nĩ ũhinga etagwo Kajei Salim roboro etagwo ihũa rũinĩtwo nĩ kana ndũra tũkinyiria wega thaa 4 etigarĩtie ndagĩka 5 maũndũ nĩ maingĩ marĩa makĩrĩ kuo nĩ ndĩraigua kũrĩ na ndereti ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ĩgiĩ kuongerera term ya president ĩgakorwo ĩ mĩaka 7 harĩ na ndereti ĩrathiĩ na mbere ĩgiĩ kuongerera term ya mũmbunge agakoragwo agĩthiĩ mĩaka 7 rĩu andũ maikare me maitho tondũ ũhoro ũcio wahota gũtũrehera gĩthĩna no gatũkora tũteharĩrĩirie andũ maikarage me maitho maũndũ macio nĩ mandĩkagwo ngathĩti-inĩ maũndũ macio nĩ makoragwo magĩcabithio gũgũ tũgaikaraga twĩ maitho na ithuĩ wĩra witũ nĩ kũmũmenyithia na no twende kũmenya kuma kũrĩ mawokiri ũhoro ũcio wĩgiĩ presidential term limit a member of parliament term limit macio maũndũ marĩa tũngĩenda gũkorwo tũkĩmenya rĩu nĩ thaa kana rĩu nĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka oro 5 peke yake. Good morning, Simon. Good morning, sir. Kwĩrota? Kwĩthayo. Ii. Ndiũkire. Nĩ ũkinyire tene? Ii, mũthĩ nĩ nginyire gatene tene. Ii. Yes. Mũcara no ũrĩa. No ciringi. Ii. Mũcara rĩ? Mũcara nĩ ũrĩa. Ona ndare. Ii. Ona ũrare. Mũcara no ũrĩa. Ii, nĩ mũbatiĩ wĩke kaũndũ. Ii, ona nĩ tarũ nĩ ndĩrarorire makwa ndĩrona nĩ maingĩha. Ũkĩrĩtie? Ii, biũ. Ũgakĩria? Ĩni. Na ndirakĩrĩhwo atĩ. Ndũnongerera kĩndũ. Ii. Ndũkĩngaĩre mũnene. Ii, rĩu mathaa nĩ mbia. Tũgeka carry forward. Ii, ũtirĩ carry forward. No ndona mathaa macio rĩ na by the way rĩmwe nĩ tũteangaga mathaa maingĩ mũno. Ũngĩtara ũrĩa mũthiaga mũgaikara harĩa alfajiri 3 hours. Yeah, that's a lot of time. 4 hours. Ũngĩtara for example ũthiaga alfajiri ũgaikara 4 hours isn't it? For example ũikara alfajiri 4 hours Monday, Tuesday 4, Wednesday 4, Thursday 4, Friday 4. 5. Okay. Friday ni 5. Ũikara 5 Friday. Okay. On a 6. Katuge atirire katuge 4 5. So 1 2 3 4 5. Hamwe motha maigana wiki 20 hours in a week. Ugo korore hagwo na. Ni mwanya mugima. Korore hagwo na mathaa. Namenye ore ikara nĩ ihũthĩra. Ii, ona tiga kũhũthĩra ndienda ũtare horo wa kũhũthĩra. Time is money. Ndienda ũrore mathaa macio mathaa 20 ũngĩkorwo wĩkĩte atĩa namo. Lord. Ona ũngĩoya mathaa merĩ ũkauga mathaa maya merĩ ũmũthĩ guthoma ibuku. Whether ibuku rĩakwa rĩha. Where is my book?
I'll give you. Ne unengera tha ici tiga ngano cia marimu karibu sana Wakarende. Tago Saimo wa Jeni nyainaga mugithi. Uyu ari tago Saimo wa Jeni. Tago Saimo wa Jeni nyainaga mugithi. Neni mami no yatago Jeni. Ori wetanagira wa Jeni Brothers. Neni ndio Saimo wa Jeni. Ori wa Jeni Brothers. Wa Jeni Brothers no bari aneneri. We ndure wao. Ndio maugaga harĩa na kamwana wa Jeni. Nĩ ũndũ wa nginya thenya. Na video kau negere ciro. Nĩ karorererio mũno. Wĩna handũ oinĩte mũgithi. Rĩmwe rĩake. Okĩgeria gwetha. Ngai kana ngita yakwa gũkũ. Nĩ oinaga mũgithi gĩa biũ. He andũ twathiaga gũthaka mĩthako ya ngerekano hetagwo thĩrũ arĩ kanda yetagwo hau yetagwo Tallman aigĩte mbucĩrĩ rĩu mbucĩrĩ ĩyo yake na mbaa no andũ matiokaga rĩu arabu tũtiagithia kũmũ-entertain twĩ comedian gwĩta andũ ekĩraga mũthuri ũcio arĩ na mathĩna kidogo maũndũ marĩa andũ mageragĩra magĩcaria wagĩrĩru by the way mũthuri ũcio rĩ mbucĩrĩ ĩyo rĩ nyama nowe warĩaga wika ndahingaga ma angĩhinga no nacokire kĩendia mbucĩrĩ angĩkorwo nĩ wĩ California rĩ angĩkorwo nĩ wĩ California handũ hendagio nyama rĩ harĩ mũkawa harĩ na mũndũ waigĩte kĩrabu hau kĩarĩ kĩa makuti kĩega mũno mũthuri ũcio nĩageretie mũno nĩ atũrĩhaga nĩ atũheaga igana rĩmwe ndiũ kũrĩa mũthuri ũcio athire ĩni namenya kuma hau nginya gwitũ nĩ 50 so waheo mabathi ĩni tukamarĩa rũcinĩ bandathira cai tũkarĩha horo ũcio tũgakĩhoya Ngai niĩ ndainaga ngona kĩgui kĩaingĩra kĩrabu gĩgoka gĩgathiũrũrũka noiraga mũgithi gĩa serious aya yes niĩ mandũ mũmenyete mũndũ wa mũthithũ-inĩ tondũ mĩraga video kau mũnene nginya ngũtũmĩra nĩ gũkũ ona mũthikĩria agekoria mũno mũthikĩrĩria gĩkonyoro nĩ aratwĩraga atĩ nĩ ainaga mũgithi aya nĩgũkuonia nĩgũgũtũmĩra no Saimo wa Jeni ndetagwo Saimo wa Jeni ndathiaga Roy Gardens pole sana gũtikĩrĩ itatheko no rĩu Ngai nĩ akũririkanĩte ũndũ ũngĩina mũgithi rĩngĩ mũthuri rĩu no nĩ ngũwĩina gũkũ o mũgithi ũkona ndekĩrwo nĩ Wakarĩte arahost mũini ũke na ngita na niĩ ndihũragĩrwo kĩrĩa niĩ nyendaga ngita ĩika gũkũ ũngĩ kwa marebe nĩ menyaga nĩ atĩa ũgakĩhũra marebe na kanua marebe nĩ niĩ hũraga aya thaa 4 cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ mũhĩa wa Maina tũcemania rĩu mũthenya wa tigũcemania na ruga azamania kiumia gĩũkĩte ona kiumia gĩũkĩte gũkũ rĩ haya thaa 4 cia rũcinĩ tukutane baadaye amenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 4 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ twambĩrĩrie na ũteti na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni akinyĩrĩirie atĩ atongoria mwaho wa mũng'ethanĩro harĩa mareyũmba hamwe mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027 nĩ magĩrĩirwo kũrũmia ũrũmwe na ũiguithanio. Kioni augĩte nĩ mahĩtia kuona mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akĩgeria kũhũthia arunake na kuonania ta arenda gũtuĩka nyabara wao. Ekwaragia tabarĩra-inĩ ya Hagaria akiuga minista wa tene wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i no karirũkia bendera ya kĩama kĩa Jubilee.
agiko ni giti muracaria ri uracaria giti otake gutiri mundu prefect wari angi hau andu maheane itio tondu othe mundu othe arauga arenda giti kiu gia gutuika president na ngwiciria hau niho kukigwa andu makiuga atiriri makwenda kuhuthania ni wamenya he karwimbo kainago ni kabando agicaria giti 2007 na niko atumirwo giti augire uri atiriri no nginya hutie karurigi na haha hari mundu uri urikorwo ari mutongoria ni uri hutia ki koguo ni hakugia na njikaikanio na ni hakugia na andu a kugeria gukiuga mundu akauga ungi na uri ungi o mundu no nginya akorwo na ngothi nyumu na ningi na wa Kenya zire magitue no wega ni kweheria irumi na njino tondu numbers ciikuo kona ciothe na numbers ciagire kurumirira integrity, competence, track record, ability to perform maundu macio mothe niguo tutige kuga numbers no itutwarire mundu ungi wetagwo Ruto State House handu hatutwarwo mundu hana matiangi ukuhota kugarura bururi na ihenya. Ihinda-inĩ riu mũmbunge ũcio wa tene wa gĩcigo kĩa Ndaragwa kũrĩa Nyandarua nĩ ateterithĩtie atĩ mũtongoria wa kana wa bũrũri Mũgathe Uhuru wa Kenyatta ndarĩ thirikari-inĩ ĩno ya gatano ĩgĩtongorio nĩ ndagĩtarĩ William Ruto. Ndarĩ ho State House athiĩte nĩ tondũ wa Kongo yauma akiuma na mũndũ ũrĩa augĩte kũrĩa mũcemanio ũgũcemanio nĩ ũkoragwo arĩikarĩire gĩtĩ kĩa bũrũri koguo na tondũ nĩwe wĩhokeirwo ndeto ĩyo na nĩ athiaga kũripoti nginya UN na kũrĩa kũngĩ no nginya angĩathire kũrĩa Ruto akiugire gũikarwo nĩguo akĩhote kũhingia ũndũ ũcio ehokeirwo nĩ thĩ no kuga atĩ nĩ ono kũu ti kuga atĩ no wakuo ũngĩenda kũigua kũrĩa arĩ wakuo nĩ kũrĩa auga na ndamenyekete arĩ mundu wa minua ĩrĩ arĩ gũkwĩra nĩ akwĩrire na tu wa minua ĩrĩ rĩu kĩrĩa kĩrahahũra andũ nĩ tondũ nĩ araririe NDC na andũ arĩa mareciragia marahahũka makĩria kwanza arĩa marĩ mũngetho makuga woi maya Ngai arĩ okuo nĩ tũkũhota gũtoria opposition arĩ okuo tondũ andũ nowe marĩigua icio makahahũka ũguo arĩa nao marĩ thirikari makauga atĩrĩrĩ acoka rĩ ũkahota 2027 nĩ no atũhote arĩ wiki aikari itura ria kwa Bulo kuria gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Nyali mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ nĩ mathomithĩtie ihoto ciao kũringana na mũthingi wa watho gĩkundi kĩa Haki Yetu nĩkĩo kĩratabarĩire mĩhang'o ĩyo gũteithĩrĩria arĩa marĩ na macira maremete magoti-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga mawakiri gũkorwo makĩmarũgamĩrĩra. Nĩ Francis Madi ũrahinyia ũhoro ũyũ. Mũingĩ wa itũra rĩa kwa Bulo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyali nĩ ũthomithĩtio igũrũ rĩgiĩ ihoto ciao oro hamwe na gwetha kĩhoto igoti-inĩ thĩinĩ wa mũbango ũyũ ũrĩa ũtongoretio nĩ gĩkundi kĩa Haki Yetu ũkuruhanĩtie andũ akũrũ oro hamwe na andũ arĩa marĩ na mawathe magĩthomithio igũrũ rĩgiĩ gwetha kĩhoto igoti-inĩ. Huyu ni wakili Triza Gacero. Kesi ambazo tunazipata leo zingine zinaenda kotini, zingine tunawasaidia vile tunawapa mwongozo, tunaenda kuziangalia pale kotini. Wengine wanasema zimekwama zaidi ya miaka 10. Tunaenda kuangalia ni kwa nini zimekwama, ni vipi tunaweza kushirikiana na mawakili zaidi hivi zile kesi ziweze kuendelea. Amwe arĩa mekinyetie mũbango-inĩ ũyũ nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao makiuga makoretwo mategũtaũkwo nĩ macira igoti-inĩ. Kesi yetu imetulemea, tunaambiwa ati si yetu bali ni ya shamba, ni ya ya mzungu. Sasa ndio mimi nilikuwa naona nije hapa nipate usaidizi, maana kwenda huko mbele kote kuwafuata hawa mawakili bila pesa urongo haiwezekani. Lakini leo ikiwa hawa wameweza kuja huku chini wametuonesha njia moja ama nyingine ya mtu kuweza kusaidika. Agĩa nao makiuga makoretwo na mathĩna ma mbeca ũndũ ũrĩa mahingĩrĩirie kũgĩa na ũtungata ta ũyũ. Hawajui vile justice system inafanya. Pili ni pesa za kwenda kulipa kwa wakili kesi yake iweze kuendelea. Kuna zile ambazo zinahitaji, tuko na wazee wa mtaa ambao wanafanya upatanisho. Ni wengine wanaona kwamba saa zingine upatanisho haisaidii ile kesi, lakini kupeana hamasa ni vipi alternative justice system inatumika na idara ya mahakama ili kuweza kuisaidia zile kesi. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha nĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Madi. Tũthiĩ nja bũrũri rĩu na Aisiraeli hamwe na Palestine nĩ makũngũĩire kũrũgamio kwa mbara ĩrĩa ĩroire makĩria ma mĩaka 2 na gũcũngĩrĩria wĩitangĩki mũnene wa thakame gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza. Nĩ ũhotani ũrakinyanĩirio thutha wa Isiraeli kũrekereria ohwo makĩria ma 2,000 a Gĩ-Palestine nao arũi a Hamas mararekereria mĩgwate matanyihĩire 48
raia a Isiraeli ona gũtuĩka 28 gatagatĩ-inĩ kao mararĩ akuo. Mĩgwate arĩa mararekereirio maramũkĩrirwo na maithori ma gĩkeno nĩ bamĩrĩ ciao thutha wa gũkinya mũciĩ kwao bũrũri-inĩ wa Isiraeli. Ũiguithanio ũcio nĩ ũtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ President wa Amerika Donald Trump akiuga nĩ ũndũ ũtarĩ woneka kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 300 mĩthiru. This took 3,000 years to get to this point. Can you believe it? And it's going to hold up too. It's going to hold up. I don't hold up the signature page. Yeah. Together we've achieved what everybody said was impossible. At long last, we have peace in the Middle East, and it's a very simple expression, peace in the Middle East, and we've heard it for many years, but nobody thought it could ever get there, and now we're there. Ndagĩka 7 nĩcio ciahĩtũka thutha wa thaa 4 rũcinĩ amũkĩra mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega kana mohoro mangĩ na njĩra ya matemo wona ciarĩkia kwĩhanda ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa 5 rũcinĩ ihinda rĩtarĩ kũraya tũthiĩ kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na